Gĩkĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga.
Imagine a world where your energy comes from the sun. A clean world, sustainable and cost-effective. Stop imagining because Kamatai Solar Solutions has got your back. We offer a wide range of high-quality solar panels designed to fit your unique needs and budget, transforming your energy consumption tremendously. Whether you're looking for sleek residential options or robust commercial solutions, Kamatai Solar Solutions is here for you. Our solar power solutions are tailored to meet your domestic and business needs. We offer both off-grid and hybrid solar systems in small and large scale. Take advantage of our high efficiency, custom installations and expert consultations. Our team of experts is here to guide you every step of the way, from consultation to installation, ensuring a hassle-free process and a dependable service delivery. What are you waiting for? Contact Anthony on 0722 841 601. Brighten your future with Kamatai Solar Solutions today. Relax, join the renewable energy revolution, and enjoy a peace of mind by saving on your energy bills while conserving the environment. Kamatai Solar Solutions, your trusted partner for solar power solutions. Mwiroreri wakwa, murata wakwa, mwendwa wakwa, maritwa makwa ni Bishop JJ Gitahi wa Drokasi. Rwimbo ruru ngureheire rwitagwo ihinda o riothe ndakoineire ni kumenya kwi hindi meciria ma mundu matabataraga nguo kana irio kana mbeca, kwi hindi ngoro ya mundu tabataraga kindu kingi o tiga kirigiriro tu gia kurwo ati rucio maundu ni magakorwo memega. Na nikio rwimbo ruru ngwenda uingire thimu-ini yaku wikire star 837 star 85 hash o ringi star 837 star 85 hash. Rwimbo ruru tuikaruga thimu-ini yaku wokira ukaigua ati ihinda o riothe undu no wikike na ngoro yaku ikaraga yetereire ati hinga o riothe kuri undu urekika na kuri undu gwikika. Undu no wikike hinga o riothe none ari mundu wanyendire kamuita igwete oro wake akinjiriria yoende wa umete kokanenda gatia thutha wa ihinda gitoria ngoro yakwa ikonyita nyitire ngiaga megutha ona itari wa kumwenda ngiaga megutha indari na itumi ciakwa cia kumurega indi twatungania maitho ngiaga megutha. We mwega murumiriri wakwa njitagwo Bishop JJ Gitahi, muini na muhunjia uhoro wa Ngai. No ngohoye witikire rwimbo ruru rutuke rugambi rwaku mundu akuhurira akaigwa kirathimo ni ciugo icio. Ingira thimo-ini yaku uhinye star 811 star 59 hash. O undu muhuthu star 811 star 59 hash. Rwimbo rwa megutha rutuke kirathimo hariwe. Athani ndakuhoya utule ugiteire matuko maria mothe gutura thina irio ndona mwe. Wow, marito mako ni Paul Weru. Ukienda kuni support ni winine wakwa. Tuma kiugo skiza kuri 952 10 300 kana 952 10 301 utume kuri 811. No menye guku ni gwa Githima TV kuri matacaguraga aini matuko maria mothe gutura thina irio ndona mwingi una tendore wajikira ni tondu hinya waku turaga iguru riaku Maria rere kwageire ngaragu atumia rekwire Maria mwana Maria ginya metwa ya digi iyo ciandu ciare mai madutura. Ngoro ya mundu yatonyo ni ngaragu gutiro ndo atangika gutiro ndo atangiaria ngaragu ndi bataga we wa miaka igana we wokoro igana atia we wa kirathi kiriku ngaragu ya tonya ngoro ni ya tonya ni kaba kugia na ngaragu ya mwiri gukira ya ngoro. Rwimbo ruru rwitagwo ngaragu ngureheire nigetha rutuike rugambi thimu-ini yaku na nigetha uria wahurira aruigwa gwatuika urutani aruthikiriria. Ingira thimu-ini yaku hinye star 837 star 59 hash o ringi star 837 star 59 hash. Rwimbo ruru rwa ngaragu rutuike urutani hariwe. Kiambu National Polytechnic, formerly KIST, ni chuo cha serikali kinachoaminika katika kutoa ujuzi wa kujitegemea, na kwa sasa
Udahili sasa unaendelea, na kama unatamani kujenga maisha yako kupitia taaluma na ujuzi wa kazi, karibu katika The Kiambu National Polytechnic, mahali ambapo vipaji hubadilishwa kuwa taaluma. Tunatoa mafunzo katika idara mbalimbali ikiwemo uhandisi na teknolojia, ICT na computer studies, biashara na accounting, hospitality and catering, fashion and beauty, building and construction, electrical and automotive engineering, hairdressing and beauty therapy, food production and nutrition, na kozi nyingine nyingi za kiufundi na kitaaluma. Ukitaka kujiunga nasi, tembelea tovuti yetu kupitia www.kiambupoly.ac.ke au pige simu kwa maelezo zaidi kupitia nambari 0727 807 713 au 0734 207 663 au tume barua pepe kupitia principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Regno Properties Limited ni kabni na bemwe hari wetia wa migota irina ready title deeds na riu marina project jaga mwana wa jujafam kura marakore shiringi milioni 1.8 rekodo kura narua na kwa kama akisike kumari migoda eno turakore shiringi milioni 1.4 deposit ukagerera 10% ishigi ukareana hidari ya mwaka omwe. Mwalimu famu nakuo turakore shiringi 749 deposit ukagerera shiringi 100 ishigi ukareha kahora matu nakuo tuena migoda miega ya shiringi 249 deposit ukareha shiringi 500 ishigi ukareha kahora. Migoda no ito yothe tinagitio na ishujia ginyaru fioshia mwigano wa 50 by 100 na egekro beacons title legit mai thitima na neighbors marekuo niwe metraire kwa uhoro makeria tusherera wafishine shito mwana wa Uja City Mall second floor room F84 kana utuhurira thimo kugerera namba 0769010101 neo kifogo mugwanja ithathatu kenda kifogo imwe ukago ku Regno Property tuhotithia kiroto gyaku gukinyanira wigwatire mugunda. Regno Properties Limited, enabling dreams. Looking for reliable security? Alltech Security Limited ndiyo solution. Tuna install automation systems, gates na electric fences kwa nyumba na biashara zako. Professional installation, maintenance and troubleshooting haraka na kwa uhakika. Tutembelee White Angle House, second floor, room 101, Accra Road, Nairobi, Kenya. Call us on 0722 967 544. Alltech Security Limited, your reliable, trusted security solution. Karibu sana Magisam Fashions, mahali ambapo ubunifu hukutana na urembo wa kisasa. Tunakutengenezea kwa oda bidhaa za kipekee na za kuvutia kwa nyumba yako na mitindo yako ya kila siku. Kinyago bere mwadhani
menyagwo nĩ mũthambia kĩo menyaga karema gatheke mwĩrĩ rĩrĩa Lazaro akũnja Jesũ kĩmũriũkia to gĩkeno kĩarĩ ono arĩ ona thoni tondũ arĩa mamũthambĩtie makamũthika ona rĩũka matũrire mamũthekaga nĩmonete njaga yake makamũmenya mahĩtia nĩ gũgũthaitha korwo nĩ wakinyĩte Lazaro atakuĩte ndangĩonetwo njaga ndangĩanungĩrĩria andũ ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere aya manjũĩ matanakĩnyona njaga kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nungi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndũgaceragĩrwo baba ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ makwa matanathũka ngũrani ya gũcererwo na gũtĩra nĩ harĩ gũkinya mbere na kũigaira Jesũ nowe rĩtwa Lazaro nĩ mũrwaru tondũ athire kũmuonio gĩcerithĩria warekire mũratagwo kwĩna thikũ ũgĩgĩtũma andũ mamenye ũrĩa nungaga niĩ ndikwenda andũ mamenye ũrĩa nungaga nĩ ũru ĩma nĩ njũĩ atĩ ona waikara no ũrĩũka no waikara gũtũma njagĩrwo mwĩhoko kwa Lazaro wathire thutha wa thikũ inya mwarĩ wa nyina kwĩragio na nĩ aranunga ũngĩikara ũtanjĩkĩire mũtũrĩre ũyũ ona arĩa marĩtwo no manjirĩre ngoro kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nungi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ũkaga mbere baba ũkaga kaingĩ ũgakinyaga mbere ũkanjĩka wega rĩrĩa mũndũ egũkomba nĩ erutaga nguo itanakombakomba we kinyaga mbere itananjia gũtarĩria mathĩna makwa mũndũ akanjũria ũrakomboka ndĩhana kĩ ona ngĩhutia mbere no harĩ njambia augage ona kĩna kĩwe nakĩo nĩ gĩakwa ĩmwathitanakinya hau kinyaga mbere ndũkareke ngombe gũtirĩ thoni ta mũndũ akĩoya nguo itanakinya kũhoya kinyaga mbere itanera mũndũ erothie andũ nayo nĩmũhingũrĩre ngoro amenye ndirĩ ona no anjonorithie ndĩ mbere andũ akiuga ũrĩa thakarĩirwo nĩ nguo yake mwathitanakinya hau kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nungi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere kũrarĩria ciana citanararĩra Ngai kinyaga mbere itanatonya kwa mũndũ kũhoya mũtu anjũrie kana ciaraga anderagĩre wamba ciana cia kwendana igatwo cukuru itũra igima rĩmenye ciana irĩ mũciĩ ũhinge nungo torĩa Lazaro anungire nĩ ũruma baba maitho mandũ no maranjũthĩrĩria matanakinya kũnyona kinyaga mbere ingĩona thĩna mũigane wanyanũkũra ndacoka thĩ mũigane we wandiganĩria wonie kwĩ mĩaka ya
makwo kinyaga mbere itanakuona nugia ndo mamenye muno itanakomba komba na itanararira kinyaga mbere muthanie kinyaga mbere Edima kinyaga mbere tukarekage tuvunjike Ngai Muciaria kwithagia mwana nĩ ũndũ wa thĩna Ngai itanakinya kinyaga mbere agĩte mbeca cia kũrĩha puraivĩti mwana agakwĩra raini nĩamũcũthĩrĩirie agathekererwo itũũra-inĩ nĩeremirwo aciara mwana ũngĩ akona onake tegũkua mũciĩ wa mũciari ta ũcio kinyaga mbere gĩkũrĩ ciana itũraga ihana ta ngombo ciakwa itanakinya kinyaga mbere iria itũraga itũmanagĩrwo itũra-inĩ kĩra ciana ciang'ania ithimĩrwo mabuti na mũcaranĩire mbere ya waru irio cienda na ciugo cia kĩnyũrũrie cia kũmahũthia ciakwa itanakinya kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyaga mbere itanakuona nugia andũ mamenye muno itanakomba komba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere kinyaga mbere kinyaga mbere mwathani njaga ya mũkuye menyagwo nĩ mũthambia kĩo menyaga karema gatheke mwĩrĩ rĩrĩa Lazaro akuja Jesũ kĩmũriũkia to gĩkeno kĩarĩho no arĩo na thoni tondũ arĩa mamũthambĩtie makamũthika ona ariũka matũrire mamũthekaga nĩmonete njaga yake makamũmenya nĩmamũĩ Ugaga ndũnyuaga na ndũceragĩrwo igũkũruta mahĩtia ndĩgũgũthaitha korwo nĩ wakinyĩte Lazaro atakuĩte ndangĩonekwo njaga ndangĩanungĩrĩria andũ ndahoya maica-inĩ makwo kinyage mbere aya manjũĩ matanakĩnyona njaga kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwo kinyage mbere itanakuona nugia andũ mamenye muno itanakomba komba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere
Uceragĩrwo baba ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ makwa matanathũka. ngũrani ya gũcererwo na gũtĩra nĩ harĩ gũkinya mbere na kũigaira. Jesũ nowe rĩtwa Lazaro nĩ mũrwaru no ndwathire kũmuonia ũgĩcerithĩria. Warekire mũrataguo akue na thikũ ũgĩgĩtũma andũ mamenye ũrĩa nungaga. Niĩ ndikwenda andũ mamenye ũrĩa nungaga. Nĩ ũru Imane njũĩ atĩ ona waikara no ũrĩũka, no waikara ũgũtũma njagĩrwo mwĩhoko. Kwa Lazaro wathire thutha wa thikũ inya, mwarĩ wa nyina kwĩragio na nĩaranunga. Ũngĩikara ũtanjĩkĩire mũtũrĩre ũyũ, ona arĩa marĩtwo no manjirĩre ngoro. Kinyaga mbere mũthanie, kinyaga mbere, ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere. Itanakwana nuke andũ mamenye mũno, itanakombakomba na itanararĩra. Kinyaga mbere mũthanie, kinyaga mbere. ũkaga mbere baba ũkaga kaingĩ ũgakinyaga mbere. Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Jehova ndireire kaniro thĩinĩ wa ngoro yaikũraiku na gĩcikĩra gwĩtũrama nĩ atuirwo akĩinya na Iwo ke ingaire Ashaba ke o Iko ke mwezi ya kaiche Yandera zile kunaifu Inya mire na inya Mateo makiru sado meko Makinya kira ine maika ohuru Magema ya wele ibu Wele igyo irabi moine siyaine Hame soine ama beraru Akegilyo aye kamiro Maduka magera mwenya Thank you. Tuikara turugamite. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tucokerie Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Geithia mundu ucio ungi umwire ona riu no kwega. Wona mundu tarakugeithia wehere. Kana mucenjania iti. Mwire ona riu Ngai no mwega. Tutikwenda kuya mahinda maingi ni twi mahinda maitu ni mathiu muno. So all protocols observed. Nĩngwenda kũria arata na families arĩa mena hinya
mathie haria ngari-ini nigetha maturehere mwiri. Uguo families aria mena hinya na arata aria othe marakire thirito na Kagema, muthie haria ngari-ini muteithanie nigetha muturehere mwiri. Aini aitu Ngai amurathime, thie na mbere nginya mwiri ukinye. Yesone
Ahuroka na mama yori maragira bobenyocio. Maraya kweka ahuroka na mama yori maragira bobenyocio. Nekamotoka nera ide narere hoka. Nekamotoka nera ide. Nekamotoka nera ide narere hoka. Nekamotoka nera ide. Atate nekara ikanya borebi kesoria anokiye. Atate nekara ikanya borebi kesoria anokiye. Nekamotoka nera ide narere hoka. Nekamotoka nera ide. Nekamotoka nera ide narere hoka. Nekamotoka nera ide. Yeonya ora toro nera mangoya oko. Yena ubeza hoira toro kanero. Yeonya ora toro nera mangoya oko. Yena ubeza hoira toro kanero. Ekona keteira arame kubora ejesone manani ahora toro aikora. Ide kwa maki, aminerenda, kodiko kamo ibolele, ego korosia o ibotingere. Arugama, amelu toyokyo, toyuko pele alo, toyuke kwa mama, okauroke. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wenda tuikare thi. Ikare thi. Mwathani aroheo goci. Wenda ugeithie mundu ucio muriganitie na hau. Umwire kuria tugukaga ni guku. Nigetha ngoro citu kaneri hamwe tugitonya igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere ila hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ugie na gukiriria kunene no twae guthura mahinda no twae guthura undu maria mothe magire gwikwo Mwathani arogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo kwenda twambe tuinamie mothiũ maitũ o tũhoe. Ngai mwene hinya Ngai mothe nginya twaturehe mũthamaki mwene hinya wothe nginya twakinya thengio nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ thengio nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoya rũtha gwaku Mwathani wa matu-inĩ nĩgetha Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe Ngai witũ tũngĩka na ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩgetha mũndũ wothe ũrĩa ũkũrũgama haha Mwathani mwene hinya wothe arũgame mũthamaki Ngai witũ arĩ na kiugo kĩa ũũmanĩrĩria arũgame Mwathani Ngai witũ arĩ na kiugo mũthamaki Ngai witũ gĩa gwĩkĩra na hinya tondu uguo niguo kiugo giaku kiugite gukorwo kwi mundu wina kiugo gia kumaniriria omaniririe gukorwo kwi mundu wa gwikira na hinya ekira na hinya getha muthamaki Ngai witũ ngoro cia andu othe muthamaki gie na thayu twagutia Ngai wa matu-ini twetia hinya wa roho mutheru gĩikaro-inĩ gĩkĩ twahoya Mwathani gukorwo ho gwaku muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ rĩrĩa werire Musa muthamaki Ngai witũ maugagare mathiĩ na kiugo ati akũrie matingĩthiĩ gũtarĩ hamwe nao nĩngũgũtĩa nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũkũhoete mũno kuma mũthenya ũrĩa mũthamaki Ngai witũ wahurũkirie ndungata yaku Joshua twakũria mũthamaki na njĩra nene wĩtĩkĩre kũheana thayũ rĩu mũthamaki Ngai witũ tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ twahoya wendo waku Mwathani twahoya hinya waku Ngai twahoya ũtugi waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũtheru ndahoya nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkĩre Ngai witũ kũiyũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩgetha ngoro citũ na meciria ciganwo nĩ wega waku
kiambĩrĩria kĩiyũrĩtwo wega waku Mwathani gĩtagati Ngai wa matu-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Jehova Ngai twagũtĩĩa na twakwambararia na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ Roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen, amen. Mwathani witũ aroheo ũgooci. Mbere ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mwĩ gũkũ na ngũhoya mwĩtĩkĩre ũguo atĩ mũrĩ anyite ũgeni, na kerĩ tondũ tũkwenda gũtonya igongona-inĩ rĩa session ya mbere nĩ ya gũthaitha Mwathani. Mũraithe witũ ũyũ ũkomete haha gwĩtwo Joshua yaumĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ na gatonya riri-inĩ ũcio ũngĩ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mwĩrĩ ũyũ ũguo nĩ ũrĩ riri waguo mwanya, na nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũngĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga naguo nĩ ũrĩ riri waguo mwanya. Mwathani aroheo ũgooci. Na mũndũ agĩgakinya riri-inĩ ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ auma mwĩrĩ-inĩ mwanya, nĩgetha atonye riri-inĩ ũcio ũngĩ. Na mũndũ agĩgakinya riri-inĩ ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ auma mwĩrĩ-inĩ na gwatuka gũtukagĩra mũndũ wothe mwega na mũũru, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura yuragĩra andũ othe ega na ũru, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa ta rĩrĩ rĩaragĩra andũ othe, tondũ wega wa Ngai nĩ ũtũiganaga ũguo ithuothe gũtarĩ na mũndũ wĩigĩirwo mũhaka. Mwathani aroheo ũgooci. No ũcio nĩ riri ũrĩa ũkoragwo atĩ ithuothe nĩ grace ĩrĩa tũikaragia ithuothe, nayo nĩyo grace ya mbere, atĩ mũndũ wothe nĩ aciarirwo na mũndũ wothe ena mweke wa kũhuhia rĩera rĩa Ngai, na ena mweke wa kurĩrwo nĩ mbura ya Ngai, ena mweke wa gũkĩrwo nĩ ũtheri na nduma kũgĩa na maũndũ macio mothe. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekaga mũndũ nĩgetha atware mũndũ thĩinĩ wa ũtugi ũcio ũngĩ kana riri-inĩ ũcio ũngĩ wa kerĩ kana grace-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Ngai ya kerĩ. Tondũ Paulo augire atĩ ti ũhoro wakio ũguo, amwe makamũmenya na angĩ magakorwo atĩ matiramenya, tondũ nĩ kwenda kwa Ngai na nĩ wega wa Ngai ũtũmaga mũndũ akinye to the that, akinye kiwango-inĩ kĩu gĩa kuma harĩa thĩ agakorwo atĩ nĩ ambambatĩra ngathĩ nĩ akinya handũ ha kerĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũguo nĩkĩo gũtũmaga kũrĩ na andũ etĩkia, na Paulo akiuga ti hinya witũ ti kwĩrutanĩria, no nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte ona ithuĩ Ngai atũtue ũguo atũtuĩte. Ũndũ wa gatatũ, Mwathani arogocwo, nĩ kũrĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtwaranaga na mũndũ. Mwathani no rĩrĩ, tondũ Musa nĩ akinyĩte that level, Ngai amwĩtĩkĩririe akĩmwĩra haha ndĩ nĩ harĩ na mwatũka ngũkwĩta ũke haha gũthiĩ kĩrĩa na guoko na nĩgetha ũnyone. No onire Ngai na thutha, no riri ũrĩa agĩire naguo nĩ mũnene. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuona Ngai. Ndũmwĩre wega nĩ ngwenda kuona Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩ ndahoya Ngai etĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha to kũmũigua ona kũmuona tumuone. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Tũkwenda gũtonya ihinda-inĩ rĩa kũthaitha Mwathani, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma tũgaĩrwo wega wa Mwathani no gũmwĩta na kũmũhoya. Mwathani arogocwo.
na tondu twina atungatiri aitu haha tutikwenda kuruta wira ucio turi ithuiki tukuruta wira ucio tunyitanire na atungatiri aya nigetha tuna maitha maitu haha maturathime twina tukwenda matwaririe kiugo tondu ithuothe ni tuya ati turabatara Ngai na njira imwe kana njira iri ingi. Mwathani agocwo. Family no ni rabatara wega wa Ngai, ni rabatara hinya wa Ngai, ni rabatara gukorwo ho kwa Ngai, ni rabatara kuona Ngai, ni rabatara gutwarana na Ngai tondu Ngai no yo ngihota kumaigana na maundu macio ona mekika uguo wega wa Ngai ni ugutuigana nigetha horo ucio uke wega tutonye igongona-ini tondu mohota kwaga kuona handu hangi gwenda athuri aya othe akuri no moke haha gwenda muke haha tuine rwimbo rugaga atiri guku ri thiri ni kuri kiehama tondu nikuo kurwaragwo na nikuo gukuagwo no kwa Ngai ti uguo tuina rwimbo ru witikire tutonye hwaini kai haha Korino rugama na iguru haria muri tondu njui ni mukumenya ona ria ngirugama na iguru getha we hure ruhi tondu igongona ria twina rio ni ria andu othe manyitanite rugaga ati ri thiini wa ibuku ria tumo korwo wina ibuku ria tumo ona thimu-ini ni wega ona Timothy Reverend Timothy era thimu ria turore thimu-ini tukiine uguo guku kuri na kiama kwi mirimu ona ioguo kou kwa Ngai gugatwika kwega gugatwika kwega guiguru gutari gikuo aria twari ndugu nao aria twetaga wathiomo tukamakora kuo gugatwika kwega gugatwika kwega itwana tuinge tukono kuo turia twendaga twi kuiguana na Ngai gugatwika kwega gugatwika kwega kuiguru gutari gikuo tugakenaga muno ma amu Jesu ni akoneka munene muitheri gugatwika kwega gugatwika kwega kuiguru gutari gikuo twakerekia kunganio tukagocaga na nyimbo gukurikerete gugatwika kwega gugatwika kwega kuiguru gutari gikuo aria twari ndugu nao aria twetaga wathiomo tukamakora kuo gugatwika kwega gugatwika kwega kuiguru gutari gikuo. Thank you. Tugikare ithi turondero kwendaga tutonye imwe kwa imwe igongona-ini ria kuhoya Ngai tondu uguo niguo wega ritwa Ngai rirogocwo. Bwana na asifiwe. Na uguo tondu twi guku we kiria mwisho ni wega arario unanona Mwathani agocwo no ni njui uguo ati tondu wa kiugo kiria twariri nake kia mwisho ni gwitikia o muno ma tondu ni ngoro igiaga na gwitikia kanua gakoibora na uhonokio wa Ngai uria honokanagia ugatonya ki ngoro-ini uguo ndina wira wa uhoro ucio na nitugutia Ngai tondu wa uhoro ucio. Oria oge acio mara
giothe na na inya Nyagai no imere ivura nake akimwira nio ime iro ina uthingu wa ma na uorerie moingi ciatũire nake ciana cia Yakobu nĩ ũndũ wa ũiru mendirie Josefu ikwa Firaũni nake nĩehumbire ciĩko cia ũthingu Jehova agĩtuĩka ũrĩithi wao oimire igũrũ kire kũrĩma mũgũnda wa ithe nĩarutire wĩra wothe ũrerĩirwo akĩhingia ũira anabii othe agendia ikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthingu acirithia arĩa akuũ na arĩa me muoyo mũndũ atuĩrwo akĩhingia ũira ciĩko ciothe agadia ikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthingu acirithia arĩa akuũ na arĩa me muoyo mũndũ atuĩrwo tũthiĩ gwake mũciĩ kaĩ mũtangĩtigĩra mũtakĩrĩra ingĩ tũtirĩ guoya tondũ twĩna takuĩ araika aingĩ meho na Mwathani Jesu Kristo na Mwathani Jesu Kristo Nemo tũtangĩri ũngĩgĩũka na ithuĩ iũguo mwathũrani mũtingĩregwo noguo wega magĩtaga inake Tuona korutwo na kwenda irongo kana kĩanda
Bona yekeno nesio ciurite kuo Yesu niakumagio nesio Etobie ithuone Nio njega Nditwereke kundu Tondu ni kwa Yesu tugatura Aria me kundu kuu ni amwe othe Imakena muno korwo imwe Tutore matuine kinya tene Ngai waire mwana wake Nguo ya thĩinĩ ya ũthamaki Tondũ nĩathuurĩire nĩguo athambie Jakubu Akiuga ndũrĩrĩ itonya mũciĩ Nĩaturĩirio maru-inĩ araika Hĩndĩ ĩrĩa nĩahotwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ Arĩa me iria-inĩ rĩrĩ inene Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ Gĩkĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo Onakĩo nĩ Beruelo nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova Ciana cia nabii na ciatumwo na ciana cia Rome ose na Mwathani Musa thĩinĩ wao nĩtwembere Thekioi tondu wa guka tutigũikara thĩ toria tũkũrĩkanĩire Mwathani arogocwo rĩu ngwenda tũtongorerie nyĩmbo cia gũtonya mahoya-inĩ Bwana na asifiwe na tondũ nĩtwarĩkanĩra mũtaratara wa gũtonya mahoya-inĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩa tũgwĩka ũguo no tũgũthiĩ tũgĩtaragĩria kũu gatagatĩ-inĩ ka mahoya o kũu gatagatĩ-inĩ ka mahoya until tũkinyĩrĩre kwa chief kĩrĩa tũrabatara kĩrĩa tũrabatara tuga no wega wa Ngai Mwathani agocwo ũguo Reverend Timothy nĩegũtũtongoria na nyĩmbo cia mahoya Ngai yake tũirakana na ũthĩnjĩri arĩragĩra Ngai akĩhota ndũrĩrĩ tondũ wa gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra ya ũtheri wa Firaũni nĩ igongona itheru athĩnjĩire Ngai Tigabomora unene wa Misiri Tondu wa gũthaitha Jehova na maĩ Nake akĩonererio njĩra ya ũtheri Maithe na Musa moko Joshua akĩhota mbara Tondu wa gũthaitha Jehova na maĩ Nake akĩonererio njĩra ya ũtheri Ciarĩ kerubi gĩtũraga nake 30 Joshua na athuri othe makĩrĩra tondũ wa gũthaitha Jehova na maĩ nake akĩonererio njĩra ya ũtheri mahotareita ngoro ciũmĩrĩirie itegũthangania Gideoni akĩgarũa na Jefitha akĩrĩta tondũ wa gũthaitha Jehova na maĩ nake akĩonererio njĩra ya ũtheri honokanagia nĩtwakũrithia andũ na ũthĩnjĩri wa thakame na maĩ maitĩrĩrio ro tondũ wa gũthaitha Jehova na maĩ nake akĩonererio njĩra ya ũtheri twarĩ matu-inĩ gĩthĩnjĩro-inĩ nake roe mbara-inĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ tondũ wa gũthaitha Jehova na maĩ nake akĩonererio njĩra ya ũtheri gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu gĩkũrĩ irĩma ciothe na nĩ theru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku no thamakie ũnoreri na thayũ no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori maithe wa maroho maitũ
Eteka mosayo Waduri na tumia nanake Aile tunasiana Ede amade na liga baba Ikorora na koge Siga koidodio akuede amaidori Kodaida na gwito Toya tura imani Jehova Memwale kaneire Ihede amade na tiga baba Ikorora na koge Siga koidodio akuede amaidori Uwara merimo ya beba Ihotile otoe Wanyoniro Ona wangaragu Ende amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Imade na manuale amegedoine Inambe noraya Jehova le matrile Maido no marona Ede amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Baba wende oe Na otokeleria Na neo otukumania Na ozira wera Ede amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Todo kie mama gwedo jona Sia maro maito Eke more ke Ibrahimu Naro siaro roke Ede amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Marakara tiga Toiguereza Etodo eno menyo Wakomenye idue tueto Mwelekero ya komuda Ede amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Aimene iduade Toreoteri Edirikana baba Watoko badie na daka Yaroko korwade Ede amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koidodio akuede amaidori Aiwa imurae mugogo Daidea Bodavi borea handeire Dosiode sioete Maranua na yoite meoke Nacionure maoko maguoro Siaduri na siatumia Ike aiube tota lekuo Naluo ikudagio Tale mae mena elima Adema anu mandolele Chapati ale tuare aku Area waite ile maguta Oke metera Behubete oziku no diamwe Imatue doida ne dosyaku Aire tu no deru amwe Enore limo iketa kuo Urea wa maine Mawosi dagio nene waku Torere imatigete jaga Torera koga ido igweza Etododo bata idio diku Tori kanire Wetwa kueteire Modanu akuikura ebu Yana ole dina gogo kararia Ifava modi kutolekere Idasiaku notugi Inejike nandoge sigera Iwariri kanaimura ebu Gicigo kia mbere kia mahoya maria tugukorwo twi namo tugutongorio ni our Archbishop nigetha gwiciria kuraga maho uguo kanwa gutwira ndeke kiaguhiriria uma karibu ajikara haria nabii aya nigetha twike kiu twerwo
nĩ mũtungatĩri Jacob ũrĩa nĩwe presiding thĩinĩ wa ibada ĩno, na ithuĩ twĩ haha tũrĩ aingĩ, aya othe me thutha wakwa nĩ athĩnjĩri Ngai, na twĩna Bishop Ben ũrĩa ũgũtĩkithia inene ena Reverend Jacob Gũthika Kagema, twĩna Bishop Mwangi Zakayo egũtũtongoria itemi-inĩ inene rĩa mahoya maya, na kĩrĩa gĩatũma nyingĩre haha na nyambe njuge ciugo ici, korwo no ũnjĩtĩkĩrie Reverend. Yes. Let me just take 5 minutes. Karaithi, Please. Kindly. Yes. Karaithi. The place is a bit hot. Mo Petro guikara. Okay. Nĩ maheo iteo hau. Thank you. Thank you. Mũkĩnjĩtĩkĩria athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ haha. Thank you very much, Reverend. Okay, too. Thank you. No nyende kũgweta o handũ hanini kana hega mũno hegũtũgĩa na nyanjo njega biũ, tondũ matukũ marĩa ũgũtũra nĩ ũkaririkanaga ndũrĩ wakorwo handũ hangĩ harathikanwo nĩ andũ a kanitha ciothe me ngwatanĩro ĩmwe na me ũrũmwe ũmwe, na nĩkĩo tũkĩte haha, na ngwatanĩro ĩno tũkũmĩnyitithania na kũmenya nĩkĩ gĩatũma kũrĩa kũngĩtwambagĩrĩria na program ĩna gĩtarĩrio kĩa mathiko, then tributes and all that, speeches, politics and all that, na gũtirĩ kĩndũ tũtegwĩka mau mothe, but we have started this nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ngũikara ngarora mũciĩ ũyũ kana kĩũngano gĩkĩ tũrĩ, ndĩona mami witũ haha tondũ mũciari witũ, especially andũ arĩa me thĩinĩ wa industry ya art industry, kuma content creators na comedians na memerekia na ini, Karango nĩ ũmwe warehirwo nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ kau, na Ngai agĩcoka na kwenda gwake akĩoya njata yake akĩmĩambĩrĩria igũrũ nĩgetha mũciĩ ũyũ wonagwo, tondũ mũciĩ ũyũ wĩ kũraihu mũno na Nairobi, no tuoka ithuothe nginya gũkũ tũrũmĩrĩire njata ĩyo ĩtagwo Karango nginya harĩa atũrehe na harĩa arehirwo nĩ mamu wao. Koguo mamu wao aikarĩte harĩa, ngoro yake nĩ ĩrakena rigainie na mũndũ ũcio wamũrehera andũ aya othe. Namba igĩrĩ, ndarora maitũ ngacoka ngarora Karango ũrĩa ndĩmũĩ, ngona gũtigwo ndĩmũĩ. I know him as a jovial man, nĩ ndutĩte wĩra nake kwa ihinda, na ngakorwo ndĩmũĩ kenaga rĩ na kenagio nĩ kĩ, but one thing ndiĩ ndamenya arakaragio nĩ kĩ. No mũthĩ nĩ ndona tarĩ ũrĩa ndoĩ, ona korwo tũragia na thimũ ngaigua ũrĩa araria, I feel the man is down, na kĩrĩa arabatara mena mamu wao, na brother ũngĩ ndona maciaranĩirwo na ũyũ ũkomete, na brother ũngĩ ndona mũkũra na mwarĩ wa nyina. When I look at that family, they don't need too much speeches. Etiguo, they don't need too much things. Na ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ haha ũhoro wa gĩkuũ ũrĩa gĩkuũ gĩtanjĩkĩte niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ kĩrĩa gĩtigĩtie kũnjĩka no niĩ kĩnjoe nyingĩra ithandũkũ, no nĩ kĩrehete ithandũkũ gwitũ, na ngona mami we mwene akomete ho agĩthiĩ. I know what pain means. Na tondũ twĩ haha na atungatĩri aya, we are seeking God atũteithie, tondũ ndamũrora ũguo nĩ ndĩrona most of you nĩ andũ magereire Mwangi Zakayo, bishop wa priesthood na bishop wa JCM. Twakinya harĩa nĩ ndamũria atĩrĩrĩ, we Bishop Ben, tondũ nĩwe twerire ũke irima-inĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ mathiko gũkũ rĩ, wokire ha anyonia handũ harĩa kĩanda, ndakĩmũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere harĩa, ndiũĩ kana nũgenete kabara gaka we, ndamũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩa thĩ, anjokeria atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũndũ mwega, tondũ harĩa hena marima mana matatũ, na rĩu tũrathiĩ kũhiũria rĩa kana, mbĩrĩra itugo inya hau, and ndaciria twarie na inyuĩ atĩrĩrĩ,
na tondu ona bunge ona president na andu ake ni macamanagia na Naivasha kana Mombasa mageka declaration ri negetwo Naivasha declaration kana Nakuru declaration na nyuto ni mukristiano ri na muri akristiano mwendete Ngai ri na muri haha dini ciothe ri na turi a Ngai na ni atuiguaga ri no tumeke eno tumetwa declaration. Can we make it a declaration? Tuge atiriri guku gwita gwatia Kagio-ini kwa nyina wa Karango wa Muraya guku tuge atiriri Ngai witu arogamie marima maya hatigathi thanduku ringi hau hatigathi mathiko mangi hau na Ngai atume tuke guku ringi tukite gukena hama-ini ici tukiinaga tukirugarugaga no hatigakorwo mundu ukomete mbere itu. Can we make it a declaration? Tutukiuga twaua uguo twahoya uguo twahoya uguo ona tiga kuo twahoya uguo haku ndahoya uguo thini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. That's how myself I do pray, because I'm a prophet, I'm a speaker, I am preacher, I am a teacher. I'm praying even now. I'm praying. Na dauga tuge ore giatiriri. Oguo tukire haha ri. Mutumia uyu gereire ruo rwo guthika ciana igire mwaka omwe ri. Na kana ta kihage oka gwake ri. Ni tukundikire ya mutumia ucio ndegukua prematurely. Na tuge ne twahoya oguo. Thini wa ritwa ria Ngai Ithe na Murio ona Roho Mutheru. Ne tuorote Karango na cia ngeo matigarwo nao. Ona korwo ni mĩciĩ andũ no cimaikiria gĩkuũ na cimaikiria ũru na kũrĩera-inĩ gũkũ igũrũ ri nĩ kũrĩera itangaio na wathanaga atĩ Karango na ciana icio ingĩ gũtikũgĩa gĩkuũ na gũtigũkuo na gũtikuonjwo na gũtigũthika na mũndũ gũtigũthinĩka na mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Murio ugai amen njega. Can I tell you why I'm doing this? Zechariah 2 chapter 1. Zechariah 2 chapter 1. And the Greek and Mono Nyukuru Manani. God bless you so much. You get the call. Yes, thank you. Bishop Ben, Bishop Mwangi Moje Tekeria, Bishop Bishop them to Hamuji Tekeria, Bishop Maina, thank you very much. Thank you very much, sir. And Reverend Jacob. I want to flow the way you want it done. Na dokaigwethe no ngiona tagukira, you know, ndiramwita muru wakwa tondu mutungatiri ni ndamuhithanirio hikime na mutumia wake uria 1999 uyu na mutumia uria 1999 ni kauga baba wao oke mutikanyita oru, especially bloggers muthi mukiuga ninge he mundu ogwa Ithe muge tejiarite kinya mukuri no aca ni kiroho. I am the spiritual father. And listen to me. I want to put it this way, Reverend. Thikiriria ihaha na muthikiririe wega. Anjiriria guthoma. Zechariah chapter 2 verse 1. Ningĩ ndĩratira maitho. Ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Ndirakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu, nyone ũrĩa wariĩ warĩo ũigana, ona ũraihu warĩo. Na atĩrĩrĩ, mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara, haragĩcoka haroimagara mũraika ũngĩ aramũthagania. Arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio mwĩre atĩrĩ, teng'era ũkarĩrie mwanake ũcio wĩna rũrigi arathi gũthima-rĩ, ũteng'ere ũmwĩre atĩrĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Tondũ Jehova ekuuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki ndĩrĩrigiicĩrie thutha hanini. Atĩ Zekaria ũyũ mũnabii arauga atĩrĩrĩ, akiona mũndũ mũraika, akiona mũndũ warĩ na rũrigi rwa gũthima na aikũrũkĩte Jerusalemu, na kamũraika gũka makĩaria nake rĩ, akĩmwĩra teng'era ũkinyĩre mwanake ũrĩa, tondũ wĩra ũrĩa athi kũruta nĩ mũũru, wĩra ũrĩa athi kũruta nĩ wa gũthima, na kĩrĩa kĩratũnyarira reke inde mwĩre atungatĩri na makanitha maitũ
waitu ne ndira kwarekererio mwana kiocio okona rorigi rwa guthima no ugaga goko ndakinyia githimi haha ni gwacirika akinya haha mangikira hau gukagia bara ona family teno no kohe mwana kwarekirio niwe othimaga tuburi haria kienda no kwarenda abangite tukinye na haha no Biblia uga atiriri atethie wira mwana kiocio atiga guthima renge kou gutingithime karenge goko gwa karango gutinguthimwo renge. Amina. In the name of Jesus. Todo guthima reke inde mwire sincerely guthima mundu wothe muthimi ni ari kahio kana tho kana magathe kana banga tondu nginya rubaũ rũrũ mũrona rwakĩte ithandũkũ rũrathimirwo ũguo rũratinio nona nguo ĩno yakwa ĩthimĩtwo ũguo ĩkarengwo mũthimi wothe nĩ arĩ kĩrengi ũngĩgetikĩria maica maku mothe makorwo na mũthimi he harĩa mataimwo marengagĩrwo he harĩa ngari yaku ĩtagakĩra he harĩa gĩthomo gĩa kwanyu gĩtagakĩra he harĩa ũhunjia waku ũtagakĩra he harĩa kanitha waku na ministry itagakĩra angĩkorwo he kĩndũ gĩathimirwo na ndũkanathake na andũ acio mathimaga na gĩtũmi gĩatũke haha na hunjia aya toguo mũriũ wakwa Reverend Jacob uga reke baba witũ oke atwambĩrĩrie haha ndĩrenda nĩgetha mwarũgama haha niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũmũtũma njererai mwanake ũcio ucio koragwo na rũthigi gũkũ njererai mwanake ũcio acoke rĩu tondũ Biblia uga Zakaria mũraika ũyũ menake hoka ũngĩ wake rĩa mwĩrire ũtanarũgama haha guthũka kinyĩra mwanake ũrĩa mwĩre Jerusalem ndĩgũthimwo mwĩre ng'ombe ciaku itigathimĩka mbũri ciaku itigatarĩka ũnoru waku ndũkagerwo nĩ mũndũ na ithuĩ tondũ tũrĩ anabii rĩ kana ngũkĩrĩ gatũmĩre ume gũkũ rĩ ũnyamarĩire gũkũ rĩ niĩ ngĩkũmenya ndwarĩ mwega biũ na niĩ ndamenyire kũ mũndũ tawe nĩ ndware chojeri ngĩcoka ngĩonio nĩ mwanake nguona ta wĩtagwo nene handũ tũkĩnyua maguta twathiaga nao mũno hĩndĩ ĩyo akĩnjĩrwo nĩwe wĩtagwo Karango niĩ ndionete Karango no na ndamũrora ndarĩ mwega na mwĩrĩ magĩcoka rĩrĩa mokire kwaria na niĩ Gĩthima TV mena Pastor Saga Wawiri makĩnja kwĩrana nĩ maheanaga irio sijui Saga nĩwe waheaga ũyũ andũ makinyĩte kũhoyana irio mũndũ ũcio coke Ngai amũteithie agĩe rĩtwa bũrũri ũyũ atarĩ kĩama ringĩte agĩe rĩtwa na agĩe gathendi kanyamũ angĩona ateithie nyina arĩe kanyamũ angĩrera mwana wake kana ciana ciake kaundu kau gatuĩke thĩna mũnene tu ko Karangũ gũkũ kagio gakamweta kagio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kana agwete ũndũ ũmwĩgiĩ no abamba tu wanjia kuonwo judgment yaitu nĩ ĩgĩaga kuganĩre ku that's not a problem Ngai ũrĩa wakũrutire haha agĩgũkinya ũtwarithagie ngari we na nĩ ũthiĩ ũngĩcokia meciria maku thutha na wendu ũyũ ũguo ona kũngĩario nĩ andũ itũra rĩrĩ na andũ anyu gũtiagereire ũguo tondũ andũ rwa mbere itonga andũ a family iria itongaga andũ a family iria ithomaga koguo he tũnua twakũgeka na athire kũ athikwo angĩkĩra hau nĩkĩ na nĩkĩo mũiguaga andũ maugaga atĩ ndarĩ gũthikwo nene ũcio ndangĩthiĩ hanene acio nĩ athimi nĩ anake acio atĩ nĩ arahika ndangĩnina mwaka nĩ arekia rũrigi mwanake no korwo wĩ haha ngaruia na wĩ mũini no korwo wĩ mũrekeria nĩ tũkũmuona nĩkĩo na tũrathiĩ hanini tũkarwara ndama Wednesday wendagia no ũkorwo njigĩra rũrigi tũkũmuona ũrĩa ũngĩ nake kĩrĩa kaga nĩ tũkũmuona niĩ ndoka hata mũnabii kwĩra thĩnjĩria mere mwanake ũcio atĩrĩrĩ atero rigi rũu ithuĩ tũtirathimwo ithuĩ tũtirathimwo mĩaka itũ ndĩrathimwo cancer gato thima ithui mũkingo nĩ waramirwo nĩ ithui diabetes ni aremirwo ona accent cia bara itigato thima ũrĩa we wama nĩ atĩrĩrĩ anake ana ire tu ameha anini na athuri aitũ akorwo gatagatĩ-inĩ hatirĩ hĩndĩ ĩgũtũma tũkome mbĩrĩra matuko matarĩ makinyanĩru roho ũcio wa kũguthũkagĩra mĩaka 30 ĩkarenga atĩ nĩwe Bishop Beni mĩaka 40 bathi daga 40 rekerai hau rĩkuma hau nĩ huruchia hecio Bishop Maina wa UTC ũcio nĩ ore memero ndakahunjie rĩngĩ ũkoraga mũndũ ũraragia ndararia mũini ũraina ndaraina na ngoma icio nĩ nyinete nginya norogi na wachawi na washirikina makorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩra wao nĩ kũhagũra wĩra wao nĩ kũgũithia wĩra wao nĩ kũhuha kũrĩ mahuha koguo makũhuhĩra mũhuhu ũguo nĩ wathira angĩ makauha mũtutu magakũnina angĩ metagĩrĩra ngari ahitũka manyite tĩri harĩa yakinya
Nigetha tell you manine ngari ciaku naguo. Angimenda go na nguo eno tu na menya kwi mahinya. Life is spiritual. Mwitikie maundu spiritually. Ta imagine Jesu honire mutumia na nguo tu. Hitanyita uguo tu. Honio wathi atia. It's spiritual by this connection. Anybody can destroy, a spiritual destroyer can destroy you. Ona hutatie nguo yaku tu. Oh God. Tondra hoera ginya nguo cianyu. Arogi matari. Tatumio kaithie nyumba ugakora underpants ciaku gutire. Wane ka underpants mundu kinyora ya thuru wari ya mundu ya thiini. Matire hadabu. Arogi hamuna dabu. Unachukua pantia nini? Na nyinyi muombea hizo suruali zenyu akivaa anaokoka. Aokoke. Mutigo thimo inywe. E muraji gwenywe. Mwana kiora wabataga meci yanyu ndiramukania twinaya. Bishop Ntoro na muthegire. Ndiragutumwo nawe. Ganeria na kiacio. Matigane na mucio uyu. Amen. Matigane na nyina wa Karango. Matigane na itura riri. Amen. Nderetire era. Gia thayo. Githomo kigie guku kwanyu. Ciana nyingi cianyu gie maritwa. Kume aini na atongoria. Guku gutiguthimwo rona kuo. Ona kanitha iria ciothe ihaha gutire kanitha no muguthimwo. Ucio muthimi uthiaga na mukanda ni atige guthima. Ucio thia na muthimi ru ni atige guthima. Na huja atige na hotwo. Pio. Ndagathi na mbere na guthima. Ni haigane. Ni haigana. Matini urarora twakienda kuratha nawe. Onawe. Uro ukiuga. Ndaigane ahotwo. Mwanake ucio. Ahotwo. Ucio kuite ki? Rorigi. Rwagikuo. Ucio reja marima na hakienda. Ahotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Sara, tukage tukaina Bishop Ben ndakwira o. Tumekataa. Tondu ndikire munene waku. Ndogoke mathiko mange hau. Gutire mathiko. Amen. Ndogoke na tigutira. Gutire. In the name of Jesus. Uga amen Bishop. Ndaraga guka mathiko mange. Ini ya mwisho. Tondu gukura ni wega mundu ahuruke. No uyu urathimira na kia yari. Nie ne nguigwa uru muno ngioka guku ringi niki gukora mwana. Ngai witu no atukanirie mwana kio cio. Amina. Munabii wa Ngai akiuga thiwera mwana kio ria acoke. Riu ri. Nie tondu ndikire muciari wa andu aingiri. Na ni ndaria maundu mau ndaria ri. Ningwenda kuheo mai ma shufa. Mai ma shufa. Ndikwenda maria unyuite. Okay, thank you. Igongona ria mai. Mane mo matheru ukira kindu giothe. Utheru uria munene wikikaga ni wa mai, tugikahaka maguta na ki. Mwana aciaro ndahakagwo maguta. Ni guthamba thambagio nginya rurira na agathambio na cumbi. Nyama ikirugwo ithambagio na mai. Mundu agitheragio ni mai. Mundu anyota nyua mai. Ndahoera mai maya. To ni Ngai wa mobinati maruge ni mundu. Mai maya ri ni makanie gikuo guku. Amina. Ni makanie kiha guku. Amina. Ekenyone hena tiri wa guku. Ndamaitiriria tiri uyu one nyitira haha oguo. Nigetha nginya tiri wa guku muciiri. Oe korwo wiritwo uregage ciana cia guku ri. Kana gutiare gugoka mbia ri. Niho bara ya Karango yumaga ri. Niho meci ya Karango igwagira ri. Niho gikeno gia kigwagira ri. Ai korwo ni kuri wariirio tiri uyu ri. Ndautharia na mai maya. Na tondu mai maya matikitwo ndu ni mundu. Nipatieni maji. In the name of Jesus. Fanya ingine. Maya ni mai ona mundu hera kinya maduramu ona muona mado. Maya thank you Mr. Muraya pia. Mona muona mado majagi. O niguo tureka maya nimo mahoya. Ai korwo tirio hari undu werirwo wigie maito. Ate we na ciana ciake haria matagakira. Ndagakirwo ndakaria na ndagakena. Na ndagetwo cucu nigetha ciana ici ikomageita Jesus. Na niĩ ndauga atiriri twina
na andũ aya othe Oh God. athĩnjĩri Ngai na anabii na acirika Jesus. twĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai Amina. twĩtĩkĩtie igongona rĩa maaĩ Yes. rĩrĩa wabatithirio na rĩa Jesu Kristo Nĩguo. ũgĩtonyio maaĩ-inĩ na rĩ mũrũ wa Ngai Oh God. twĩka ũbatithio ũcio Amina. twabatithia tĩri ũyũ Amina. tĩri ũyũ wa gwakarango Amina. tĩri ũyũ wa kagio Nĩguo Baba. kagio kana kĩgio Kagio. kagio tĩri ũyũ nĩ twawarĩria In the name of Jesus. tawarĩria Amina. kagio-inĩ gaka kagio akorwo nĩ karĩ kiugo kĩu nĩ gĩa kũgia andũ nĩ twakania kũgia mũciĩ ũyũ Nĩguo. na kũgia bamĩrĩ iria ihaha Amina. na arĩa othe mokire athikani Nĩguo. ona inyuĩ andũ a Nairobi Oh God. akorwo kwĩ nuksi irutagwo gũkũ akorwo kwĩ gĩkuũ kĩrĩa igĩtwo gũkũ nĩgetha na inyuĩ mwauma mũgakue Oh God. gũkũ nĩ twanina In the name gũtirĩ of mwana ũngĩ Jesus. ũrakua Amina. gũtirĩ mũcakaithi ũrakua Oh God. gũtirĩ marĩa Yes. tũigĩire Amen. In the name of Jesus. akorwo mwanake ũcio wa gũthima nĩ arĩ twathime tĩri ũyũ ume gĩkeno wehere gĩkeno karangwarĩre mwanake ũcio gĩtagwo karugarĩre mũthuri wĩtagwo Amosi nake arĩre your sister na etagwo Wairimũ aikare hau arĩre nao ũkĩrora hau Apostle Peter Katanga ũkĩrora hau ũguo ũrore ĩno tio thura ĩrĩa mũndũ agĩrwo gũceragĩra aciari maha niĩ tũtingĩhota kwĩruta ĩyo tondũ ti nguo mũkwĩyaũra Ngai wakwa aromwaũra Amen. Ngai aromwaũra Amen. Ngai aromwaũra Amina. na ikorwo gwĩkĩhakara ngũkinyĩrĩirio tambũrũkia moko maku haha moko tu ona usiamke kwa raha zako tu kana raha zako tu o maĩ nĩmo ndagũtheria kĩeha kĩu namo Amina. ndakwehereria ruo Amina. ndakwehereria curses ciothe Amina. iria ũtindĩkĩrĩirio Oh God. na ciehere moko-inĩ maku Amina. thiĩ woe In indo the ciaku name na of Jesus. ũcokanĩrĩrie may Amina. God bring back restoration Oh God, in the name of Jesus. hangĩkorwo kana ngwehirie mehia oĩ kana atoĩ tũyaha tũrĩ athuri nĩ twathaitha Ngai amũrekere Amina. na muohere Amina. angĩkorwo he mũndũ ahĩtĩirie Oh God. biacara-inĩ iria irutaga hakorwo he mũndũ mũrakarĩire Ngai atwamũthaitha twĩna thĩnjĩri Nĩguo. arũme na andũ anja Nĩguo. Ngai amũrĩhĩre thirĩ Amina. angĩkorwo mbarĩ-inĩ ciao Eh. gwĩthire wa maithe Nĩguo. na mama na matata Oh God. kana ngwarĩhagio Eh. kumania na rĩu twahoya Amina. Ngai amahe njĩra Amen. na In thirĩ the ũcio name of rĩngĩ Jesus. Ngai amahe njĩra ya kũmenya Amina. hangĩkorwo he mũndũ thũire maitũ akorwo aririe ũndũ wĩgiĩ mami we wa kũrĩ mũkũrinũ nawe wa nguo ndaihu ta maitũ nĩ ngũtĩĩa wĩtĩkia waku mũno na ndĩ mũrũguo no tondũ ndĩ mũthikabu he moko maku mami nĩ ndarathima moko maya Amina. ndarathima indo iria ũhutagia Nĩguo. ũgĩe na irathimo cia ciana ici Amina. no mũthĩ ũmahoere Nĩguo. wamahutia na moko mayo ũkĩmera mathiĩ-rĩ mathiĩ na thayũ Amina. ũcio nawe ũgĩe na gĩkeno Oh God. Ngai ahonie ngoro yaku Amina. ũikare na aya angĩ ũikare na aya Amina. angĩ ũikare na Karuga Amina. ũikare na Amosi Amina. ũikare nao ũikare kinya na Wairimũ Amina. ciana ici ciaku na hamwe na ciana cia ciana Nĩguo Ngai. mwathani witũ-rĩ arokũrathimithania na ciana ici Amina. mũthambia mwehererwo nĩ gĩkuũ mũciĩ ũyũ Amina. toguo gĩaitĩka thĩ kĩroehera kũrĩ inyuĩ Amen. irumi iroehera kũrĩ Oh inyuĩ God. mathirĩ marĩa mũtoĩ kana mehia mũtoĩ Jesus. Ngai witũ aromũtheria Amina. In the name of Jesus. niĩ nĩ ndatheria tĩri ũyũ na rĩu-rĩ hiyo ndio ile kitu ilinileta hapa na siko peke yangu niko na jeshi na leo ni Ngai amahe njĩra ya kũmenya Amina. hangĩkorwo he mũndũ thũire maitũ na nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda akorwo aririe ũndũ wĩgiĩ mami we wa kũrĩ mũkũrinũ nawe wa nguo ndaihu ta maitũ nĩ ngũtĩĩa wĩtĩkia waku mũno na ndĩ mũrũguo no tondũ ndĩ mũthikabu he moko maku mami nĩ ndarathima moko maya Amina. ndarathima indo iria ũhutagia Nĩguo. ũgĩe na irathimo cia ciana ici Amina. no mũthĩ ũmahoere Nĩguo. wamahutia na moko mayo ũkĩmera mathiĩ-rĩ mathiĩ na thayũ ũcio Amina. nawe ũgĩe na gĩkeno Ngai ahonie ngoro yaku ũikare na aya angĩ Amina. Mwathani nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai Nĩguo Ngai. tondũ nĩ rĩa kwĩhokwo na nĩ rĩa kĩhoto Ngai Amina. wotumaga riũa rĩare Nĩguo ũgatũma mũthenya ũkinyanĩre Amina. Ngai wa kĩgongona nĩ twarũgama Amina. tũgĩtana igũrũ rĩa gatatũ baba Amen. mĩgambo itũ Mwathani Nĩguo Rabbi. ĩrenda gũkũmithia gĩkuũ Nĩguo Ngai. ĩrenda kũingata ũru wothe umaga na thome Amina. twenda kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Nĩguo Ngai. twĩtĩkĩtie na ũhoro wa thakame ya Jesũ Amina. atĩ mũciĩ ũyũ rĩu magongona mangĩ Amina. marĩa mangĩkĩka nĩ magĩkeno Nĩguo marĩa Ngai. mangĩkĩka nĩ magĩkeno Amina. handũ haha tũrũgamĩte rĩ Nĩguo Ngai. nĩ twarũ
ugamite tukihingura nyumba ndacokia gikeno kia mucii uyu ndatangatha atiriri mwathani gutiri uhoro wa nyoni ya gikuo nyoni ya uru iria rugamaga na ikabuata no nirugama na kihoto giaku thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu. Naomba na usimame mahali ambapo ulipo, simama katika huo mshanga ambao umesimama thiini wa uhoro wa mundu wanjagia tiri-ini nikio gituma kwaririo tiri tondu tiri niguo wakaga mundu na kindu kingi gikorwo kia bata muno ni mihumu yaku iria huhagia niwe tumaga uture muoyo matuko maku mathiraga ni tondu wa riera. Gwenda twaririe riera thiini wa ritwa ria Jesu. Oya guoko gwaku na iguru, mwathani watuheire riera tuhu nigetha turihuhagia na nduri turihagia morotaga njata twamokirira andu aria mathiururukaga makirumaga na tonua arogia tonua twarugama na kihoto yakuga nĩ tũgũtũra we ũheanaga ũingĩ wa matukũ nĩtwakugathĩrĩria tondu nĩ ũtũigĩte muoyo nĩtwaingata kĩeha oya moko igũrũ gakĩeha gĩthiĩ rĩu kona inya cia huho iria itwaraga na igathie na igathiũrũrũka tũiga kĩeha kĩroima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga kĩeha kĩroima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga kĩeha kĩroima. Anjĩrĩria kũhoya, hingũra kanua gaku uga kĩeha gĩthiĩ, uga kĩeha gĩthiĩ, uga kĩeha kĩrothiĩ, uga kĩeha kĩrothiĩ. Life is so spiritual. Uga kĩeha gĩthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaingata kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Tarugama hanini nigetha ũmenye kĩrĩa gĩatũma njuge ciugo tũrũgame. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli verse 16 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa Mwathani eharĩrĩirie gũthiĩ kũnina Jerusalemu, Mwathani akĩricũkwo kũherithia andũ ake, agĩkĩra mũraika ũcio woranaga atĩrĩrĩ, ũcio woraganaga tiga rĩu ũguo rĩ nĩ kwaigana. Twarugama tũiga mũciĩ ũyũ mũraika ũrĩa ũninanaga, mũraika ũrĩa ũhingũraga mbĩrĩra, mũraika ũrĩa wĩtagwo gĩkuũ, tũiga rĩu nĩ atige, rĩu nĩ ciaigana, mbĩrĩra icio nĩ ciaigana, tũiga mũciĩ ũyũ rĩu nĩ ũkũrwo. Oya moko maku na igũrũ, Mwathani nĩ twarugama ithenya rĩa ũthĩnjĩri twatuĩka ndungata nĩgetha mũciĩ ũyũ ũgĩe thayũ, tũrotithĩrĩria bamĩrĩ ĩno tũiga marogĩa thayũ, tũrotũra mũno, thakame yao rĩ rĩu ĩgũkua rĩ thĩinĩ wao rĩ irumi ciothe cia tũnua nĩtwakania mũraika rĩu nĩ ciaigana. Mbĩrĩra ciothe nĩ ciaigana. Andũ aya marotũra muoyo. Gwenda woe moko maku igũrũ, erekeria he bamĩrĩ ĩno, anjĩrĩria kũmĩtĩria thayũ. Kristo akiuga ndamũtigĩra thayũ, thayũ wakwa nĩguo ndamũnengera ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ. Ndarũgama thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũiga kũrotũrwo nĩ ũndũ wa maitũ rĩ, nĩ ũndũ wa ciana ciake rĩ, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno rĩ na ciana iria iciarĩtwo. Gũkũ gũtirĩ ũthata rĩngĩ, gũkũ gũtirĩ ũthata rĩngĩ, gũtirĩ kiugo gĩa kĩrumi kĩrĩa arĩa maikagia mĩguĩ, mĩguĩ ya kũgeka, mĩguĩ ya kũruma, twacokia ũru na kũrĩhwo, twacokia ũru na bara, nĩtwawĩingata ũthiĩ, nĩtwawĩingata ũthiĩ. Ũru nĩ ũthiĩ na ndũkanacoke, ũrĩa ndogo ĩthiaga na ndĩcoke, ũrĩa ndogo ĩthiaga na ndĩcoke, nĩguo tuoya irumi ciothe. Tareke ngwĩre, kaba mũndũ ũgũkuohia ũkĩmuonaga na njũgũma tondu no wĩgite, kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũrogi wa kanua tondu akĩrĩte wa mbũgũ. Mũrogi wa mbũgũ rĩ nĩ gũkorwo akũragwo, no wa kanua nĩ kwaria aragia, na ciugo cia kwario nĩ itũraga na ikarĩ andũ. Kwĩna andũ aingĩ marĩtie gũkũ mĩtambo-inĩ, kwĩna andũ aingĩ morotithĩrĩirie ciugo merekereirie andũ aya makaria ciugo nginya ũtangĩarĩria mũciari wanyu, no twarũke ũndũ kĩngĩ onawe Ngai arogũkora. Ũrokomwo nĩ Ngai we, ũrokomwo nĩ Ngai we. We wendagĩra andũ gũthira, we wendagĩra andũ kũhara, we wendagĩra andũ kũharagana, we wendagĩra andũ makue. Oiga ũrokomwo nĩ roho wa Ngai. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Ũrĩa ũngĩrire rũcinĩ
ndaingira ngari kiuria kia mbere ngwirire baba ni ararakingia muno Negwa. ni angika tene ariko mami njukire kuhoya nawe ne nguthaithite Ngai muno ndigia kanya ngwirire atia Ngai andeithie ndigia kana nugame reke ngwire uhoro uyu ti hindi wanjia ti hindi mwaki uyu wanjiriria mwaki uyu waikirio tene karangu Januari ndagukorete thibitari ngiuka kuhoera turari ho ringi ni tondu wa your brother turari oro haha turari haha mucio ni getho twike ati no wikeirio ruo no ni ndarugama ndoiga u oruo rothie na ndukana coke ndakwareria ndi muthenjeri wa Ngai angikorwo maguta maria ndaitiririo ni Ngai ndahota kuingata uru ndoiga we ni ugutura nimageranĩtie nawe muno ndaga gugutwara mbirira ndaga gukunina ugiuka kigongona-inĩ tene ukiruta igongona ngikuhoera ndarugama ndi kigongona-inĩ gĩkĩ aya moko ndeithia kuga uru ni uthie in the name of Jesus. Agorwa kure igongona rĩngĩ gwĩkwo mũciĩ ũyũ tiria mathiko na tiria kĩeha ndoiga rĩgũtuĩka rĩa ũhoro wa gĩkeno haha nĩ twarũgamĩte na twahingũraga nyũmba ciana cia mami ndamwarĩria ndamwĩra ũũ Ngai ndarakarĩtio nĩ inyuĩ na inyuĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũyũ nĩ athiĩte rĩu no inyuĩ mũrotũra na maitũ ũrotũra mũno ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai wanjĩrire ingĩgagwĩta wathani nĩ ũkanjigua we nĩwe warũgamirie mũraika ũrĩa wathiaga kũnina Jerusalemu ũkĩmũrũgamia ũkĩmwĩra rĩu ũhoro ũcio nĩwathira na nĩwakinya mũthia naniĩ ndarũgama ndoya guoko ta mũthĩnjĩri ndoiga ũhoro wa cia andũ no irandĩka irutanirie na ithuĩ twĩ mocarĩ te mũndũ nĩ arandĩka nginya online akandĩkaga akauga atĩ ũcio ndangĩrarĩra marenda warĩre oyai moko manyu mwerekerie family ino andu aria oru muno ni aria magekaga mwathani angĩkorwo gwĩ kiugo kĩgwetetwo gĩa gũtihia family ino mũndũ ũcio nĩ ndawĩingata kuma ndagĩka ĩno matũre kuma ndagĩka ĩno matũre ũru wothe ũrothiĩ ndawĩingata ta ndogo ndawĩingata ta ndogo ndawĩingata ta ndogo mĩtũrĩre-inĩ yao ndoiga gũtirĩ ũgũkua in the name of Jesus. njĩtĩkĩria tuhoe na kairĩtu gaka says nataka tu nimshike tu mkono ukiwa hapo. Taisi na mundu wandikete akauga ati you are next. Kaya wewe Ngai we. Ashindwe sana. Tumekataa hiyo kifo. Katika jina la Yesu. Kile gikagerio andu. Ni undu wa andu aria maragia na makaruma. Ndu aria magekaga. Bwana ndahoera muiritu uyu. Amina. No we itekunyiite riria tuma moshari. Sauga mana kihoto gia kuga atiriri. Niego tura muoyo. Amina. Jata yake no nginya shaine. Guturira wake niego ikara. Amina. Niego tura muno nginya igani. Na kuma ndagika eno. Ngai wakoro mugitira. Thiini wa ritwa ria Jesu. I cover them and I protect them. Yes, Jesus. By the mighty name of the Father. Yes, Father. The Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Ugai amen ijaga. Ndĩrenda inyuothe mũĩtĩkĩre nĩ ndĩrona inyuothe mũkĩndora ta mwĩretiria ona inyuĩ nĩ mũraigua arĩ wega kũhoya. Ndĩrona inyuothe mwĩna mudi ĩyo. Ĩtiguo mũraigua inyuothe. Na githĩ tũtirathi wega mũciĩ ũyũ. Mũno. Nĩ ngwenda ona ndũkainamia ũthiũ waku. Ikara ũguo tu ndũkahinge maitho ũngĩenda kũinamia ũthiũ kana wĩ ndũngĩ. Nĩ ngwenda woe we ithenya rĩaku tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ tũcoke ho rĩngĩ tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. O rĩngĩ rĩa gatatũ nĩ tuge rĩngĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ĩtĩkĩra kuna iru ndagĩka ĩmwe na amen ĩyo. Nĩtũthiĩte wega na twĩ mahoya-inĩ. Ibada mũtongoria wa mathiko maya Reverend Bishop Elect Jacob ũrĩa aratuĩka mũtungatĩri mweri wa kenda mũtuĩka mũbishopu. O nĩguo atũtwarithirie na
Bishop Ben na nä må kä å nä guka wa Nairobi ndä må korire gå kå kå rä a tuma gå cenjeria guo we akinyire twä na gå kå baranda kå rä ikaire thä hau kamå rä we nä kä å renda å recira twä ke atä. That's what he said. Gå thiä kå ria Jacob å guo nä guo arenda kå ria Bishop Mwangi nake araira gä thumbuka nä ndeto ä no nä ndä ramenya na Petro kwa ndä må ririe the same thing no guo akä njä rire na ngona nginya Sir James nä aramenya å guo nä gå kwendagwo gwä kwo na bado tå titigä te na nä getha wä tä kä tå titigä te rä baba Bishop ithe ndå igua mwanake å rä a ndatå mana må nganä rie å rä a ndona ndä må nabi wä gå kå wa gå thima gå kå na gå thimaga tå buri na gå thimaga kä ha kä andå aya na gä kuo kä ao na tondå wä må thuri må kå rå o harä ithuä rä rä u nawe ta baba arä takania å cio wehere gå kå ritwa ria mwene hinya wothe riro gya iguru ritu roho uria umaga iguru kwa Ngai ugatuma kugĩa ciana cianake na cia iritu uria wakorire Muraya na Wanjiru makĩgĩa na ruciaro ruru na nĩ tondũ wa wendo wa Ngai uria ũtũraga iguru akĩmatua nyina na andu aya ona ithe wa andu aya nĩ tũgũthengerera gĩtĩ kĩa ũnene wa Ngai uria wĩ iguru tũrume roho uria ũcokete kũharagania roho umĩte kũrĩ we Mwathani ũtũraga ũcokanagĩrĩria naguo roho uria umaga o kĩhumo-inĩ gĩa thĩna na ũkaga kũnina na mũriũ waku Mwathani watwĩrire Shaitani ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ okaga nĩgetha thĩnje onu hena haragania rĩu tuoka kũnina mawĩra ma Shaitani gĩikaro-inĩ gĩkĩ naguo roho wothe ũrĩa ũrehaga nduma na ũkarehe kĩeha tũkũũkania igũrũ rĩa Ngai ithe na mũriũ ona roho mũtheru gongona gĩathana gĩa thayũ nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa roho waku mũtheru ithe wa kĩgongona nĩ tuoka tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie wathani waku twĩrire kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo na kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohorwo gwatuĩka gwĩita rĩa mwanake rĩtũmĩtwo rĩkagere mũciĩ wa Mũraya na rĩu nĩ tũkũrĩorota tũrĩrũgamie thugundo ciothe ciana thugundu wa ũtukũ rĩrĩa andũ metoro mataramenya ũndũ ona merigĩtwo nĩ tuoka na ithuĩ riũa rĩarĩte o mĩarahũko ĩno tũgemba rĩa Mwaraya nĩ rĩarahaga na ikarahuka na thayo irikomaga na igokira na gutire nduma igucoka kumokirira naguo roho uria umaga kigongona-ini ugatuma mundu athereme ni ugutuma mbari ino ithereme naguo roho uria ukaga kumauma thutha riu ni tukurugamia na tukume naguo roho umite kigongona-ini tumaitĩrĩria aya marwetekereka magĩthiĩ na magĩcoka aya marotoria thũ ciao aya marotoria irumi aya marwagondo mangĩrumĩkĩra nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Ngai ithe na mũriũ na roho mũtheru na tondũ nĩ ndutaga magongona rũgama rĩu ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa twĩkaga tũrĩ akaraũ nawe wewe kũrĩa kaimbaga na nĩ ndĩ harĩa ndemi na ithuĩ tũtigeragio na ndũngĩtũhenia ũguo ndũngĩtũtanga ndenda Timothy tũke tuge atĩrĩrĩ nĩ tũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe mahoya nĩmo halo na nĩ hwagomanaga na andũ Ngai kĩgongona-inĩ gwarathwo nĩ njamba ya gwitũ na nindokera njoke ndathime kiria kĩanagagia karango makugage ta ngui itangĩgiria mũndũ ahĩtũke mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩithagio ngui no bata wa ngui no gũkũga ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩmenyeke ĩkuo no ndĩngĩgiria ũrĩa ũrathiĩ ũthiĩ ngui iria igũkũgagĩra karango rĩu nĩ tũciĩre njĩra yaku nĩ ndege na njĩra yaku nĩ ndeme na rĩu tuoka kuga ũthiĩ ũgeke ũrĩa ũrekaga arĩa marahingaga kĩoneki gĩaku gĩaku ndĩramuona na kũu na Paũlũ na nĩ mũĩ na rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia thĩnjĩri tĩri nĩ warĩrio no tũtingĩhingagĩrwo njĩra na rĩrĩa gwitũ kwagĩa mũgwĩ wegwatĩra mũgatũra mũgeragia kũunanga tareke ngwĩre mũndũ twakinya harĩa timbogiagwo nĩ ngũkũ ũgĩtiga kũgio nĩ ngũkũ wanina mwaka rũgama tu mũrũ wa ithe witũ wanina mwaka ũmwe kĩanjĩrĩria kũgio nĩ mbũri wanina mwaka ũngĩ kĩanjĩrĩria kũgio nĩ ng'ombe wanina mwaka wa kana ndegwa ciohagwo hona itiwe nyenyie nake karango tuoka gũkũ ũragiagwo nĩ mbũri na ngũkũ
Riu ona ndegwa iria irokirite twaratha twauga itigocoka gukagagia irio hagererwo hariwe na itie kiondu roho cio uka kwagagia kiria kireyukiriria o hari mwana twaciara akahurio akamunywo riu tuoka tutikogio ni ng'ombe na tutikogio ni mburi na tutikogio ni ngũkũ igoka ikarora igũrũ ritũ ng'ombe ikohwo harĩa irĩ no nĩcio ciatũgiaga kĩambĩrĩria nayo bamĩrĩ ĩno ya Karangũ tuĩkai ing'ara rĩa bũrũri na mũtuĩke hinya wa itũũra rĩrĩ gũtuĩka nĩ inyuĩ mũgũtũma gũtoranio tondũ kĩrĩa kĩramũtangaga gĩtigũkogia rĩngĩ Karangũ na ithuĩ twekuo na ũrĩa twauga nĩ gũtuĩkaga ndũina rwĩmbo rĩu tũrathĩrĩria andũ aya mathiĩ rĩu athuri na atumia nĩ inyuĩ na igongona ona nake na airĩtu ũkai mwĩna wendo inyuĩ mũnyia mĩhang'o ya thĩ tũhoe Ngai twĩ hamwe nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani mahoya magamenyaie tũtietereire muoyo ũrĩa ũkũrega mahoya nĩmo muoyo Jesũ oigire hoya ngũhe riko hingũrĩrwo nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani nĩhoga managa na Ngai kĩgongona-inĩ akamarathimĩra makahota thũ ciothe Jesũ areire mũteithia ateithie magongona nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani magagwetigĩra Ngai makĩenda mũrĩe magutatĩire nyũmba ya Ngai ũcio mũtheru naoĩ makĩrega watho wake na makĩrega mahoya nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani Ngai akĩmarekererie gwĩthũ cioro ama othe makĩharanio nĩ merirĩria mathĩ ũiĩ na merirĩria ma mwĩrĩ na thuti cia muoyo nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani nĩhogo managa na Ngai kĩgongona-inĩ akamarathimĩra makahota thũ ciothe ũigua Jesũ areire mũteithia Roho ateithie magongona nĩtũhoei mahoya nĩmo mahotaga thũ ciothe Jesũ oigire mahoya nĩmo mahingataga Saitani ameni rĩtwa rĩaku mwene hinya wothe rĩrogocwo ameni ngwenda athĩnjĩri mũke mwena ũyũ tũtuithanie mbarĩ ĩno na gĩkuũ tondũ athĩnjĩri mekĩraga mũhaka wa arĩa me muoyo na mũhaka wa arĩa makuĩte na tondũ ndona kwĩna mũthĩgi ũngĩ yũka ithuĩ tũtikarũa tondũ tũrĩkanagĩra kĩmwe na tũrĩ ũthĩnjĩri ũmwe na roho ũmwe na rĩu ũguo nayo mbarĩ ya mũraya nĩyũke haha gatagatĩ gaitũ nao mwĩrĩ ũkorwo thutha tũmatuithanie na gĩkuũ gĩkĩ tuge kwa mũraya gũtigũcoka kuoneka iũndũ ici na tondũ tũrĩ athĩnjĩri maithe maitũ matwĩrire gwĩtĩkia nake Jesũ agĩtwĩra ũndũ ũrĩa wothe tũkahoya twĩ ngoro ĩmwe nĩ ũgetĩkĩrwo na nĩ ũkahingio nĩ Ngai
na twauga nĩ hwagomanaga na andũ Ngai kĩgongona-inĩ akamarathimĩra ho makahota thũ ciothe. Amen. Arogocwo Mwathani. Amen. Hosana. Uria ugoka na ritwa ria Jehova. Hosana. Murathimo ni uria ugoka na ritwa ria Jehova. Twegoko mbare ya Karango na Muraya ni twa marathima. Amen. Athĩnjĩri Ngai o acio atungatĩri a Jehova nĩ marĩre marongie gatagatĩ ga gĩthaku gĩa kĩgongona moige atĩrĩ caĩra andũ aku Jehova. Nituge caĩra andũ aya Jehova. Caĩra andũ aya Jehova. Hei tũcokere athĩnjĩri Ngai o acio atungatĩri a Jehova nĩ marĩre marongie gatagatĩ ga gĩthaku kĩa kĩgongona moige atĩrĩ caĩra andũ aku Jehova. Caĩra andũ aku Jehova. Menya ũreke ũgai ũyũ waku ũmenwo. Menya ũreke ũgai ũyũ waku ũmenwo. Nĩguo andũ aku matikanoinwo thĩ. Nĩguo andũ aku matikanoinwo thĩ. Nĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ andũ ndũrĩrĩ ingĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a ndũrĩrĩ moragie ũũ? Kaĩ Ngai wao akĩrĩ ha? Rĩu Ngai witũ akoragwo igũrũ na ũrĩa endaga gwĩka noguo ekaga. Mbare ĩno ya Mũraya twamwathĩrĩria gũtũũra na Ngai, twamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamwathĩrĩria wega wa Ngai. Ngai ũrĩa wethurĩire Jerusalemu aromũthura, arotũma mũciare ciana cianake na cia airĩtu, na kwanyu kũrotũũrwo na mĩo mĩigua ĩno ĩmũthecangaga, ona mahiũ maya ma nyeki mamũkoraga njĩra-inĩ cianyu. Kuma ũmũthĩ gĩkuũ gĩtirĩ na wathani igũrũ rĩanyu, ona gĩtirĩ na ũhoti thĩinĩ wanyu. Nĩngwenda athĩnjĩri Ngai mũtue mahũa hau, tũmarekie thĩ tũnine mbara ĩno, na tũkĩmarekia tũtue nĩ mahiga twarekia thĩ marĩa moyagĩrwo mbare ĩno ya Karango, tondũ kĩrĩa tũngĩcira nĩ gĩtuĩkaga kĩo. Na rĩu tũkũrekia mbara cia Karango thĩ, kĩrĩa kĩmwagagagia na gĩkagagia rũciaro rũrũ, kĩrĩa gĩturĩtie mũtumia ũyũ, kĩrĩro gĩake kũgĩa kuo rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa mamagagĩtie. Kĩrĩa tũngĩrekia thĩ na tũgĩkinyange gĩtingĩcoka kũrangĩrĩria andũ aya rĩngĩ, gĩtingĩcoka gũikara igũrũ rĩa andũ aya rĩngĩ. Tũgũciga thĩ ta nguo ndembũku. Ndĩrenda ihũa rĩaku rĩrekie thĩ no rĩrange ũthamaki ũrĩa ũragiaga ndungata ici, bamĩrĩ ĩno ya Karango, bamĩrĩ ĩno ya Mũraya iga rungu rwa makinya maitũ, kĩrĩa kĩanokerera itũũra rĩrĩ twakĩiga rungu rwa makinya maitũ, kĩrĩa kĩanokerera anake itũũra rĩrĩ twakĩiga rungu rwa makinya maitũ, tondũ Gatũrũme nĩahotire Caitani, ona ithuĩ rĩu nĩtwatoria gĩkuũ kwa nyũmba ĩno ya Mũraya. Rĩu nĩtwetĩkĩra kuga mwandurumire mũno nĩgetha ngwe. Mwandurumire mũno nĩgetha ngwe. Halo. Ndĩrenda tuge ithuothe wĩrĩ ũcio ũngĩ mandurumire mũno nĩgetha ngwe. Mandurumire mũno nĩgetha ngwe. No Jehova nĩakĩndeithirie. Maragũturumĩte ĩno nĩgetha ngwe. Uga kĩrĩa kĩrana kĩaitũ kĩu gĩtũmagwo gĩtũharagania, kĩu kĩratũragĩra njamba ya mĩaka ĩtakinyĩtie 30 na yakinyia 30 ĩkoneka ta ĩragwa. Dada Sara ndũrakua, kĩrĩa gĩgũturumaga mũno nĩgetha ũgwe. Kĩra Jehova haha harĩ ũteithio witũ, na athĩnjĩri Ngai moe moko mauge caĩra andũ aku Ngai. Andũ aku Ngai, caĩra andũ aku Ngai, caĩra atumia aitũ Mwathani, caĩra anake aitũ, caĩra athuri aitũ, caĩra airĩtu aitũ.
ira bururi witu na riu thiei mukarie nyama noru na munyuage indo ire murio nayo mirimo iramuthura kuregwo kuromweherera aria marumanaga meciria mao marotuika nduma aria makogekaga tondu atwao turohana tare ndego ndogo tukuruta iria yombokaga ta irera marohana ta kibii kiroko mahu mao mairumi marohunerwo magomano-ini ma njira na mario ni ngui ciaitu wekiria riu Timothy no ndaruma ni uria muru ne daimon weri ratoni mahu mayo maria maratunyarira naka ne mahunerwo magomano-ini mato nacio ngui cia itura riri ciarahukeirio kurio utuku kiu kiana tunyarira jeje kiarugaga maitu ageire ihu ria kunjiara ario na mehia muregetinda mutugiire mwana kai wi utaciareirwo waganu-ini ona korta gukorwo cio wetaga thoguo ti thoguo ona to gukorwo kirio hoyaga ne daimo na uria endaga gwika riu mundu umwe atherema jeje ni arahoire ngoma ngoma na ni iri ikuo-ini na ni mukuo ri na ni murange ni thakame ya Jesu ri riu kai wetiwe ukiheagwo ni ngoma tondu ithuĩ nginya uyu wakua uyu ri yoyo wakua oguo ndungata ĩno ndĩrĩ mũndũ ĩngĩendia tondu ũtungata wayo ndumĩte kwa ndaimono na ũrĩa ũhereirwo kĩndũ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtunya kwaria ũguo ngoma ciorimo irarĩra na ndaria kĩgongona gitũ kĩa roti mũthĩgi witũ ndũcokagio thĩ ũndehere tondu ũguo nĩguo tũkwaria kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo na kĩrĩa gĩkuma kiume no mũtigũtũnyarithĩra ciana rĩngĩ gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra na tũtingĩheo ithaka ria bururi o witu riu mucoke mutwanangigire ngenda kumenya ruo rwa ithe na nyina guthanja ije riu ngenda kunyarira mundu nguthira maina riu ona ni ngenda kungutha ndunguthi uyu ariho wone gwari oguo to ndiaragia na ti uria itoi no ni hingo yakwa itari yakinya jeci ndirutagwo gutari gitumi na riu bara eno ikorwo ni thigari cia AP na hayanga riu reke jeci irute wira amen na tutirenda iondo icio iondo iria cire guku ni kiria kiranyarira bururi na tiga guku gwa karangu ona kuria kungi amen ithuĩ gũkua tũtirakua rĩ ciana citũ igũtũra kuo na tũrenda kuga anake aitũ na ciana citũ tũrĩtũranagia nao gũkũ na twauga atĩ twahoya Ngai witũ nĩ aiguaga Mwathani arogocwo matigaka nyũmba icoke gũikaragwo nĩ andũ a kũngĩ nigukorwo o ta uria matuko ma muti maigana oguo noguo matuko ma andu akwa makaigana na andu akwa aria athure ni magakenagira mawira ma moko ma ihinda iraya tarekei ndemwire twire baba ithuĩ tutiraciara ndegwa kana ndurume icithenjagwo ndithemba kana ũthoni-inĩ tũraciara ciana tũgagaĩra na tũtigĩre magai onake ũyũ ndegũciara ciana cia gũthĩnjagwo na itigũthĩnjwo rĩngĩ kana cionũhwo athĩnjĩte ciana ikamũthi kana ciake manyũmba na imotue maretwa ikionagwo no riu muratũtuĩra ciira citũ ndithemba na mweri wenana tũthike ithuĩ tũtiraciara thenge atĩ nĩ ya mehia na matiaciarĩte thenge maciarĩte ciana igũtũra magacitigĩra magai na matige macirathima iyo kitu muratuletea sisi ndio tulikuwa wa kwanza na kiura mũthũngũ nĩ athirio na ngoma ya gĩkuũ nĩ ĩgũthiĩ amen asante mũrũ wa Haruni asante maina nĩ mũndũ ndĩraruma no angĩkorwo njai nĩ ũthiaga na yaku rĩu ona waya nĩ megũtũra na thayũ mũthuri ta ũyũ akagĩa na mbua ici arerete ciana akiuga nĩ hingo gũkumĩra kĩrĩa endaga mũgatũragĩra ndaimono ici mũrotoma ũtukũ na tũnua twanyu tũrotherũka ndogo ũciarũri wanyu ũrotuĩka o mwĩhũyũ mũtheri na kĩrĩa kĩmũtangaga kĩrotomera rĩera-inĩ na mũthugundo cianyu irwagwo na itigacoke kuoneka niĩ njĩtagwo mũrũ wa Harũni na ndaciarĩirwo Karaũ wenda kũmenya gwitũ ka Karaũ na mũratũmenyire ica ikuhĩ nĩguo oro rĩu Uikaire kora Ngai hĩndĩ ya maithori ngoma urujĩte andũ ikoroga ciara tũitĩrĩria ũiguano
iguano tutuike ngoro imwe Mutheru Petero Ngai igithe ndwamwĩthirie itwĩ mũhĩrĩga ũmwe ithuothe naguo nĩ wa Ngai ikĩũmbe tũitĩrĩrie ũiguano tũtuĩke ngoro ĩmwe. Matikaruta wĩra watũ ona kana maciare ciana icoke gũkua. Nĩ twagiria ciana cia Mũraya na Wanjirũ gũcoka gũkua na ũreri wao ndũgũtuĩka wa tũhũ. Na rĩu no tũrore mwĩrĩ ũyũ tũwĩre kũu wathiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna thirĩ wakua. Aya matigwo magakua nĩ ũkũrũ nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũthurĩtwo nĩ Jehova onacio ciana ciao igatũrania nao okua. Ta thikĩrĩria wega gĩkuũ gĩkĩ ndũrĩ na ũhoti ũrĩa twĩhokete wakuire mũtharaba-inĩ na akĩriũka nĩ agũtoririe na kuma rĩu mbarĩ ya Mũraya ĩgũtũra matukũ o nginya ĩiganie na ndĩrĩ hingo ĩkaunwo thimo rĩngĩ ũguo na arĩa maramĩrumaga nĩ mekuona guoko kwa Ngai. Ningĩ rĩrĩa tũngĩkorwo tũthinĩkanĩtio tũkagwo tũkauga nĩ kuoyanagwo mbarĩ ya Mũraya ĩrotirĩrĩrwo nĩ Ngai nake Ngai ũrĩa wethuurĩire Jerusalemu aromĩtũmĩra ĩtũre muoyo twagatha Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo naguo roho wa gũtoria ũrogĩa igũrũ ritũ onakĩo kĩrĩa tũrongoragia gĩtũtũria na thayũ kĩrotũma mbarĩ ĩno ya Mũraya ĩtũrĩre na thayũ nĩ gwĩkagwo ũguo mbere-inĩ ya Jehova tondũ gũka nĩ egũka gũthamakĩra thĩ aya megũtũra o nginya makaigania aya marĩciaraga ciana ke na cia airĩtu. Wathani twakũhoya ũtũigue. Hosana. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wagũka na rĩtwa rĩa Jehova. Hosana. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wagũka na rĩtwa rĩa Jehova. Twang'ethera gĩkuũ gĩkĩ kĩ mbere itũ twauga aikio a mĩguĩ nĩ manatũnyarira aikia a mĩguĩ nĩ matũiguithagia kĩeha mũno mamoikaragia mĩguĩ makamũnyarira aikia arĩa maikagia mĩguĩ nĩ moikĩtie mĩguĩ mũgatũnyarirĩra mbarĩ ya Mũraya na nĩ mokĩte o rĩa mbere na rĩa kerĩ no nĩ mũnyarirĩte ngoro cia andũ aya na ithuĩ arĩa tũrũgamagia riũa mbarĩ ya Joshua twarũgamia gĩkuũ gĩkĩ kuma ũmũthĩ twarogamia gĩkuũ gĩkĩ kuma ũmũthĩ twarogamia mbara ĩno kuma ũmũthĩ twarogamia mbũkĩrĩra kuma ũmũthĩ Ngai mũnene wa ita nĩwe twarongoria no rĩrĩ ũta wake ũrĩ ona hinya na nĩ ũrũmĩte onacio icoka cia moko make cigekagĩrwo hinya nĩ moko ma ũrĩa mwene hinya mũno wa Jakubu owe ũcio mũrĩithi mũtue ihiga rĩa Isiraeli owe ũcio Ngai wa thoguo ũrĩa ũtũteithagia ningĩ we mwene hinya wothe nĩwe ũrĩkũrathimaga irathimo ciumĩte igũrũ matu-inĩ yo irathimo ciumĩte kũndũ kũrĩa gũkiru kũndũ kũrĩa kũriku mũhuro warĩo ona irathimo cia nyondo ona cia nda atĩrĩrĩ irathimo cia thoguo ikĩrĩte cia arĩa magũciarire nacio ciĩkĩrĩtwo ihinya nĩ ũrĩa wĩ igũrũ nacio cikĩrĩ ikinyĩte mĩthia-inĩ ĩyo ya irĩma iria cia tene na tene irathimo cia Jakubu igũikara igũrũ rĩa mũtwe waku we mbarĩ ya Mũraya mwĩonagĩre wega na ũtugi umĩte kwĩ Ngai na nĩ tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa mwene hinya wothe ambararia guoko tuge wega wa Ngai mwene hinya wothe ũroikaraga igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno onaguo thayũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ũroikaraga igũrũ rĩa itũra rĩrĩ onaguo ũtugi na wega na thayũ yorigicagĩria bamĩrĩ ĩno ya Mũraya nĩ gwĩkagwo ũguo mbere-inĩ ya Jehova tondũ nĩ egũka gũthamakĩra thĩ inyuĩ mũrothamakagĩrwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno airĩtu anyu matikahika mateo anake anyu matikahikania matunywo ihiko na rĩu ciana cianyu irĩkũraga
ciũmaga ta mĩtĩ ya mũmerano ciana citũ cia ihĩ hĩndĩ ya ũnyinyi wacio nĩ ituĩke ta mĩtĩ ya mũmerano ĩrĩa ĩrekũrĩra o wega nao airĩtu aitũ mahane ta itugĩ ciako-inĩ iria iramaga nyũmba ya mũthamaki ũguo nĩguo twarongoreria na twathĩrĩria mbarĩ ĩno ya mũraya na arĩa matũraga kuo ũkĩgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre kwa mũraya kũrotũra na thayũ geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre gwa Karangũ kũrogĩa na thayũ ona ni ndĩrogĩa na thayũ naguo ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtoragia ita ritũ atwĩtĩkĩrĩre mĩgambo ĩno twarongoria nayo ndagatue mahoya maitũ inegene no arĩa marumaga mbarĩ ĩno inegene tondũ mahoya mao na irongoria rĩao rĩrotuĩka irogio o ta nyoni kĩronja kĩroko riũa rĩgĩthera oguo inegenaga acio matũrumaga irumi ciao itigũcoka gwĩtĩkĩrĩka kana kũiguo irĩhanaga ta maronja ma njogu ona ta maronja ma nyoni inegene ta rĩa ngũrwe indo iria thahu acio mamũrũthiĩ ciĩragĩria ũũru twĩkũmera ũguo na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Asha. Hallelujah. Wow. Oh, wonderful. Hallelujah. Wonderful, wonderful. We can thank God. We should thank God again. Na makofi kidogo kidogo kwa Bwana. Amen. Asante. Asante. Shokai duine cianyu toro mahoya ine. Asante, asante, asante. Shokai teine cianyu. Thank you, Reverend Sir James. Thank you. Rekai mabisho mothe maikare the wega. Asante. Bishop Maina. Pole pole hapo kiti. Asante. Netuthiete na mbere wega muno. We are in prayers. Yes. Etigwo. Amina. Na githego tigwo ndoro kufataranite mucio uyu. You know hatuna mambo ingine tunahitaji. Athejeri Ngai acio na negenete muno ategutuma festiri. Hati handu haithirwo ndudu. Everyone is coming with the fire. Na tutirare mucamanio wa andu. I feel good. At everyone. Akaine mwega. Shiko, please kuja. Diamenya no giwe na kagwa praise team. Yenda tuine ruboro otuhorere tugwo rubo muinaga. Tuko wa kinyaga ngarira. Nyondo tondo thosha kwa ile toro reu mutuko cio waku agukinyaga ugakena te tondo thoru itoro reu tondo tuiri oriraga reu ikara hau thikiririe Ngai uri ekaga. Hallelujah. Dare koraya rerea wanyonaga gotiare mono ganyonire mukayo wakwarerea dakaya waigwe katare inegene Elohimu negwaweka mondo tare kendo okamotu amotari wani diare toina odeidyo Ngai diare toina odeidyo dirikanaga direvalenago Oceane gugatoragire Oye gotiare mono geokire koneiria Noe wikiwa neiduri Elohimu Elohimu negwaweka Oye mono tare kendo Okamotua motari wa dige Jesu diare toino dei diare toino dei Elohimu negwaweka Oye mono tare kendo Okamotua
mũtari wa ngigĩ. Oye ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Thank you very much. We have had a very beautiful time in worship and prayers. We have done a very good intercessory and prayers. It is like a Sunday morning. I feel what I feel in Sunday morning. Rĩrĩa ndĩmbere ya Ngai ngĩta Ngai. Ndiganĩirwo nĩ ũru wakwa na kĩriganĩrwo nĩ ũru ũcio. Maũru mau monagwo nĩ andũ tu o marĩa wĩkire kana wĩkĩte kana wanaiguĩka. No Ngai nĩ ariganagĩrwo nĩmo na nĩ atũhumbĩraga. Otogwe werwo, I'm so happy mũndũ wa gwitũ Karau, mũthuri wa Karau, thank you. Andũ a Karau matirĩ itherũ. Tuchezangi mnajua ile kitu. Karau gũtirĩ itherũ. Na hata leo hata shetani tumerarua vizuri. Karago gũtirĩ handũ hena thĩna. Atungatĩri acio mahoete mbere yakwa harĩa nyanjirie na aya mokĩte thutha erĩ. We have done the same thing. Na mũthuri ũcio waria thutha nĩ aria ciugo nyingĩ cia gũkwĩra. Gũtirĩ mũndũ mwega thĩ ĩno. Ona yega matiarĩ ega. Nĩ gũthondekwo tũthondeketwo. Mũtungatĩri ũmwaririe augĩra haha o ũmwe ũcio arĩkia kuga atĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ ngũri harĩa ngũri ĩtarĩ ĩramenyeka. Haha hatirĩ mũndũ nginya Maathai ngũri ena ngũri no tũtiũĩ. Ona niĩ no Ngai nĩ acihithaga. No Ngai akagire andũ arĩa marũmagĩrĩra ngũri cia mũndũ marute na nja. Ngai agatũma mage hinya. Rĩu Karango ithuĩ tũtinoka gũkugithia ũheri na gũtirĩ thakaramendi tũgũkũhete ya kũhera tĩ ndũgacoke kwĩhia thutha ũyũ mehia mau wĩhagĩria andũ. Kĩrĩa tũkũhoya nĩ Ngai anyihanyihi maroraga mehia maku amatue busy. Ona makũjoini kwĩhia mũtigacindane na kwĩhia-inĩ mwĩ hamwe. Majoini ligi ĩyo wĩhagia mũkĩhagie nao. Kana mahonokie amahe wĩra ũngĩ. Andũ gatindũ kĩmaka mũthuri ona mũruithia arĩ o kĩhĩ. Mũruithia ona wone na mbica na Rwenji na Kahiũ arĩ o kĩhĩ onake. No Arua agatua tatarĩ kĩhĩ. Othe ithuothe twarĩ o hau. Twarĩ ihĩ nĩ kũrua twaruire hanini. Tukona ihĩ ta ijũru na no kuo twarĩ. So Karango, be strong. I told you last night when we mũthuri wa mũtumia ũyũ na nĩwe kĩhĩ gĩake tondũ Gĩkũyũ gĩkiugaga mũciarĩri kĩhĩ nĩ mũciarĩri mũrũme, mwĩrereri kĩhĩ nĩ mwĩreri mũrũme. Maitũ mwanake ũcio gwĩtwo nĩ ndiganĩirwo rĩtwa Karũga na Amosi. Inyuĩ mũrĩ athuri a mũkũrũ. You are not only sons. Kumani na umemenye tondũ mũraya ndarĩ ho nĩ akomete. Mũtigakue ngoro na mũtiga give up. Na njĩra ĩno nĩ yahingwo. Athĩnjĩri Ngai marũgama haha twamwamũrania na gĩkuũ. Rĩu athĩnjĩri nĩo mauma haha gĩkuũ gĩ thutha. Inyuĩ mwehera. Koguo mũraikaria mũtumia ũyũ as husbands. Nĩguo na mũrare mũtumia ũcio. Na mũmwende mũno. Na maitũ tũrĩkanĩre wega. Na nĩngwenda ũkatu mami, ũkatu rũgama, ũkatu haha. Ukaha nigetha mũndũ ũroka thutha witũ aroka na maguta corporate nĩtũnyitire tĩri twarathima Bishop Mwangi anyita rĩera ũcio nĩ aharagania ahũra ita ciothe pupu ũrĩa ũngĩ ũroka nake kwarĩri raini ya maguta na nĩ ekũnyita nginya riũa rĩaku. Rĩu we mwene ũĩ fiu mũciari agĩrĩirwo gũthikwo nĩ ciana no tiwe athike ciana. Rĩu we ũgũkũra nginya ũiganie aya marĩ oho magagũthika we. No we ndũgũthi mathiko ma mwana rĩngĩ. We nĩwe ũgũthikwo wakinyia ũingĩ wa matukũ. Wonete ciana cia ciana no tiwe ũthiaga mathiko ma ciana. Mami uga nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ithe na mũriũ na roho mũtheru. Uga amen. Athuri tokirai acio atungatĩri arĩa othe me haha mũrorie mahoya manyu he maitũ tu twahoera family yothe maitũ tu na ngwĩciria eha Timothy kindly ruta wĩra ũcio ũrũgamĩte haha ũhoere maitũ na njĩra ya kĩmbara kũringa mwena na mwena weheretie mĩguĩ yaku tũthiĩ ũndũ. Amen. Hallelujah.
Jehova Ngai we uturaga muoyo. Niguo Ngai. Turugamite turi athinjiri athuri atumia anake na iretu ona nginya tuhina tuiretu. Yes Lord. Nitukenete ni tondu wa hinya ona wega waku. Niguo Ngai. Ndungata ciaku aria me mbere itu na aria maturutite uhoro uyu Amina. no makwariirie na magagukaira na njira nene. Niguo Ngai. Nindiraigua wega wa Ngai wi gatagati-ini gaitu. Niguo Rabi. Nindiraigua nginyo cia makinya maku gatagati-ini gaitu. Niguo Ngai. Nindiraigua ti theru Ngai ati wi hamwe na ithui. Oh yes Lord. Ngai thaitu mwega ni thank you ni tondu wa kwionera wikaro gatagati-ini gaitu. Riu turakwariria wi hamwe na ithui Ngai thaitu mwana ugatwitika. Urotura ugocagwo no urotura ukumagio. Ku na mbere ya Jesu na mbere ya Roho Mutheru ona ikundi nyingi muno cia araika. Ni atuciarire nawe Ngai ugicoka ugitwamura ugituitiriria maguta nigetha twaragerie nginya aciari aitu kirathimo. Nikwenda kwaria ciugo hari maitu. Ngai muturie. Ngai turo mwikite wega. Ngai muhande. Ngai mukenie. Ngai muthambie maithori. Ngai muhande thiini wa ritwa ria Jesu. Muonie wega waku matuko-ini maya makiria ma matuko maria aiguite ruo. Nindironire kwina mbuto ya shaitani ikimunyenya. Ndirenda kumiariria na ciugo cia uthinjiri na ciugo iria itumagwo ni Mikaeli nigetha atware ita riake rikarwe na thu iria inyanyaga aciari. He cora wiho wiyumiritie, cora wiho wonirwo tene, utaiguaga aciari no tari gitio. Na Paulo akĩarĩria Timotheo na ikiwa matuko-ini maya mamarigĩrĩrio nĩ gũkarahuka andũ tacio, andũ matarĩ gĩtĩo, andũ matarĩ ngatho, ona andũ matangĩigua aciari ao. Hinya wakwa agĩtuĩka kĩrumi kĩa Ngai kĩ hamwe nao. Andũ acio ngwenda kũmakania na Ngai ndũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka ndundu ya thĩnjĩri kũrĩa marĩ na kũrĩa mehithĩte na thimũ ciao na kompyuta ciao, ona mũtumia ũmwe wĩihũrĩtwo nĩ caitani bũrũri-inĩ wa nja nĩ ngũiguithĩka nĩ ekwenda gũkanio nĩ Ngai. Ndaria ciugo icio ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Maitũ nĩ ũgwĩtũrĩra na thayũ, maitũ wĩtũrĩra na thayũ, ciana ciaku irogĩa na thayũ. Kwende turaragwo nĩ ndungata yaku nĩ mũrũguo karangũ ũrĩa ngoro yaku ĩthĩnĩkĩte mũno. Orona ithuĩ twarora rĩ tukona ũguo noguo tugakĩra Ngai akũiguĩre tha. Rehe guoko gwaku kwa ũrĩo ta mũrũguo rĩu ningĩ ta mũthĩnjĩri Ngai. Nĩndagwathĩrĩria wega wa Ngai nigetha ũikarage nawe. Ngai witũ arogũtũria mũno, arogũkenia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aciari angĩ arĩa megũkũ marakũiguagĩra kĩeha, arĩa arika rĩaku na arĩa mũrerete ciana ciaku nao, onao ndamarĩria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Noguo nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno, rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na Jesu nake niwe mwathani witũ. Amina. Thank you Reverend Timothy. Mami itikira guikara thi ndenda he kana gekuhinda tukunaga mwiri kana kagema kahe kau. Yeah, I remember I saw this boy na nĩ mwana mũnini ndanamenya nĩ kitu gwikaga. Mamu wao nĩageririe kumuonia kumwira baba muonie baba no Bishop Mwangi Zakayo nĩ hotire kwĩra kana kau keke bae no gatinamenya ũguo nĩ atia nĩ tuma nako hau. Mamu wao auma mũtoria hanini wa father ndĩamenya wa father eha muini ũrĩa muini twĩtaga wa father. Okay, manako auma na family ĩno nĩ kũmanyitĩrĩire kana gaka gatinamenya nĩkĩ konire. Na thank you Bishop Mwangi nĩ ahoire na kana gaka mũno na nĩ ahoire na mam na nĩ ahoire na mũirĩtu ũyũ mũtumia wa the late. No nĩ kwenda kana gaka to nĩ kahĩ getagwo atĩa mũraya. Nĩ kwenda mũthuri wothe mũthĩnjĩri Ngai wĩ mwana wa kahĩ akorwo nĩ ũrĩ kahĩ gwaku Ngai irathimo-inĩ ciaku nĩ kũrathimĩire kahĩ ũka tu. Bishop Wamba nĩ kwenda mũthuri wothe mũthĩnjĩri Ngai wĩ mwana wa kahĩ akorwo nĩ ũrĩ kahĩ gwaku Ngai irathimo-inĩ ciaku nĩ kũrathimĩire kahĩ ũka tu. Bishop Wamba ũkorwo tungata wa
uri arume athĩnjĩri makinyita mwana niĩ ngwenda kana gaka to ndiĩ nũ gũka karango tondũ nĩ withe wa mwana ũyũ mwĩna amona na karuga please ikarai haha mbere ya athuri acio nĩ mũkũririkana ihĩ cia maitũ na gaka nĩ kahĩ kao koguo nĩ ihĩ cia maitũ cio rĩu ndiramenya nĩ ũrĩkũ kũruta igongona-inĩ hau nĩ ũrĩkũ kũnengera ũhoro ũcio itekũhete hau bishop we nĩ woya athuri aya kũrinũ mũno Paul thank you very much twakuria mwathani taũrĩa woni tũtarĩ na hinya tũnokie nĩ twagũthaitha oi mwathani ũka ũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani ngũkũ itũĩ mwathani ũka ũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani matukũ nĩ maingĩ ona mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ikarĩte ũru-inĩ mwathani ũka ũtũteithie twakũhoya na ngoro mwathani Ngai wa maithe maitũ nĩ andũ aku matũrĩtie maru matigĩirwo rũkenge taramenya kuma kana gũthiĩ tũĩ na tũkamenya thĩnjĩri na ũyũ kana kuoha ithe witũ tuohorithia irathimo cia mwana ũyũ nake ithe tondũ Ngai wa arĩa ithe witũ nĩ arĩ mũteithagia na angĩmehaha ĩtĩkĩra ũteithio ũyũ ũke mwathani ĩtĩkĩra ũteithio wa mwana ũyũ ũke mũrĩithie no mũhe ũgĩ wa gĩthomo reke matu-inĩ kĩrĩa kĩanahota andũ arĩa manakorwo ho haha makoragwo ndakanaho no twahoya twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ihinda mwana ũyũ atũrio nĩwe Ngai Roho Mũtheru na Jesũ mwathani witũ amen I am so happy gũkorwo kĩgongona-inĩ ta kĩu Pastor Milka Njambi na Pastor Wamũmenya please ukai haha ukai na arua nĩgetha tũrenge kabindi kau tondũ maũndũ mau mangĩ nĩ megũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aya makoragwo marĩ airĩtu a Archbishop JJ metagwo Bishop's Girls and there are several acio angĩ ndiramenya meha and Lawrence na Lea Mase Maseken aya ako smart sana siku naona sura ni yeye yataya ni girl tu ya Archbishop kujeni tu mfanye ile kitu dedication to your family goroini cianyu Pastor Beth ni uguko nawe haha hari atungatĩri aya Pastor Lawrence ani ndirenda mũndũrũme ndirenda tungatĩria atumia tu Reverend nĩ mũkũrinwo na kanitha wa kũrinwo he limit ciria atumia makinyaga na tondũ ngoretwo kuo nĩ hekĩo ndĩrarega kwa mũthii mũno tondũ mũndini wa kũrinwo na nĩ njũĩ kwa nĩ njũĩ igongona rĩa mũtumia rĩkinyaga kwa nĩkĩo ndĩramũiga hau thutha tondũ mũkũrinwo nĩ njũĩ thank you very much mũikare hau na mũtungate ũguo I think join haha he wĩra ũrĩa kwenda mũrute thutha ũcio na Reverend Minnie Lincoln kindly ukatu onakorwo nĩ mũkũnyita kĩrĩa tũrauga mwaka haha acio nĩ atungatĩra maitĩrĩrio maguta ndini-inĩ ici citũ iria ciamũraga atumia gũikaraga kĩgongona-inĩ
guku kungi gwitu kuria ndereirwo au mutingithia oguo na nikio ndeka limitations icio na ngakena tondu athurira me haha ni atungati tani na ni matite uthinjiri wakwa. Thank you very much. Sasa fanyeni hiyo kitu, mumbariki hii familia. That part will be good with you. Gya kinene ginya githia gikoma muraika giuka Yondongoro ya takufune ya kinamete Isho kinamata mwiyolera ya baradhi Nagwa utana wangayolera ya goro Ine ayuritwone inyanega dudeka Gai oreria goro isisiuritwone inya Isho kinamata mwiyolera ya baradhi Nagwa utana wangayolera ya goro Ine ayuritwone inyanega dudeka Gai oreria goro isisiuritwone inya Inde mweta kufundi anyitiro nekia Kea kinene kinya githia gikoma Muria gituma muraika kamuhorerie Niamu ngoro yanja kufune akinamite Isho kinamata mwiyolera ya barathi Nagwo utana wangayolera ya goro Iri ayuritwo ni inyanega duthika Gai oreria goro isisiuritwo ni hinya Kwina andu maraigua wirunde irathimo cio Monore mbere magakanure goro magathondeka Kindoro makuyohuke Ayakamaikarora niega Sambo Isho kinamata mwiyolera ya barathi Nagwo utana wangayolera ya goro Iri ayuritwo ni inyanega duthika Gai oreria goro isisiuritwo ni hinya Kwina andu maraigua wirunde irathimo ciaku Ona uria theremire magakono ni goro Magathondeka thikindoro makuyohuke Isho kinamata mwiyolera ya barathi Nagwo utana wangayolera ya goro Iri ayuritwo ni inyanega duthika Gai oreria goro isisiuritwo ni hinya Isho kinamata mwiyolera ya barathi Nagwo utana wangayolera ya goro Iri ayuritwo ni inyanega duthika Gai oreria goro isisiuritwo ni hinya Ucio ni utungata mwega muno mweka na tondu ni muitiririo maguta na uyu ti mukurinu mutire na thina kumwikira igongona na tondu muriega na twi kithomo-ini giki tugire ni kanitha ciothe na twetikirio ni Reverend Jacob na wendo munene muno na ni wega kuhe ithenya riu atungatire ciothe makorwo ho ngwenda murutire muiritu uyu is a young mother inyu muri akuru kumukira muhoere inyu enyewe like mothers the way you can do for your daughter na ndeko go negitio ke maguta mura muitiririo just do it. Who can lead amongst you? Who is the most senior? Okay, the very best is most senior. Okay, amen. Ngai we kigongona kia matwini we utherete muno mutheru wa theru iguru na thi ni ciaku gaturumika Ngai tuthomaga maandiko maku ni kuri mutumia munabii waturire kigongona-ini ni tondu muthuri wake akuire ario mundu munini Rabi ni tondu ni twamurite turi anabii agwikarage kigongona no tutingikaria kigongona turi atumia matigitwo ni athuri yao Jehova ni tondu we ni wonete ni wega hia guthaitha we muthinjiri uritha hindi ria matuko ma mutumia ucio makinyire maandiko moigaga ni aririe uhoro wa guka kwa Jesu Kristo na kiuga riu ni onete maundu maria meraniirwo mwari uyu gaturumika Ngai ni kuri maundu atonete gaturumika gatha no ni taguthaitha muthinjiri uritha gikuo to ni kungario kingaritio gutorani
hinya na wathani wa matu-inĩ weka yotũraga muoyo twagitĩra mwari ũyũ twagitĩra mwari ũyũ twagitĩra mwari ũyũ twagitĩra mwari ũyũ twagitĩra njero ciake riba cia robasaya rekatoria masaya Jehova Jehova nĩ tondũ nĩ watha ithuĩ ndungata ciaku Ngai we tũteithĩrie maguta Ngai matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ twathaithanĩra ngoro yake ona meciria make nĩ tondũ gatũrũmeka Ngai nĩ kũrĩ huho citũmĩtwo cia gũthũkia meciria make ona cia gũtigithũkania ndũgũ yake na bamĩrĩ ĩno gatũrũmeka Ngai nĩ tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie Ngai gũciara thakame ya gũkũ rĩu gatũrũmeka tha nĩ twatangatha ũmũthĩ na hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ kũgĩe gĩkeno kũgĩe thayũ kũgĩe na ũciria mũkinyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame Yesu Kristo Jesu mũrũ wa Ngai nĩ tondũ we ũrĩ tha nyita mwarĩ ũguoko ũndũ ũrĩa kwambĩrĩria Ngai ũkorwo wĩ hamwe nake na nĩ tondũ wĩ wama na ningĩ wĩ watha ikaria mũciĩ ũyũ ikaria ngoro ĩno ikaria mũrũwe tondũ we wĩ Ngai wĩ tha ũguo nĩguo tũkwenda twĩtĩkanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai witũ Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona kũmũgitĩra amen amen. Thank you mumagari yetu mwanyu mucokio haria ucio niwe mutumia wa mutigaire the late Kagema and I'm happy ndio wanyu pastors. God bless you so much. Thank you very much my leaderships ni mwaruta wira mwega. Now hena handu hangi tugukinya uria igongona riri tureka na turika turathi ha muico raini-inĩ ĩyo na nĩ tondũ Karangu ni wa atungatĩri aya othe ni arata Karangu na ni akarangu na nĩ tũngĩenda ithuothe korwo twĩkaga mitha twĩkire mitha iria ingĩ atungatĩri acio othe matingĩhota gũkorwo na wĩra ũcio maruta ũhoro ũcio ũngĩkarire programu-inĩ ũrĩa ĩrĩ who was to preach, who was to speak, who was to read the tribute oro ũguo but Ngai atũrindi mwena ũngĩ rĩu kĩgongona gĩkĩ kĩministĩtwo nĩ hakuhĩ atungatĩri othe me haha even the lady pastors. I'm so happy for that na nĩ wega mũno Reverend Jacob gũtũnyita wega na wendo mũingĩ na nĩkĩo andũ aya othe nĩ ngũmathaitha ordination yaku mweri 19 wa kenda bypass na harĩa rũgongo hakuhĩ ha Bishop Maina autisi hetagwo Rabis Garden andũ aya othe nĩtwamũnyita ũgeni mũgoka tumagarie mũthuri atuĩke mũbishop nĩ gĩtĩo kĩu atũhe ithuothe especially bishops ametuheshimu sana na twina Bishop Ben na hii niwe wekire mass ĩrĩa yarĩ gũkũ mbere amathiko mau mangĩ twarĩkia mitha ĩrĩa nene niwe wokire kũrĩkia harĩ irima-inĩ na nĩkĩo ndĩmwĩrire ndagĩtĩkĩre ũguo hĩndĩ ĩngĩ ere maroho marĩa mothe marutaga wĩra ũcio matikamũhe wĩra ũngĩ gũkũ na tondũ rĩu nĩwe ũracoka mũthiĩ na Reverend irima-inĩ nĩkĩo ngwendaga ũrĩkĩrĩria hata ũrĩa tũrĩkanĩire. Number 2 nĩ wĩkire wega tũtiroĩ nĩ wĩra mũritũ tũtiuma na mĩthĩgi nowe wakorwo uma na mũthĩgi kĩgongona gĩa thakara na wetĩkĩra mũthĩgi ũyũ korwo thutha witũ nĩwe wa bishop na wa bishop is bishop of all people na gũkũ mũthĩgi ũcio tu wa wabici so we are happy gũkorwo na mũthĩgi kĩgongona-inĩ na wakie kwagĩra mũno tondũ mũthĩgi wĩho nĩ gwatuĩka so official so nĩ wega gũkorwo nĩ tuma nĩ ũrokete na Karangu nĩ ũrarĩ nginya gwake mũciĩ koguo nĩ ũramenyete how prepared you can come and thank you for that nĩ ũndũ wa ithenya rĩu na nĩ wendo wa mũthĩgi na tondũ nĩwe nĩ witũ ithuothe tondũ nĩ ũtũneire na wanairwo ũtuĩke wa kũrĩithia no tondũ nĩ wamũrĩirwo guoko gwaku nĩ tũkwenda warĩrie hau hatigaru mwena-inĩ wĩgiĩ maguta mũciĩ ũyũ ũiguano gũcokanithania andũ acio biũ nĩ kũrĩ na mathirĩ mangĩ Bishop Ben mũndũ ũyũ ũragia atĩ korwo nĩ ndĩrekĩte ona ng'ania ndangĩrakuire hĩndĩ ĩrĩa mami witũ ahurũkire njikarĩte hau Jomo Kenyatta tondũ akuire twĩ nake andũ arĩa mokire Ngaruiya na the rest of the team nĩ mamenyire ndĩmũhũrĩkangu ngoro mũno no Bishop mũndũ wĩtagwo Apostle Maina Ng'ang'a my senior anjĩrire nĩ njũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia nĩ gwĩciria nĩ atĩ ũtangĩrekĩte no ũrĩa wothe ũrarĩ wĩke nĩ ũrekĩte
And true, she was in the hospital. I had done anything I could. Now, you may love your person so much, but you are not the doctor. You are not the who to decide what to be done. So, mudane karaka koroni akakugani tugekire ni tugiathire ni goroyo mami witu gutiga urogamie ndaga korona mbare yo kana karago kana karoga kana Amos, that whatever was to be done is done. Nora gai arendete oguo no nituwe wega biu Ayubu ni aretie Paulo ni aretie ati wege kuore rufora rwaku rukiriha na kauga rufora ru no rugatorio koguo gikuo no gitutoragie nikio tohoya ha nigetha rufora ru tigatukore anymore, but you continue the part you will take tondu gutimucoka mundu ngithutha waku tiga Reverend Jacob nigetha muthie irimaini kana kugena tribute na rugano if the program allows kana kuoneke no wega oguo. Now I will not control anything again here nindi haha no jokire hiko hairigite no ndu muritu ugukurituhira ati tunyitanire that I know you are capable of doing na thuri ange makire haha. So just address ngoro ciao spiritually matikainuke mena thirie ngoro onoriku na matikaneyurie undu onoriku maundu mara mothe mangiario mangi gutire hingo gutagatura kwaragio na gutire hingo gutagakorwo kwaragio. Like now guku gwitu Gikuyu-ini ni mwe wega fiu muthuri wothe angikua mutumia wake niwe koragwo main suspect ni mwe uguo Gikuyu-ini muthuri akua koragwo ni mukorarogire arogwo ni muka anino muka ona tha icio guta gwitu mutumia akwa narira mami aratuire muoyo mendugu muno no haria itahitirie ngwe ingiakwire mbere ya mami matingikaigua na kiringi akiraone wadeire ona thuri ha matarire mundu okuruki wake uri muraria kwene anyitirwo kou kwene acoka gakerwo no mukora murire nti mukora kimutwarite kwene akahurirwo kuo ni kuri ho akobure mwatumia rugihurirwo kwene ucoka tuka no na mukamwika na ni muhiu hoko waku na hurirwo kwene. So this spirit of blame ya gwethera ginya blame handu hatari nie ne gwenda generally a family no Bishop Ben is as you're finishing because you have the rod no ena muthegi ni utu ashira ni oe kirera keu just do the needful ucoke gitekerie akorwo ni tribute ene ukumenya urogwika kukugi ni kwega. So ni ndikiuga ne ndeketie tondu reketie ona thuria matireketie rira muthegi urirekia riro tuririki itekira guka o uguo ona utinda muthu tirira andu marugame na ithu turarugama muthu tireka uguo riu ni no gukurekia ndakurekia nganeria mwanake ucio mwanake ucio ina githimi nganeria mwira coke. Let us appreciate our Archbishop. Oh yeah. Ginya rohe no gutwenderia. His Grace our Archbishop aria meguku tops reverend pastors evangelists apostles aria the meguku ngathi cia nyu ciothe itikite andu aria mararutaga wira na Kagema na arata ake na andu a itura riri ria Kagio-ini. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani ano Jacob Bishop elect kwitikiri igongona riri rithie into that direction. Na nie gwiciria na twarikia ha tutikwenda maundu maingi. Rugano rwa Kagema ne turuwi reke tuikare tumuoyo ura mundu aramuoyi. Na ithuothe tukite haha being here is a tribute by itself. Tondu tutikwenda njira ingiuka igongona riri riwe mwerekero ungi. Kira kirangenia njikarite hau na ningwira my brother Mwangiza Kayo Bishop ningumwiraga kuma riria Kagema akuire andu ni maritie muno no umuthi andu othe ni makirio Ngai arie. Uguo ningwenda kwira maitu ha na niwe ningwendete muno ciugo cia andu ciothe ni ciakirio mugambo wa Ngai wathikirwo tamakagwe ngumiririe ngwire atiriri migambo ya andu ni igakira mugambo wa Ngai wathikirwo. Ngai ni atua miario yothe yaritio useless. Ngai ni atua migambo yothe yaritio null and void. Bwana Yesu atukuzwe.
the atmosphere in this place confirms that God took over. Noguo tungenda kuiganira. Riu kira tutigitie ha thino ni yari irio tirio ni uthahuritwo tutigitio maguta tondu witikangi wa maguta ni uninaga okia muci. Witangi wa maguta ni uninaga gikuo muci. Na maguta turi namo hindi ria Ngai Kenyambe njuge ni ndi mutumia. Ikuici ni kwagiriire mutumia wakwa rugama wiki andu aya othe uguo nigetha mamenye muthuri ucio rahunjia ni ari tabia. Hindi ria Ngai arutire ciana cia Isiraeli kwao kuria mathinagio nigetha matware kwao kuria gugatuika kwao. Makinya kuria manairwo ni Ngai ni arorire andu acio guo akimenya atiriri andu aya othe matihota kwirathima. Thiini wa ibuku ria Ndari 6 kwambia muhari wa 22 Ngai akira Musa ira Haruni na ariũ ake matuĩke athĩnjĩri marathimage andu acio. Andu matingĩrathima o nginya rĩrĩa makarahũrĩrwo athĩnjĩri. Ndamũthaitha andu aya mwĩ haha mutongoretio ni andĩki a mohoro nenda-inĩ maria mena uma na maria matarĩ uma, tigai kumena ndungata cia Ngai iria ithurĩtwo imũrathimage. Tondu Haruni erirwo ambararagia guoko ukoiga utugi wa Ngai ukorwo na andu acio, kamera githithi kia Ngai kiromatherera na hau kianda akirwo atiriri riria wambararia moko ungwete andu acio ni ngamarathima. Ona inywe mwe guku no turi ambararia moko on your behalf nigetha ona inywe murugamirio roho wa gikuo angikorwo ni kuri mundu racemwo ni undu. Bwana Yesu atukuzwe. No kowe mundu ikarite haha na matatu ire rathiaga nayo ni raturumirwo ti kawaida. No korwo mundu ikarite haha na he kaundu kamumemetia kona kiu kiuma gikuo, maundu mose mothe moke marugamite. We all need to live. No mujitikirie address family no ya maitu mieri 3 mithiru turari haha na nikio tutarenda gucoka haha ringi. Ongorwo ni tugacokio haha ni uhiki kana uthoni wa sesa. Ongorwo ni tugacoka haha ciana ici igikira nyina undu ungi munene ni tondu kurira maithori maita meri ti ahuthu. Bwana Yesu atukuzwe. Na turi o haha tondu twarehe igongona ria maguta ni tukwamurania Karuga na Kagema. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu andu aya ni mahatha, andu aya ni mohanite na ni moe bond ya mahatha uria koragwo ihana. Ihatha rimwe ringiturĩrwo ni nda haha riu ringi nirituragwo ni nda ri Mũmbatha. Karuga ni ugutura muoyo. Ndironete mundu na aconoke muno andikite ati Karuga niwe next. Karuga agoro niwe next. Ni next kugura ngari, ni next kugura mugunda, ni next gwaka, ni next kuhingura biashara nene, ni next kurathimwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tugukurutira igongona ria gukwamurania na Kagema nigetha roho wa Kagema ndukamisi uria muikaraga ndemwe, nigetha roho wa Kagema ndukamisi uria mwatindikanaga ndemwe. Ngai ni aguguturia muoyo muno. Ses ni mugutura muoyo muno. Haha hatiri mwana ungituraruzu wa mutumia uyu na ciugo icio nicio ngwenda kwaria na ndagika 3 thiini wa ritwa ria Jesu. Maitoje tekira gwaririe tondu ni njui we niwe ukuite murigo uria munene. Bwana Yesu atukuzwe. Karago ndukamake ni tugukurutira igongona ria kugukwo na gutigithukania na neme cia Saitani. Tondu Saitani akiaria ahuthagira andu nake Ngai akiaria ahuthagira andu tondu ndarugama ahuthirwo ni Ngai. Ni tukwenda kuga mundu wothe ahuthiritwo ni Saitani iguru ria muturire waku agagwikira nguraro na agagwikira ruo, ciugo ciake itika manifest. Akorwo ciugo icio arahandire kundu gutangimera kindu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndienda kwariria maito ciugo cire thiini wa ibuku ria Ayubu 5 tondu kiria gitumire toke guku tokire guku tondu Ngai ni atuhete hinya wa kugukwo. Na niĩ nĩ ngukenera Ngai tondu ndungata ciothe ciarugama haha ciarugama kugukwo. Bwana Yesu atukuzwe. Ciarugama kurega na tondu uria kira ngenia ni ati
nitũhetwo hinya wa kũrega kuoha na kuohora na nĩ magĩkuo kĩu twaha mũndũ wothe aroha gĩkuo ona inyuĩ mũikarĩte thĩ mũrĩ athĩnjĩri hamwe na ithuĩ na nĩ inyuĩ mũkuohaga gĩkuo gũtũkĩra ũguo mũciĩ ũyũ korwo he kĩndũ gĩkũũraihĩrĩria nĩ ndwari gĩkuo na moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tondũ nĩ tũronire moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana ũrĩa mararahũkĩte mũtigũthira na mũtikũhuka. Bwana Yesu atukuzwe. Ciugo ici nĩ ciaragio na nĩcio ndĩrenda kũnengereria mũtumia ũyũ rĩu cimũikare ngoro-inĩ yake na ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5 kwambĩrĩria mũhari wa 17 na kĩrathimo gĩothe kĩarekererio maitũ itũ ũkoiga ameni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Ngai arũ cege ndingĩthoma wĩ haha cege wawirie kũ athiĩ kũ kathoma kĩrĩkanĩro mũgunyi ndũke thomera ona ninyo no ndĩ handũ njikaire toka kuja hapa ufanye na utende ndero thome eno ndero thome kwambĩrĩria mũhari wa 17 kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Ngai arũngaga koguo ndũkanarakare mwene hinya wothe akũrũnga. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Ngai arũngaga na mũndũ ũcio arerwo atĩrĩrĩ ndakarakare Ngai akĩmũrũnga. Maitũ witũ this is another direction that you have taken na twerwo atĩrĩrĩ haha kamwana kau kerirwo kana gatuĩte matua ma gũthima Jerusalemu rĩ twatarĩrio twerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũthimaga Jerusalemu nĩ arĩ kĩndũ gĩa kũmĩrenga kĩndũ gĩothe gĩthimagwo nĩ kĩrengagwo na terwo tũkanie mwanake ũcio na nĩ tũĩ nĩ araigua harĩa arĩ ona inyuĩ mũrarengaga na mũgathima gĩkeno kĩa mũciĩ ũyũ rĩu mũmenye andũ aya nĩ marũngwo nĩ Ngai nĩ maheo ka direction kangĩ ga gũikara matarĩ na mwana ũmwe nĩ marũngĩrĩrio njĩra matararĩ magere no gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa Ngai arũngaga na ndakarakare Ngai akĩmũrũnga. Mũndũ ũcio eragwo ciugo icio nĩkĩ tondũ hau kĩanda kĩrathimo nĩ kĩranjia angĩteithia mũndũ angĩtihia mũndũ acokaga akoha nguraro icio guoko kũrĩa atihanagia nakuo no kuo ohanaga nakuo. Andũ arĩa matihĩtio ngoro tondũ ngoro ici nĩ ndihie ngoro ici tihĩtio nĩ andũ mena tũthimo nĩ andũ mena laptop nĩ andũ me indo magaikara thĩ makamenya family yao na ĩngwĩre kĩronda-inĩ kĩao igũrũ nĩ tuongerere kĩngĩ family ĩno reke ndĩmwĩre mũndũ no aremwo gũkuoha nguraro no igũrũ kwa Ngai nĩ kumaga. Ayubu aratwĩrire atĩrĩrĩ ona ndĩmũtihie ndĩrakena nĩ kũmenya igũrũ no gũtigaire mũndũ ũnjaragĩrĩria. Ngoro ici cianyu no ikuohwo ngoro ici cianyu no igũkenio guoko kũrĩa kũmũtihĩtie no kuo gũgũka kũmuohe nguraro ici na arĩ korwo Ngai etĩkĩra ihinda rĩrĩ ciana ici ciothe kuma haha gũthiĩ ũguo nginya haha ciare ngari cirũmanĩrĩire bara ĩno yao mami wao oima njoige atĩrĩrĩ ona tondũ andihirie rita rĩrĩ nĩoha nguraro yakwa. Maitũ Ngai aroreka ciana ici ciaku kumĩre o kĩũndũ kĩega kĩmanyitũkio marore uge atĩrĩrĩ ona tondũ twatihirio rita rĩrĩ ũrĩa watũtihirie nĩ atuoha nguraro. Bwana Yesu atukuzwe. Says ariko no kume kimũthũngũ na kũu mũrĩmo kiuga kĩrenda kamũkũrinũ gaceke gaoĩ fashion mami wanyu aigue atĩrĩrĩ nyina wa Karangu rita rĩrĩ nĩ ũkũingĩra ndege ũthiĩ ũkone mwarĩguo ndege-inĩ oige atĩrĩrĩ ona tondũ ndatihirio rita rĩrĩ Ngai nĩ anjoha nguraro. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa twaranaga hathara no oĩ gũthondekithania baita. Rita rĩrĩ twamwarĩria atĩrĩrĩ nguraro ici iratonyete thĩinĩ rĩ we want to see this smiling pointing a blessing. Maugia atĩrĩrĩ rita rĩrĩ Ngai nĩ atwĩka wega. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ mane atihie Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ mane ekete mũciĩ ũyũ tondũ ndĩkĩrĩ mũki wa mũciĩ ũyũ na gwa Karangu mũciĩ tondũ ikaraga itũra rĩmwe
Uyu ndagika igiri ona ngirokio utari mood wa Sicilia aratumaga othe kio karigo ino nani akanjira atakire undu akiri muthenya ngamenya korwo ni utukuri no igwara ranjiraga anyitete njoy marenda-ine muno ona riria twokaga mathiko guku maikũrũkanirie manyitanĩte kĩrĩma gĩkĩ ngĩona kũnyitana gũkũ rĩ kamũri kagema akanjĩra nĩ mũthenya ũyũ happiness kaĩ Ngai atangĩarahũra gĩkeno kĩngĩ haha kaĩ Ngai atangĩreka mĩĩrĩ yanyu yume kagema ũngĩ mũkĩrĩ na hinya wa gũciara ithe twagũciare ithe twagũciare ithe twagũciare ithe karo twagũciare mũtigĩciare kagema Ngai ndamũreplace haha nĩ tuona kahĩĩ ga kagema gakĩhoerwo Ngai ndagateithie gathiĩ kũrĩa kagema angĩendire gathiĩ mũthenya ũmwe muge atĩrĩrĩ ona tondũ atwĩkĩrire nguraro rita rĩrĩ nĩ atũkenia mũndũ wa Ngai tathi na mbere ciugo icio nĩ mũtumia ndĩrera 19 nĩ arĩgũteithagia hingo ciothe rĩu to ũmũthĩ nĩ arĩgũteithagia hingo ciothe rĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ rĩrĩa ũrĩkoragwo wĩ mathĩna-inĩ rĩ nĩ arĩgũteithagia rĩu nĩ njũĩ no ũrigwo atĩrĩrĩ rĩu atĩa nona ciana ici mathĩ ndũtigĩtwo ũtheri wĩhũgũre mwena ũyũ hena kahĩĩ wĩhũgũre mwena ũyũ hena kangĩ wĩhũgũre haha hena kangĩ wĩhũgũre haha hena kangĩ ndũtigĩtwo ũtheri through these children through andũ aya nĩ ũrĩkenaga no ũrigwo kũrĩa mũgate ũriumaga no nĩ ũrĩwonaga tondũ nĩ arĩgũteithagia rĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ rĩrĩa waigua to kũhwererekera nĩ ũrĩonaga Ngai Bwana Yesu atukuzwe tondũ onake aware he ngoro ĩkĩte atĩa na atihĩtie ngoro ya mũmwĩhoki Bwana Yesu atukuzwe atihĩtie ngoro ya mũmwĩhoki ciana ici nĩ irĩgũkenagia wenda gũthiĩ Mombasa nĩ ũrĩthiaga wenda gũthiĩ Dubai nĩ ũrĩthiaga na wakinya Dubai ndũkanarĩra ta karangu wakinya kuo gacuimu no gakena Bwana Yesu atukuzwe mwana waku nake nĩ ũngĩ oimire haha Ngai akamũhe ũhoti agathiĩ kũrĩa gũtarĩ gwathio nĩ arĩa angĩ handũ akena na ahũrwo mabica ũrĩa ndĩrahũragwo Jerumani we athire kũrĩra ta mũkanie kamwire mũndũrũme ndarĩraga Dubai kanyitaga maũndũ wĩrwo mamu wanyu mũndũrũme ndarĩraga Dubai Bwana Yesu atukuzwe noguo nĩguo tũrenda mũikare tondũ ũma nĩ atĩ nĩ tũretĩkĩra atĩrĩrĩ kagema nĩ mũthiu but life has to continue rĩu mũtũrĩre ũyũ ũngĩ tũrenda mũthiĩ naguo na mbere werwo nĩ ũrĩteithagio nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ hingo ya ng'aragu hĩndĩ ya ng'aragu ũko gĩkagĩa ng'aragu nĩ arĩkũhonokagia ndũgakue hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gũkagĩa ng'aragu mĩgũnda ĩno yothe yagĩa kũrĩa mĩgũnda ĩno yagĩa umithio nĩ werĩrwo nĩ ũkahonokio ndũkanakue ndaigua haha wahoerwo nĩ Reverend Timo ũtũre mũno rĩu ona ng'aragu yoka Bwana Yesu atukuzwe ona ng'aragu yoka ndĩgagũkua we hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ agakũrehera gĩa kũrĩa tũraria ciugo ici nĩkĩ tondũ family ĩno ĩrenda kũigua ũguo family ĩno ĩrenda kũigua ũguo hĩndĩ ya ng'aragu yoka Ngai nĩ agakũgiria ũkue angĩkorwo ndũragirwo nĩ ya mĩanga na warĩ kuo rĩ ndũnoragwo nĩ COVID na ũrarĩ o kuo rĩ na COVID ĩrakua nginya ciana cia mĩaka 20 mĩaka 15 ũretiria no rĩo muoyo mĩaka 3 nĩguo mũndũ wĩ harĩa aranjĩra gwĩ kana ka mĩaka 3 gathire Bwana Yesu atukuzwe no rĩo haha ona ng'aragu erwo atĩrĩrĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakũninũkia na hingo ya mbara na hĩndĩ ĩrĩa gũkarwo itũũra rĩrĩ rĩothe agakũhonokia ndũkoragwo na hĩndĩ ya mbara yakinya agakũhonokia ndũkoragwo mbara to ĩrĩa ũgũthagwo ona ĩrĩa mũratũngĩtio no mbara na ta makarĩa maramũtũngirie mbara amwe megũkũ gecirie mekũnene mathĩ ona nĩo mena kĩeha gũgũkĩra megũkũ na ona nĩ megũkĩte nĩgetha makue mbara ĩngĩ mathiĩ cikaro-inĩ ciao cia mbara o mathiĩ na mbere na gũkũ hũra wega nake Ngai ũrĩa ũrauga nĩ arĩkũhonokagia rĩ oya gĩthomo kuma rũcinĩ okorwo nĩ mekũmemerekia ũrĩa Ngai atinda akĩaria kagio-inĩ
riu hindi yo ya bara ri nona already hindi yo ya bara ni okire tuguthika Kagema na ndugutigwo na nguraro onemwe amen tondu gutire bara ya kuo no ni gugukitwo iki atia nake Ngai arehe ugi nigetha ahonokie ndungata yake hindi yo ya bara ya kwandikwo bara ya kwario bara ya gupostwo Ngai akuhitha riu no wakiona bara yo gutire maga content nikio tutanda nginya karangwarie ugukira ki leo unanyamaza ji leo unanyamaza wetereirwo tu thamia kanua. Bwana Yesu atukuzwe. Baba wa Ngai ureka atia urathikirwo nigetha mabe mamemerekie mahoya. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. No ni kuri thina ucio umirite atungatiri rekei ndimwire inyu atungatiri aria mutathiaga live nituhunjagia piu no matirengaga kihunjio marengaga haria oheanire ngerekano wona nduri undu kuga no hau hakara gukurira no he gwikirwo no haha ndirauga Ngai ni nyari kugiragia ndugakue ati gwikirwo na noguo tugutwara noguo nginya tugakura mundu arithiaga ukahunjia ugakora ugakua ungiakoya ugaposti ugakua ugakura aria angi makoerera tugutwara noguo nginya tukarikia nitwitikirite gutwarana uguo nitwitikirite ukajambia ngakura ngainuka gicagi ukanjaga na ukanjoya na gathimu gaku ugakura ugacoka gicagi tugakuanira ithueri ciana citu ikoya igeka atia tondu riu nitwitikirite uguo niguo society ihana riu ni kwiyumia omeyumia na ithuĩ twiyumia tondu Ngai ndegutiga kugai twi wira tondu mandiko moigite urakira thurite gutungata Ngai athurite wira uria mwega. Amen. Atukuzwe huyo aliyetuajiri kazi. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na yeye akisema anatenda. Amen. Tuguthie tuthiete uguo mwangi tuthiete uguo wewe ugacothagiriria ukona haria ndatindikwo Sabikei tuguthie uguo tondu tutiemeheria na ithuĩ tumatithĩtwo eheria riu ni tutindikane bataire ithuĩ twimenyerere tondu twemenyerera ni maramboeka taruma ni kurakare muno mimi tutikwenda kundu guthie uguo direction yo ni atuguraria. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri kinyaga hindi Ngai yake wera igongona ona miturire-ini itu Ngai ne oere na bathi atutware wega. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ngai atangioya muturire waku agutware wega tondu menye kiria gituma wariririo ni gathina kau ni murimu ucio ni kawathe kau Ngai atangikwira ta igongona riri agutware wega to number 1 ungitonga andu matiaragia ciaku ugetonga andu matiragia cia mundu mutongu ukuga atia muthini niwe waragire muno o tore wona makanitha-ini mai ni hinya muno wone mundu mutongu akirutwo ngoma ono ngimona TV-ini ni hinya mo we no garagaria mwangi wa Equity ona kihoerwo aragerio haha no kaigwa mahoya make mena githungu ahingurite maitho nginya ni arora muhunjia mahoya maria marahoya na muhunjia arahoera. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai arogutwara revo metha gia kwaririria iguru yaku makaga Ngai arogutwara revo metha miario thiini waku na kiria mangiaria gikaga. Tokio ni Ngai mwana witu heo mbeca mwana witu andu matiendaga kugweta VAT mendaga kugweta muithikiri gutiri ni inya muno igwa muno kigai no Ngai naramuheire VAT gutiri
andu matiaragia success ciana cia nyina wa Karangu, may you become successful maremwo na mage cia kwaria taroga be successful andu mage cia kwaria unge succeed muno andu mationa cia kwaria ndahoya Ngai ucio uruga ni aguturia mami wanyu ona nywa muturie na mutuike successful pio mutuike successful ehe ni ale gukuraga waigirirwo igenyo ni ale gukuraga waigirirwo igenyo ona keke no urakurwo ona geke no ugukurwo ni ale gukuraga waigirirwo igenyo kore cio tuigirirwo ciga ne mamuoyo ni wa Ngai kaboguo Ngai arigirie na ithui tondu korwo twarigirie na andu ui Ngai wa matwiri igenyo ithe ndiamwirire uhoro wa kura kwa TV-ini gwokire kinyamu kiumite kwa Uhuru gigiuka kiingirite wito au studio tondu turiganitie na kwa mama ngina gigiuka gikigitagwo Burukenge riria kiaugiririo ni anake akwari haria kioni hakwihatira ni Gypsum-ini gaseti tuko twakite hau nja makwa memerekirio ati Bishop Ben ni ari kinyoka Ngai na ni urare mukwira andu ni maheni tondu aria moire ni moire kimutingo eno matino ana gukungi riria andu aka IWS makirutire ndamerie reke kihurwo mbica na gipostwo ni Nyambura wa Muthoni andu metekie ni giki kiuma ku na magithie nakio na ni kiumite ku na niguo me maingi ku Bwana Yesu atukuzwe tondu andu marenda kuona andu aria angi magicong'ia andu marenda kuona character yore onge gicong'ia tha ici tuigeirwo mitingoe ukigweta kaundu kanini uguo ni gatuirwo bara Ngai aromuhitha amen Bwana Yesu atukuzwe amen Ngai aroweka atia aromuhitha hindi iyo ya kigenyo Karangu tondu mani uraigereirwo kinene tuikaraga itura rimwe na Karangu na nginya makigura hau makite ndari oho nginya agia kana ndonaga ona mwako no wakwamaga agaeterera kawira kangi ka MC au kagaita tuhiga Bwana Yesu atukuzwe na ni aikara yani Karangu no atugatire saitani acoke saitani amwe nyumba karuguru saitani no nginya ko kubavu muthini muno agikorwo basi aikaraga karuguru kamakis saitani akuhe kamaki kayatari indo yani ndangihota gutwara Karangu runda ndangihota kumutwara Kareni arafu ri kai andu aya marera Karangu guo ri kai matarenda gutonga morie Karangu athire atia agikorwo nginya kurua ni tuaranagia wathondeko ndagitari uriku no guthura ngithura kumuria watonyire atia ukiheo ona we Bwana Yesu atukuzwe nie icio ndicietaga mithi nie ndikonjetikitie maundu macio okorwo hari mundu aikorwo saitani arehirwo guku ni Ngai na ndari ona fair ya gucoka kuria kuiria na uke na njira cia thahabu ni muona mundu ucio ni muthini tamakatiga ikugeraga njira iyo tego twatocete na muthini mundu ucio ni muthini muno ndari yagia fair mundu ucio kuria matu-ini no warugamirire wiini ndamisaga ndamisaga kuina na njiguaga ati eka akia ndoguo gikarira saxophone ati ekaga ndoguo ikarira solo yake ekire u eti drama kai saitani kuria ndarenda guthii ari ho ni skiza mundu ucio ni mutheni muno tigai kwazo cio Karangu na mundu mutheni Karangu arathimitwo ni Ngai na irathimo cio ni cigutura tene na tene tutikwenyitithania na bainga ona inyu mukiugaga maumire gwake muhunyukite mundu tangia afford ari miss inyu maumire gwake muhunyukite nginya onaga vaseline na no inyu muinaga ati ndahunyukite ngiuma kwa bainga ona makoruga mukihake arabu mugatangatha mukugatiriri Jesu akinjoya githambia wega koguo kwa Jesu ni kuri mai kihumba wega ni kuri nguo kwa bainga ndoiga rinki mundu tangia afford maguta maumire gwake muhunyukite nginya muni angikiria ithabu ng'ong'o wanyu ni kuhunyuka kundu kou tutinge kwenda na ithui rekei tutungatire Ngai tukenete uyu rauga hindi ya kigenyo ni arigombaga akanira
Oda kiaragia icio ndungiagi we ndungiuga mwena waku nokire. Bwana Yesu atukuzwe. Ni mundu yarata mekindu ri ndukaneterere yage. Mundu yarata mekindu ndukaneterere. Ona mundu mukia we murata we ngoima na inoka kinunga maguta. Bwana Yesu atukuzwe. Ona thuri nywera moka mari ari umuci urezia nio makao megurire. Tondu murata we ni murebi. Ngai aroko yarata me mbeca. Ona ririo tari ukamenyaga uri onacio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mugunyi ni tuthie kurikiriria. Tuhingurire. Oh. Ya bikuheneriwa. Akori ni mutiko na iPad. Nige kujo direct. Nige kujo direct. Aya, uma vasiki. 27. Uma vas 27. 21. Ni he andu ndenda tuki ngaru. Haya, tathikiriria. Niare gukuraga waigerero igenyo. Niare gukuraga waigerero igenyo. Na agaguthara mwanangiko woka. Na agaguthara mwanangiko tondu ni kwanangwo murendaga kwanangwo as a family. Ndugecirie kiundu kiria murekaga ti kwanangwo. Urenda gwote mutumia riu ringi. Nikio arokagirirwo. Riu wikore ndigano-ini ingi kuu ni kwanangwo. Nikio urendagwo uyu ni murogi. Nigetha wanangirwo nginya mucie rita ringi ndukanetekire baba. Kana cokere kimera. Tulikubaliana. Tukae hivyo na tutulie. Tulikosea na tukakubali. Sasa hii ni kutulia. Amen. Kafogu otana mathikiririe tondu mwanangiko ni ukaga na no wicirie mwanangiko kwanangwo ni guthukirio kindu. No Ngai uria mwega ni atuma mathiko o maria maracabirio o muno mo macokerera Ngai mena goci. Ona gutakiri ni ndirakirona mathiko mega u mabisofu kumaya ine bisofu akibishop bishop elect bisofu mtu akawaida. Iyo na yorora ririo cio mathi Ngai ni akwendete maitu. Thoma hau hangi hau nehega muno hau araikuruka. Ng'aragu na haro cioka. Ng'aragu tauga atiriri ng'aragu na haro cioka riu nyuothe ng'aragu na haro cioka. Thoma. Ni uri cithekagirira. Ng'aragu na haro cioka. Ni uri cithekagirira. Haba gukinya uraini iyo. Tero cio ngi atiriri kiria giguthinagia. Ndumuhutie mwire kiria giguthinagia. Utigetie hani ugithekerere. Ni kuri andu mari kuroraga uguo. Makauga atiriri Ngai na ni guikara cingo ihinda iraya. Uguo mundu no ahike onena ciana igiri ugatheka. Kuri mundu uri kuroraga akoiga Ngai uguo no afodi thuti ukamuthekerera. Ng'aragu na thina woka ni uri uthekagirira. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Riu thikũ icio na kwĩ maũndũ turona tene nĩ matũmakagia no rĩu kwĩ maũndũ turona ũramona ũgatheka. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Hĩndĩ wa toro wa matha andindĩkaga ũyũ akauga ikũmbĩ-inĩ rĩake. Okay. Rĩu thikũ ici rĩ maũndũ macio tũmaroraga tũgatheka no tene nĩ twetigĩra mekuoya mwerekero ũrĩkũ. Tene kũrĩ andũ maturumaga ũkarigwo mũndũ ũcio akũruma no thikũ icio nake aria nĩ kũrorarora ũkamũthekerera no tene nĩ waguoyohagio ni maundu macio tondu amenyaga megucoka marore naku. Kuri andu maragia uhoro wa hiko citu tukamaka no riu makiaria kumathekerera. Ng'aragu na thina woka. Kai Ngai atangireka uthekagirire kuhara. Kai Ngai atangireka uthekagirire mirimu. Kai Ngai atangireka uthekagirire kwaga tondu ni agucomorete kwaga-ini kuu na arekorwo Ngai no atume thiini wa ritwa ria Jesu wathie kwanyu gicagi ukarora haria nyumba ya ndoro yari ugatheka. Amen. Warora mwena wa rũgongo ukona ihiga rĩrĩa mũrũgamĩtie. Kaĩ Ngai gatangĩra kwanyu kũgĩa gate. Amen. Niĩ rĩrĩa Ngai andathimire kĩndũ kĩa mbere ndekĩrire gwitũ nĩ gate. Tondũ gũtiarĩ twakĩranagia mĩtĩ ĩtatũ ũguo. Mĩtĩ ĩtatũ. Rĩu ona ndaiguaga baba atwĩra atĩ thiĩ mũhinge gate ũkarigwo nĩ yake. Na sasa ũrarigwo atĩ ũrahinga gate na mũtirĩ rũgiri. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ukarigwa atiriri twahinga gate yake na nginya mucie ti muirige. Ona inywe kiwe ni kuri andu guku mucie wao wakitwo haha na mugunda wao ni kaithana na ti muirige. Gate ni yake. Na mundu na ume na kianda. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Hindi yo
no riu thaa ici thia mucio cio garwa kihingo kiu ngagithekerera ngera andu ta maka haha kona kihingo gia gutindika miti uguo miti itatu na ni twaririkana maithe maitu ni matukiragio na inyua thuri atene no mwari dictator we ndungiuma ukahingia gate watumaga ciana no geta mami witu ithu ndira kumenya kana tuguka indu athuri atene makomaga tene ukaiguoria we wira nyoko wake ithu tutigwo nja tukue mukare abate wazoka kaigwa na mwehoe ngui na mwehoe gate na nyororo yo we ndangiuma. Yesu atukuzwe. Riu maundu macio tarora ni gutheka muramathekerera kwi hindi mugathekagirira ukia. Amen. Ndoiga kwi hindi mugathekagirira ukia. Amen. Karangu maundu maria maramuturite ndamuhe mweke wa kwanja kumathekerera. Amen. Mathekagirire na nduritigagira nyamu cia githaka. Nduritigagira nyamu cia githaka. Migunda yaku maito ndirikoragwo na mahiga. Ndikagia mahiga, that means abundance. Migunda yaku ndikagia mahiga. Ciana ici ciaku mutorera wacio ndukugia mahiga. Ciahanda kindu ni kirimeraga. Ciambiriria kaundu ni kari succeedaga. Amen. Ukiwa Biblia yuga atiriri kundu gukue mahiga gutimeraga kindu. Migunda yaku ndirikoragwo na mahiga. Nyamu cia githaka itire tharikagira mugunda waku. Nyamu cia githaka nona guku Muranga ni gukaga theru ndukamiona gwaku. Ngai ni acikania uguo ni kuga atia Ngai arageria kuga atiriri kiria giakura gwaku gitigatuika destroyed. Amen. Biashara cianyu itigatuika destroyed. Kuria murimaga mutigatuika destroyed. Ona miturire yanyu ndigutwika destroyed. Giki ni gia tu destroyera karia ya mwana uratukenagia rita riri gutire kindu kingi gutwika destroyed. Amen. Riu ni ihinda ria family no ria gucokanirira kwiyaka na nikio tuga muthenya wa umuthi. My brother, you people have to live in unity. Maandiko moigaga atiriri naguo Ngai ni athaga kirathimo haria hari mucii wi wiguano. Mwenda kurathimwo mukirie migambo cokanirirai kuma hau nginya mutumia wakage maru no wanyu muigei haha tondu korwo mwikabire ngi riu we no ngi oyo bisa ndauga atiriri ndauga bahati ni ati tu ya Gikuyu riu ukira mwira hau waine ni muci no riu uyu no wanyu murehane haha tagati and we will speak unity in this family. Inyuothe muhumbire mamu wanyu andu mathe macaria haria mamu wanyu ari matiramuona no wega tagati uguo niguo mugwika. You come together nigetha urumwe wanyu utume magetha ma muraheo ni Ngai mamenyererwo na macokanirwo. You speak one voice. Andu maragia mugambo umwe ni metigiritwo murigicirie mutumia uyu mumukaragu gwira na ariko manini ndi mami ninge kuwa ni mem spoil vile jawayo nduragwo tondu ndarathimirwo haria mami itu akwiriire 2014 orire ndongerwo kamusara mami itu akiwahuruka no ningena tondu cancer na one gakua muthenya umwe. Bwana Yesu atukuzwe. Uyu tondu ni muhetwo mweke karangai uko aroko na mami itu direct uyu angirekera kiremba kina ribo ya Nike ndakwira we ndenda muspoil mutumio ucio andu maiguage wiru reke ndiki andu a Ngai urikaraga hema-ine na thayu maitu tathikiriria ciugo ici hema eminaga nyumba riu kuma umuthi tacokera urikaraga hema-ine yaku na thayu urikaraga hema-ine yaku na thayu kuria na watuiria mahiu maku ate na watuiria waima nja kurora kiugo kia mahiu maku ukona mothe mariho ndugutunywo kindu kingi riu na wacoka waima nja wacothia mahiu maku ukona mothe mariho gutire kindu kingi uraruzi riu riu ni ihinda riaku ria gukura wega gukura wega turenda ukure wega mathi wega wega riu piu karangu mutumia arekwa akure wega na uma nja gucothereria mahiu make acothia akona mothe meho. Amen. Uguo ni kuga kiria giothe cokaniriirie ni urionaga kiho ndakurathira thiini wa ritwa ria Jesu ona waima nja gucuthia ciana ciaku riu ni urionaga ciothe ciho. Ukagia na ciana nyingi ni nje urarigwo atia atumia akurugi magweterwo kanitha ni mahahukaga ukagia na ciana nyingi ota mahuti ma githaka ndirenda maitu urugame tarora mwena uria tarora naona kuu tarora na guku
ici ciothe nĩ ciana ciaku. Ici ciothe nĩ ciana na nĩ ũramenyire wĩna ciana nyingĩ tondũ mũrigo ndũnagũkomera. Rĩu hĩndĩ ya kũgĩa ciana nyingĩ ta mahuti ma gĩthaka nĩ ĩno. Ici ciothe inyuothe mwĩtai mami. Mami. No aigua. Ici ciothe nĩ ciana ciaku nginya mũthuri ũyũ. Ciothe nĩ ciana ciaku. Ũkagĩa na ciana nyingĩ ikara thĩ. O ta mahuti ma gĩthaka. O ta mahuti ma gĩthaka. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo yakũra. Tathikĩrĩria rĩu ciugo iria ndĩra gũkũrathĩra. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo yakũra. We ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. We ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. Ithuĩ tũrenda ũkũre waruta mĩaũ ũkagambata mũrango mũthũku hinjĩthi. Na Ngai agũtigĩrie gĩtaranio. Na Ngai agũtigĩrie maitho na mata ma kũrathima ciana icio ũragĩa. Ĩno nda ndĩngĩaga. Bwana Yesu atukuzwe. Aya nĩ megũciarĩra ciana nyingĩ. Ũnatigana karangũgũta for now. Thutha-inĩ ũyũ. Thutha-inĩ ũyũ. Ũyũ. Ha ũyũ ena mahatha mangĩ. Ta rĩu ũyũ menye raini-inĩ yake. Ũyũ nĩ direct. Mahatha nĩ maciaraga. Mahatha. Ha hena ihatha rĩ mwĩrĩ. Mwĩhĩke. Hakuna masaa. Nĩ maigua. Na Ngai agũtigĩrie gĩtaranio. Na Ngai agũtigĩrie maitho na mata ma kũrathima ciana icio ũragĩa nyingĩ. Andũ aya nĩ megũgũciarĩra ciana nyingĩ. Ĩno nda ndĩngĩaga ciana 13. Ĩgethagwo nĩ gũkũra. Mami wa Karangũ twagwathĩrĩra na maguta maya mothe maikarĩte haha. Ũrutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. Ithuĩ tũkendaga kuona mũtharaba wandĩkĩtwo mũtumia ũcio nĩ ahutia igana rĩa. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ũkagethwo ta ngano. Hena hakũrĩkia mũgunyi. Nĩtwarĩkia. Tathikĩrĩria. Rĩrĩa ciugo icio ciaragwo Ayubu, hau kĩanda nĩ hekĩrirwo mũhũri. Ũraga gũthoma hau ũinũki. Sorry. Atĩrĩrĩ Ayubu. Atĩrĩrĩ nyina wa Karangũ. Nĩgũtuĩria tũtuĩrĩtie maũndũ macio. Nĩgũtuĩria tũtuĩrĩtie maũndũ macio. Nĩ mama. Nĩ mama. Kuoguo kĩmamũkĩre. Kuoguo kĩmamũkĩre. Nĩgũtuĩria tũtuĩrĩtie maũndũ macio mothe. Na tũkona nĩ mama maitũ. Mamũkĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo PK. Nĩngũmuonete gũkũ. Oke haha. You can remove the tablet. Thank you. My bishop. Nĩ ũkũgĩa. Nĩ wamenya gũkũnja. Thank you. Mũndũ wa Ngai. Ĩyo neema kua. Ndĩrenda PK yũke haha. Ndĩrenda tuine rwĩmbo rwĩtagwo ihiga rĩa tenema. Niĩ nĩ ngwĩhitha harĩ we. Ndĩrenda tũhithe family ĩno ihiga-inĩ rĩa tenema. Ndĩrenda tũhithe family ĩno thakame-inĩ ya Jesu. Harĩa matangĩhota gũkinyĩrĩka nĩ mũndũ amathũkie na harĩa mũndũ atangĩthũkia kĩĩranĩro kĩu kĩeranĩrwo. Na tũkĩaria ciugo icio. Tũkĩina rwĩmbo rũu. Karũga nĩ egũka haha aturie maru. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ tũkwenda kũmũkũra kumana na influence ya thakame. You shared the same womb. Mũgĩũka thĩ ĩno ihinda rĩmwe. Twatangatha mũtikumanĩra thĩ ĩno ihinda rĩmwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha ngorwo ndehumba. Ndĩrenda tuinĩrwo rwĩmbo rwĩtagwo ihiga rĩa tenema. Niĩ hau nĩho ngwenda kwĩhitha. Na gũtirĩ jeci ĩhotanaga ikaire thĩ. Rũgamai andũ a Ngai. Nĩgetha tuge ihiga rĩa tenema. Hau nĩho tũkwĩhitha. Ngai atũme maĩ na thakame ciume mbaru-inĩ ciake. Ciũke ininĩre andũ aya ruo rwao. Ciũke ininĩre andũ aya kĩeha kĩao. Ciũke ininĩre andũ aya kĩgagayo kĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ we are believers. Believers nĩ kuga tũrĩ etĩkia. Tũrĩ andũ metĩkĩtie. We believe atĩ maũndũ mothe tũraria kĩwanja-inĩ gĩkĩ nĩ mekũruta wĩra. Na gũtikagĩa na mũndũ ũgũthangania. Nyitithania wĩtĩkio waku hamwe na witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Give us that number, PK. Ihiga rĩa tenema nĩndĩhithe harĩ we. Tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku.
inine wĩya wothe ningena hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩeha ona Can you just lift up your voices, everybody, and declare? Oh, mawera makwamode matike ikiawado kiongea kwa kinene keha ona maidori itike inawea Hakinie kwehoka tijaga timu One more time. Oh, ihiga tenama. One more time. Ihiga tenama. Negoya tugateri aitomoke negetha turute igongona riri ria maguta. We want to declare that this twin brother will live. Nituiguaga ndeto nyingi muno cia mahatha no tukwenda ku declare ati Karuga ni ugutura muoyo nigetha uturi orahaga mawiko ma muhonokia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani nitukwenda gukwariria tondu niguo watwirire ati ni ithue tutiraga gukwariria na maandiko maku maroiga thiini wa ibuku ria Isaya ati ni kuri hindu wecokirie ukiuga atiri wikaraga weterire gucokia macokio ma mahoya ma andu aku no matihoyaga. Ithue Ngai tuoka riu negetha tuguthaithe ta ndundu ya thinjiri Ngai na nie ni njui ni uguthaithika na Ngai witu turehete gikuri negetha tukure muoyo wa Karuga kuma rurira-ini rwao ruria mari na rumwe na nderia maikarire mwe na muru wa nyina. Ngai witu ni kuraritio miario mingi muno nemwe gathece ta migwe yerekeirio mwana uyu gwitwo Karuga na tukwenda gutangatha atiriri kiugo giaku kiria giathikagirwo ni migambo nigiguka iguru ria Karuga nigetha kiambe kiohe nguraro iria ciothe imutihitie na ikaguoyohia muturire wake. Ngai witu woigire atiriri tuteng'ere na ihenya ibuku-ini ria thimo twetunyukithie moko-ini maria matutuagira cira. Ngai witu cira ni uratwitwo na gukandikwo ati mwana uyu niwe ugucokererwo ni undu uria ukorete mucii uyu. Karuga twatangatha atiriri
ritwa rĩaku nĩ rĩgũtũra nĩ rĩkagwetagwo nĩ njiarwa toguo wĩtagwo Karũga, rũga kĩrumi, rũga ruo, rũga mĩario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha atĩrĩrĩ, kũgucania kwa mahatha nĩ gwarengwo rĩu, ihaki rĩa maguta nĩ rĩarenga kũgucania kwa mahatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha tũiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũthira. We nĩ twa declare gũtũra muoyo, nĩ twakararia mĩario ĩrĩa yothe yarĩtio. Angĩkorwo kwĩnĩmĩire arĩ na ũhoti, Ngai wa matu-inĩ na nĩ irahanĩte ta ikũhotana igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ, nĩ twaũcokeria Ngai. Maandĩko maku moigaga atĩrĩrĩ, atĩ we Ngai wa matu-inĩ nĩwe mwene muoyo, nengereria Karũga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo roho wa kagema nĩ ũriganĩrwo nĩ Karũga, tondũ maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ wa arĩa me muoyo no ti wa arĩa makuĩte. Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ nĩgetha roho akae igũrũ rĩa Karũga. Twatangatha atĩrĩrĩ, mĩario yothe ya gũikĩrio, mĩario yothe ya kwandĩkwo, mĩario yothe ya kũhehererwo na nĩ ratihĩtie ngoro ya mwana ona ĩkamwĩkĩra guoya. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Karũga, tiga guoya na ndũgetigĩre, kuona Ngai nĩ akũririkanĩte. May you live a long life in the name of Jesus. We disconnect your name from every evil network in the name of Jesus Christ. We disconnect your name from destroyer's mouth in the name of the Holy Spirit. Twatangatha atĩrĩrĩ, Karũga, maitho marĩa mothe maigĩtwo ngĩrĩrĩba nĩgetha mone ũkĩharagana, ũmothe nĩ matumumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũnua tuothe tũraria ũhoro wa gũtũra muoyo gwaku, tũiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gatiragweta muoyo nĩga twadeclare atĩrĩrĩ, torĩa maandĩko moiga atĩ ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra. Karũga ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ, ũciarĩte ũkarera, ũgatongana ũkaigananĩria matukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe thĩ ya Saitani tathikĩrĩria, ndũrĩ na ũhoti igũrũ rĩa Karũga. Thĩ ya Saitani tathikĩrĩria, we na mũndũ ũyũ nĩ mwoimanirwo. O rĩrĩa aimbũrire Jesu nĩ mũhonokia, o aimbũrire muoyo nĩ wake, because Jesus is the truth, Jesus is the way, and he is the life. Twatangatha mũtũrĩre wa Jesu wĩingĩre thĩinĩ wa Karũga. Twatangatha atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩtikanagwetwo gĩkuũ-inĩ, na ndũkanone ũhoro wa gĩkuũ. Na Ngai angĩkona ũru ũkuoheirie mbere Karũga, twamũthaitha agagũthara. Rĩu nawe kagema tathikĩrĩria, nĩ gũciaranĩrwo mwaciaranĩrwo na mũgĩtũra ndemwe na Karũga, but you don't carry the same destiny. Your destiny is now over, but the destiny of this man who is alive is still on. He will live and go far. Toiga atĩrĩrĩ, kagema, maũndũ marĩa ũtanahota kũhe mami wanyu, ĩtĩkĩria Karũga amũrehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twatigithũkania muoyo waku na wa Karũga nĩ ũndũ wa wĩitangĩki ũyũ wa maguta. Iga moko merĩ hamwe. Nĩ ũndũ wa wĩitangĩki ũyũ wa maguta, Karũga ũrotũrio muoyo nĩ Ngai, ũtũre matukũ maingĩ, ũkona ũkũrũ waku na ũgacemania na mũkwanjũ waku. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Rugama. Ukaha karago na mutumia wako. Nĩ tũkwenda gũcokia mĩguĩ o harĩa yokĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Kagema akuire, mũciĩ wa mũndũ ũyũ nĩ wakorirwo nĩ nditi, tondũ nĩ wacemanirie na mĩguĩ mĩingĩ mũno, na tũrenda kũhũndũra mĩguĩ ĩyo. We want to send back to the senders. Na ndagũthaitha, angĩkorwo wĩ hau na nĩ warĩtie maũndũ moru makoniĩ mwana ũyũ, ũgatihia ngoro ĩno na ũgatihia ngoro ici, just repent. Hera tu ngoro-inĩ yaku, gĩa na kũhera. Kũrĩ andũ moire thimũ magĩtonya nenda-inĩ na makĩandĩka maũndũ megũtũra matihagia ngoro ici. Ndamũthaitha, have a moment of repentance. Wĩrire tu,
tondu ngoro ici nĩ irathecirwo na irekĩrwo nguraro igũrũ rĩa ingĩ, na rĩu tũrenda kũ declare tũnyitĩte mũthigio karango atĩ thome wothe ũrokeire mĩguĩ mĩingĩ mũno na turenda kuhundura miguu iyo. Ukiehera haha, we want to send back to the senders. Na ndaguthaitha agikorwo wi hau na niwe ni waritie maundu moru makonie mwana uyu, ugatihia ngoro eno na ugatihia ngoro ici, just repent. Hera tu ngoro-ini yaku gia na kuhera, tondu gutiri kindu muhetwo ni Saitani. Kiria giothe kiheanitwo ni Ngai, maandiko moiga no gituragia. Kirathimo kiria amuhete gio tonga wa mahiu, gio tonga wa tiri, gio tonga wa ciana, tani uhundu tutigutungataga tuthine, tugutungataga tondu utonga wothe wi moko-ini maku. Ngai witu riria Musa athiaga nigetha ahature ciana cia Isiraeli kuma uru uria matungitio ni muthamaki wa hindi iyo, wamwirire Musa rora guo saruthiriria akiona no muthigi munini anyitite, ukimwira umagara nigetha ungirire ciana icio, tondu we Ngai ni wetikitie muthigi ucio. Wakinya Misiri ni ukarekio thi no tuike nyoka, wathie handu ringe ihigano tondu migwe ndirerekeirio karangu. Ngai witu miario erario ya gutihia muoyo wake, ona arerira guciaranirwo na kagema tondu ni anjuririe niki itekite nigetha undu uyu wikike. Mari na mutumia wake Ngai wa matu-ini, riu ni ngwenda kuhundura migwi yothe na momoko ma migeti ndimiagithie hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ndatangatha atiriri, angikorwo ni kuri mundu ugetete migwi riu nigetha twarikie igongona riri, amierekerie ngoro-ini ino, moko make maroinika thiini wa ritwa ria Jesu. Uta wake urwaga thibindi thiini wa ritwa ria Jesu, nayo migwi yo marenda kugeta iro macokerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa matu-ini ndaguthaitha arahuka wehumbite nigetha ugariurane na thu cia andu aya. Maandiko maku maroigire ni wogariuranaga na thu, gariurana na thu cia andu aya. Ngai wa matu-ini oya ngo yaku na itimu nigetha urwirire andu aya Ngai. Angikorwo ni kuri batoni thugundite nigetha yanjie rugendo yerekeire ngoro-ini karangu na mutumia wake, ndatangatha njira ciao igie nduma, ndatangatha njira ciao igie utenderu thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe Saitani uthikiririe, we warahuraga andu matuikire aria angi thina, ni wahotwo kwambia ihinda riri thiini wa ritwa ria Jesu. Tunasema ya kwamba yoyote ambaye atainuka kinyume na familia ya ndugu yetu ashindwe kuanzia sasa na ashindwe mfululizo katika jina la Yesu Kristo. Nitwahundura miario iyo, ni kuri miario iraritio ati ni ugathira karangu. Ni twahundura miario iyo, Ngai ni aguthara kumana na kigenyo, na ndakwira atiriri itikia kiugo kia Ngai ni kiama, tondu ndeto ici turahoya nacio ni tuthuthuritio ma thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahundura maritwa maria muretitwo maria marabatithitio mutumia waku, ni twamahundura. Uyu ni mutumia thiini wa ritwa ria Jesu, maria uretitwo ni twamahundura thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tuoya wathani, ni tuoya hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha atiriri, Ngai uria watumire Joshua kahota kurugamia riua arokurugamiria riaku nigetha uhotane bara-ini no kuma wi muhotani, uru-ini uyu kuma wi muhotani, tondu muguthari kigenyo-ini ni ukite. Na riu twa declare atiriri, thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ucoke ngoro-ini ino. Kuma umuthi ndugetange gukwira ciugo iria ciaririo ni Ayubu ati ndikumakana ndigwitigira kuona matu-ini kwa Ngai no gutigaire uri njaragiriria. Ngai arokwaragiria muthenya no tukwara ukwaragiriria. Twatangatha moko maya maku matikuremwo ni guthukuma,
Twatangatha moko maya maku matikoremo guthi na mbere na kuruta wira wa Ngai ona kunyitagira igongona iria tutungataga tondu ni utunyitagirira thiini wa ritwa ria Jesu. Twatangatha mutumia waku ni murathime. Twatangatha ngoro yake ni gucokerera kihuruko kiayo. Twatangatha moko make tondu etirwo muguteithia, moko maya ni meguguteithia, ni muguthie kunene tondu Ngai hamwe na inywe. Ona ni tuwi kuria kurutite na karangu Ngai ndagikuruta kuu guothe oke akuninukirie haha. We declare ati gikeno kia ngoro yaku ni kiracokwo. Ndukerire ni urageretie uria wothe ungihota, ni urarutite mbeca iria ciothe urari nacio nigetha mwana uria maumire ndemu ature muoyo, no wendi wa Ngai urekeka. Twatangatha nda ya mutumia waku no ikoima ciana cia kirathimo ikamuriganirithia ruo ruru. Satani ndekuhotana ona ndari ahotana thiini wa ritwa ria Jesu. Na twatangatha kuma umuthi moko maya manyu ni mekwamukira kimuri na tawa wanyu, na tutangathe atiriri atungatiri twitikaneirie ati andu aya kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini, kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini, kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini, kimuri kiao gitikahorerio nduma-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni umahete hinya no hoti wa kuranga nyoka na ndwira kuma umuthi ni maricirangaga na ikaga kumaririkana. Kirumi korwo ni kuri kirumi karangu gikumaga thutha gia kumeneka, ni twa declare umuthi ati kirumi kiu ni giathira. Naguo mutwe uyu waku urocokererwo ni favor, wega wa Ngai urokuigana thiini wa ritwa ria Jesu. Na kirio ritagia andu na miromo yaku to uria wekaga tene makaga against your life has been declared null and void by the blood of Jesus Christ. And now we set you free from every bondage in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Oguo munyitanite guoko twatangatha atiriri ni undu wa witangiki wa maguta maya wega wa Ngai uguturie nayo njira ya gitwari ithondekwo ni Ngai na atwa kumumiriria amumiririe wari-ini kindu kingi murihwo na Ngai amuturirie thayo in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Karangu gutigwo hau brother cia karangu kai hari mbutu nene na yafangite kunina kimenya we Ngai gikwihokero tani bava watumire mokanirire o ene usiake hikigu nirwo ciri mbere Jesu ni kwendete muno ibara munene bara ciakwa ciothe uruago kahotana Jesu ni kwendete muno ibara munene bara ciakwa ciothe uruago kahotana. Renda kuga atiriri ruhuho rwa gikuo ruria rorerio muci uyu ruo rotererio ciana cia tuhi cia muci uyu turenda ku declare atiriri twi ndundu ya thinjiri gutiri umwe wanyu ukuingira mbirira, not anytime soon. We want to speak life muturire-ini wa ciana cia tuhi cia muci uyu uguo mutigitwo muriana muri iganu ni atano uguo mutigitwo muri atano muri iganu kohe mutumia uruciaro runene. We want to declare kumeia kumeia nani anamuona Ephantus murona Ephantus tafadhali ona korwo evara. This is a very important moment. Muduramuona no amwite ugwa andu aya matigitwo
twitikanĩrie they are enough kũhe mũtumia ũyũ ciana na rũciaro rũnene o toguo maandĩko matarĩria. Nĩ tũrenda kũrũgamia gĩkuũ o gĩothe na Bishop Dr. JJ nĩ tuma twĩke ũndũ nawe haha tondũ nĩ tugire tũkĩhoera ciana ici cia tũhĩ cia mũciĩ ũyũ, nĩ tugire nĩ tũkorota riũa rĩao nĩgetha andũ aya marĩkwo mehotanĩre. Nĩ mũgwĩtĩkanĩria hamwe na ithuĩ tũrũ riũa rĩa ũru na kuma ũmũthĩ riũa rĩrĩa rĩrĩrathaga mũciĩ ũyũ, riũa rĩrĩa rĩothe rĩrathaga mũciĩ ũyũ, we want to declare atĩ mĩrũri yarĩo nĩ megũtorio, akĩmenya arũgamie riũa nĩgetha mambe magĩe na time. Na maandĩko marauga nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake arũgamĩirio riũa mũthenya mũgima. In the history of this world gũkĩongererwo ithaa mũthenya wa Joshua ũkĩgĩa mathaa 13 tondũ ongererwo ithaa igima na akĩhota thũ ciake. Tũrenda kũmũrũgamĩria riũa, mwambe mũheo time, mwambe mũheo time ya gwaka mũciĩ ũyũ, ya kũũcokanĩrĩria, ya kũrera na ya gũtirithia maitũ wanyu ũkũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana cia tũhĩ cia mũraya nĩ tũramũrũgamĩria riũa, mwambe mũhotane mbara ĩno ya mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Athĩnjĩri tũrore mwena ũrĩa tondũ nĩkuo riũa rĩa mũciĩ ũyũ rĩrathaga riumĩte. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tweka o ta ũrĩa Joshua ekire rĩrĩa arorire akĩmenya nĩ ekũhũrwo, akĩmenya mbũtũ yao nĩ kũninwo. Joshua akĩambararia rũhiũ rwake akĩrũgamia riũa, nawe Ngai ũgĩthikĩrĩria ũkĩmũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya ũtarĩ ũgĩe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũteithia mũndũ waku Mwathani nĩ ũnenehagia mũthenya. Twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, tuorotete kũrĩa riũa rĩa kagio-inĩ rĩrathagĩra, riũa rĩa gĩkuũ, twakwĩra atĩrĩrĩ wambe ũrũgame rĩu, andũ aya magĩe mathaa na mũthenya ũngĩ mũgima wa mũtũrĩre wao wa kũhotana. Twatangatha atĩrĩrĩ riũa rĩrĩa rĩũkaga na ngemi gũgĩkĩa rĩũke mũciĩ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria we mĩrũri ya riũa, warahũkage ũkuĩire mũciĩ ũyũ ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha atĩrĩrĩ tondũ twathikakage mariũa rĩgĩthũa, riũa rĩa gĩkuũ thũa mũciĩ ũyũ, riũa rĩa gĩkuũ thũa mũciĩ ũyũ, riũa rĩa gĩkuũ thũa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakũrũgamia we na twera mweri atĩrĩrĩ o ũrĩa Joshua awĩrire ndũkambe kuma kũu warĩ. Twatangatha onawe mweri harĩ ũrĩa ũrũgame nĩgetha andũ aya magĩe na ũtheri, nĩgetha andũ aya magĩe na mũthenya wa kũhotana. Tathikĩrĩria riũa rĩrĩ, we tuoroteirie mũthĩgi ũyũ wa wĩtĩkio atĩ ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩte marakara, ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩte ndwari, ndũkũratha rĩngĩ ũkuĩire bamĩrĩ ĩno ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha atĩrĩrĩ ciana ici cia tũhĩ, hĩndĩ ĩno marakara ma Ngai nĩ megũthira, hĩndĩ ĩno marakara ma Ngai nĩ mekũmweherera o ũrĩa mũndũ etagwo na rĩĩtwa rĩake. Twatangatha atĩrĩrĩ rĩrĩ ti hĩndĩ ya iherithia rĩa twana twa tũhĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, angĩkorwo kũrĩ mũthamaki warakarĩire mbarĩ yanyu, angĩkorwo kũrĩ mũthamaki warakarĩire ciana cianyu akĩhĩta nĩ arĩninaga tũhĩ, nĩ twarũgamia marakara make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrĩ thirĩ wĩtagio twana twa tũhĩ twa mũciĩ ũyũ nĩ warĩhĩka thakame-inĩ ya Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria we rũhuho wa kũrĩa guothe ũhurutanaga mĩena ĩna ĩrĩa umaga, ndũgũka kũhurutana ũkuĩte gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũra ciana cia tũhĩ twa mũciĩ ũyũ, inyuĩ mũciarĩtwo nĩ mũraya
na turia muciarĩire mutumia ũyũ twa declare rĩu mũtũrĩre watwana twa tũhĩ nĩ wacoka mũciĩ ũyũ tondũ tigũcemania naguo nĩ mũriumaga muciĩ na mugacoka tathikĩrĩria ndwari we warĩ akagema twatangatha nĩ warũgama rĩu andũ aya ũgima mwega wa mwĩrĩ ũromũtonya na njĩra nene thĩinĩ wanyu mũrĩ othe atano twa declare atĩrĩrĩ cokeria mami wanyu mũtũrĩre giti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩkorwo kwĩ mũndũ ũratuma rũgendo nĩgetha ũkĩamenithanie
wiha ya muraya gutura-ini muoyo gutonga ona kunyitirira mami wanyu tageithia your brothers kuma kota moi geithia your brothers Umana gereria irogendo-ine endanaga imuri weru-ine gugikagia mundu kamwamurania. Maandiko ma Ngai moigite atiriri muthikiririe ciana ici cia Mr. Muraya, mwana wothe ugatia muciari wake ndari na nganja cia ati ni agatura muturire muraya, niguo maandiko moigite. Ndenda murore mutumia uyu, muone mutumia uyu ni atigitie miaka mingi muno ya gutura muhuro uyu wa riua, no mungitua no murengarenge miaka ya mutumia uyu. We want the fullness of her life, na muturire wake uguthakario ni wiguano wanyu. Ndamuthaitha tu ta muthinjiri Ngai and your brother, and muwe nie ndiakue muno na family yanyu, muhinge matu maya. Riu ni gukinyaga handu andu makerorera maundu mahingite ki matu, nigetha mutumia uyu ajie kuigua gikeno kiramucokerera, ndakagie na a prolonged sadness. Maitu muciari ni ari uhoti munene muno wa kurathima ciana ciake. Ni ngwenda tutanahoya ciana ici ciaku ucie kirathimo ciothe, ona aria matari haha menja. Ndirenda o mwana umugwete na nyumba yake umuhe kirathimo kaha turi, nigetha ukorwo wi mwena wa muthi rekereria kirathimo iguru ria ciana ici. Kurathima Kariuki na nyumba yaku na family yaku iria winayo, ndametiria kirathimo akure mendetwo ni Ngai na makendwo ni andu. Ndakurathima na nginya icio ciothe werwo ugite gucikinya, na nigetha Ngai akurathime. Nihera tukinyukanitie Ngai agũkũria na gũkũrathima, acio mararehe mbũtũ njũru ituĩke cia gũtũũria irahutĩtie na igoka ikagũra na njĩra mathiĩ kũrĩa maũndũ marĩa merĩtwo ngĩkĩigaga. Nĩngwendete tondũ mwana ũrĩa mũnini wa mwanake, ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai ũikare ũkirĩrĩirie, na nigetha ũiguanage na arĩa angĩ, na nigetha kĩrathimo gĩothe gĩtuonekere. Tũrakũbatara na maũndũ maku mothe na maciaro maku, Mwathani agocwo. Mwathani nĩ wega wa irimũ, nĩ thengio nĩ hau Ngai agũkinyĩtie, na harĩa ũtigarĩtio no ũgũthiĩ na mbere ũkĩrathimwo nĩ Ngai na ũndũ arĩa wothe ũtanyĩte ũtikwaga gũgũkinyĩra nĩ tondũ wa Ngai. Wĩnyihagie na wĩrekererie Ngai na maũndũ mothe nĩ magũka igũrũ rĩaku. Mwathani agocwo. Thengiũ Wambui, nĩwe nyina wa Mũraya, nĩngwendete, ndagũthaitha ndĩ haha mbere ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũiguanage na ciana iria ingĩ, nigetha tũkũrie Mũraya. Amenyete nginyo ciake harĩa irĩ, na amenyete arĩ na maithe na arĩ na ũcũwe. Tũkirĩrĩrie na twĩnyihie, na nigetha Ngai witũ atuonekere. Mwathani agocwo. Ndenda gwete acio angĩ menja nĩ marerorera magwete na marĩtwa.
Ndi na Wambui na niwe mukuru onake kuga ri mwathani murathime ni njui gikeno giake no akorwo twi na tukauga ara ona Njeri onake na ikare na thayu ni matunyitagirira na ni macaidaga na ithuĩ muno ona riu matari haha marahana ta mari haha mena kĩeha na Ngai witũ aromaninĩra kĩeha kĩu. Renda ses na mutumia wa arĩa mũnyitane moko na maitũ. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we nĩwe watũmire mũciari agetwo Ngai itũ ya kerĩ na ũkĩmwĩtĩkĩria gayane nawe hinya waku wa kũrathimanaga na gũtũmaga tũgĩe na kĩrĩa Mwathani we ũngĩheana. Ngai ya andũ aya ya kerĩ nĩ arekereria ciugo cia kĩrathimo o mwana rĩĩtwa rĩake na nyũmba yake. Ngai witũ ndagũthaitha we ũhũraga mũhũri ciugo cia mũciari, ũhũre mũhũri ciugo cia nyina wa karangu, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo kĩu kiume nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ kĩharũrũke nginya nyũmba ya ũrĩa mũnini na Ngai wa matu-inĩ gĩtheremie mũciĩ wa Kagema. Nĩtũkwenda gũgũthaitha tondũ women are symbols of multiplication. Twatangatha atĩ o ũguo manyitanĩte moko, they will multiply peace and happiness in this family in the name of Jesus Christ. Twatangatha atĩ aya nĩmekũingĩhia wendo na matume mũciĩ wao Mwathani ũgĩe gĩkeno. Na tondũ atumia nĩmo mahũa marĩa mathaka mũno mũgũnda-inĩ wa thĩ ĩno, ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ atumia aya magĩe riri wa gũthakaria mũciĩ ũyũ waho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda kũnyita ngoro ya mũtumia wa Kagema mĩgwate, nĩgetha Ngai ũmenyihie makĩria, yende mũtumia ũyũ na yende ciana iria maciaranĩirwo na Kagema, nĩgetha thakame ĩno yao Ngai wa matu-inĩ ĩciarĩtwo nĩ Kagema ĩikare o nja-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ nĩgetha na waya ũmahe wendo wa kũroraga mwana ũyũ watigwo nĩ mwana wao, tondũ ũyũ no ta Kagema ũrĩ gũkũ mũciĩ. Rĩu Ngai manyitithania na wendo mũnene, nĩ ndakĩhoera family ĩno Ngai witũ, rĩu kuma ũmũthĩ muoyo wa Kagema ũhurũke na thayũ, ndũkagie mũndũ ona mũciĩ-inĩ ũyũ. Rĩu Ngai iroto iria irotagwo nĩ andũ marĩkia gũthika mũndũ wao nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa macokaga makoimĩra na makarirĩti na kĩimba nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu kuma ũmũthĩ family ĩno nĩ yamũkĩre thayũ, rĩu kuma ũmũthĩ family ĩno nĩ yamũkĩre gĩkeno. Ngai wa matu-inĩ mariganĩrithie ruo na makĩria nguraro ciao ũciohe. Ũguo nĩguo twatangatha in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Ndĩrenda maitũ mũnyitane guoko ũguo, leta yako weka hapo, wĩitĩkangi wa maguta ũromũtũria hamwe mũnyitaine na inyuĩ mwĩnyihagĩrie mami wanyu and God the Holy Spirit. Amen. Ngai amũrathime athĩnjĩri. Angĩkorwo rĩu family ĩno ya mũraya nĩ muma na matega manyu no maharĩrio, njoke njĩre andũ aya angĩ mũtigĩtũũre rũhĩ nĩ wĩra ũcio twaruta. Amen. Njoke njĩre andũ aya angĩ rora ũcio ũngĩ ũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrore onake no mũhũtu tawe. Rĩu kũrĩ mũndũ arora mũndũ ũtarĩte, gũtirĩ mũndũ ũrĩte ona mathai ndarĩte nĩ gũtungua. Bwana Yesu atukuzwe. Ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩra atĩrĩrĩ, uga ĩ, uga ĩ, nĩ twathiĩ wega. Ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda kũhotha. Mwĩre o igongona nĩ rĩrĩ kĩ? Nĩ rĩrĩ mũhothi na nĩ rĩhothagwo, na kũhotha nĩ kwega. Tene rĩ andũ mangĩathikire mũndũ mathĩnjaga mbũri, rĩu thikũ ici tũtithĩnjaga mbũri, tũrutaga mĩhothi na icunjĩ citũ nĩgetha ona imwe igacokera family ĩno tuma na ikamaguna na ikamateithia. Githĩ ũhoro ũcio ti mwega? Nĩ mũkũhotha andũ a Ngai? Wĩra ũcio ũngĩ nĩ ngũhotha ndĩ mũkenu. Mũrie ĩ we
Amen. Kwa hivyo ningependa kuomba kama tuna ushers kaiji Jimmy Mwagithi mutahothete na chairman gerai haha mukiho Direda tuheo namba ya thimu ĩrĩa ĩkũhũthĩka tondũ andũ aingĩ makuaga mbeca na thimũ. Acoke ushers aya aitũ mena tũkuo tũthaka mũno ukai moe tũbagi kana tuondo tũrĩa twĩkuo matonye gũkũ andũ-inĩ nĩgetha ũrĩa ũkuĩte mũhothi cash ahothe na ũrĩa ũkuĩte mũhothi na thimũ nĩngwenda kũmũhe namba ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha ndarĩkia kuoya mũhothi gũcokia Bishop elect Reverend Jacob haha nĩgetha acokerie MC matwĩre kana kwĩ irio marĩkia no gũthiĩ tũgũthiĩ mũciĩ wa Kagema harĩa agũtũra. Na niĩ nĩ advice-aga andũ ngĩrĩkia mathiko. Ithe nduona rĩu Kagema twathiĩ mũgũnda umagĩrai mũgũnda ũkaumĩra kambĩ tondũ mũgũnda no kuogeka atĩa ũgatũra. Mũndũ ũgwĩtwo Madam Protocol wa Rwĩnũ nĩ atũrehera namba ĩkũruta rĩtwa rĩa wa Rwĩnũ tondũ nandĩka Jacob ĩkũruta rĩtwa Jacob na nĩ Jacob ya capital J. Namba ĩno nĩyo tũrareke moke nĩgetha matega macio manyu hamwe na ma family ĩno mekũrehanĩrio me hamwe nĩgetha tũhoere matega mao twarĩkia ũguo rĩu njokie rĩu PK mũngĩtũringithĩria nyĩmbo o cigana ona tũtingĩthũa nĩgetha matega makorwo macokanĩrĩra. Ino heke mwege kirite mothe kiria gitumaga irigisho theuke igathira na ikariganira ni magogona maingĩ marĩa mathamakaga. Ino heke mwege kirite mothe kiria gitumaga irigisho theuke igathira na ikariganira. Kiagire kigogona kiagire Haya. Amen. Nĩndĩramenya family nĩ matega ĩraharĩrĩria ngwĩciria mũbĩa kamũira family ĩrehe matega rĩ na nĩ tũrona ini gũkũ rĩ United Kingdom na thengio rĩrĩa rĩarĩ kwanyu nĩ mũrandorire wega mũno. Nĩ ndĩrona Jane Muthoni haha aumĩte USA, nĩ ndĩrona Chege wa Wili all the way from Githurai rĩu Githurai ndani kuu akĩrĩ mbere kule ni nyumbani andũ aya othe ine apostle I mean Bishop Sami Kei haha tarora aini aya othe ndĩrona gũkũ maikarĩte gũkũ nĩ ndĩrona Karo Mwaũra kũrĩa ine ithe tioke atũrie twarĩ kũ
wewe ndaga tukorwo ku hindi iyo ne ndakiona watoro uyu haha ndoke atukundie mai ndirakiona mambo uyu kuma kuria Nyeri ine uyu etagota Siroani ine mheshimiwa incoming Subukia uyu dada Sara uyu wakai wedo inaga kai wainire wajoi haya uliingia usanini riu andu aya tondu meguku mubeari kamuira family icokanirie mategari chukua ushukani bwana ndio hii kipaza sauti hapa walete watu nogoze. Asante sana Bishop na watu twara wega na family ne igwe ne yakena ni undu wa maundu maria mathite na mbere na Ngai wa muoyo arokurathima Bishop hamwe na atungatiri aria angĩ othe meguku reke ituhurire atungatiri ituruhiri wega ni egutia wega biũ reke ndimwire ciana cia Ngai na munyite uguo na mu understand ati uria githomo kiu kiigire no nginya kingiikarire uguo githe tiguo wira uria warutirwo family ino oira wa ma wira ucio ngiaga kurutwo ona twike maundu maria mange mothe family no ingiacoka handu haritu muno no mwende uguo etikaba guo kwarutwo wira wa muthemba ucio na wira mwega o ringi hurirai atungatiri aitu othe ruhi rwega riu na gitumi kiu gigika tutigukona ihinda inene muno na mwitikire uguo nindiramenya kwina andu aingi muno tuteithanitie nao mawira maya kugacira kwa igongona riri na ninjui ni mangiendire kurugama haha no na inyu mungirora muone oira wa mathaa maitu ni mathie muno na no nginya twitikire ati githomo giki ni roho wa Ngai ugugiterebaga uguo ko ni ukurwa na roho wao hutia mundu mure wendo karwe na roho wa Ngai piga roho kijana no ndarakwira na roho kwa tone magu mwire wendo karwe na roho wa Ngai we etiguoi nigetha haria family kurehera magetha tutikona twina ihinda ringi Bishop ria gucokeria MC tukuona wega tuthie tuhurukie kagema gwitene nigetha irio iria turugeirwo ni family to ni marugite wega piu nigetha tucirie nigetha tutigire family no kirathimo etigwa ciana cia Ngai uguo ria gwita sorry ndikopa gugwita ngoria area chief oko ni tuma na area chief tafadhali area chief ucio tu no tukuhe aria othe ya family aria mekwandikitwo ni twakanja horo ucio na tuthi twakanja ni roho wa Ngai ukanjire githe tiguoi uguo area chief angikorwo ekuo kana wabici yothe ya githirikari akiri guku ngoi ndari guku nduta wira ucio ihenya no tondu akiri guku ni tumuhurira irohiri wega karibu sana ugwete o mugambo mwe tu ni undu wa mahinda maitu ngocira baba witu no ria kuhana. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Gwenda cokia ngatho tondu wa our bishops aria othe mokite bishops reverends na hunjia othe aria meguku hamwe na ithuĩ family members nyina wa Karangu na Karangu na brothers ciaku inyuothe ndimwire wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ndakena muno ni tondu oguo na igongona ria thie Bwana wabariki sana our bishops tondu oguo hamwe na muingi uria ukite guku nigetha tugihurukie kagema ni maritwa makwa njitagwo Samson Maina njitagwo Pastor Samson Maina wa Kararu nie ndi muhunjia na ngire mukaburu Mwathani agocwo ni ndungataga na ndungataga ngenda kuga itura riri ritagwo Kagio-ini village na tuli thiine wa itura ritagwo Kagumo-ini sub location thiine wa Kagumo-ini location thiine wa itura ritagwo Kiru division
thĩinĩ wa Mathioya sub county na tũkĩrĩ thĩinĩ wa Mũrang'a thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwa hivyo ũngĩkorwo ndũrĩ wakinya Mũrang'a ũmenye ũmũthĩ wĩkũ wĩ Mũrang'a. Nĩngwenda gũtĩki ihinda rĩrĩ ngĩhe pole family ĩno, ndĩmere poleni sana kwa vile ũndũ ũyũ ũkoretwo kuo na nĩ ũndũ wecokera, no nĩ ndĩretĩkia Ngai na nĩ tũkoretwo na family ĩno ona thikũ cigana ona hau mbere ona hwaĩ ndĩrarĩ o gũkũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa ũgwĩcokera, tondũ nĩ twahoya na twaregana na maũndũ nĩ mekaga atĩa, nĩ makinyaga mũico. Kwa hivyo Karangũ mũigue mwĩna thayũ na mũigue atĩ Ngai e mwena wanyu. Nĩ ngwenda kuga nĩ tũkoretwo na maũndũ maigana ũna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Kũrĩ na foreigners arĩa tũkoretwo nao, Ugandans, Rwandas, andũ a Burundi. No nyende kuga andũ acio nĩ tũroya akorwo na mũndũ wandĩkĩte gwaku, mũndũ ũcio ũke nake wabici, tondũ nĩ tũrenda kũmenya andũ acio for safetyness ya bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Tutireka ũguo atĩ nĩgetha tũmahinyĩrĩrie, lakini tunataka hao watu wakuje tuwajue ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka atĩa maraumĩrĩra. Otherwise ngwenda niĩ gũcokia ngatho na ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ ũrĩa kũhana, nĩgetha ona tũgĩthiĩ tũkahurũkie Kagema. No kũmũcokeria ngatho itanakĩriganĩrwo njuge tondũ ndirona Karangũ eha Karangũ nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ na niĩ ndĩ ũmwe, na Karangũ nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno gũkũ itũra rĩrĩ. Ihinda rĩngĩ rĩu tũtigũka gũkũ nĩ tondũ wa maithori. Tũgũka Karangũ rĩu tũ celebrate, tũkenerere ũrĩa tũkenagĩrĩra andũ makĩheo mũcere, makĩheo indo, kana tũtikenaga andũ aitũ, andũ a Kagumo-inĩ nĩ tũkenaga na matũra marĩa matũrigicĩirie. Koguo rĩu Karangũ maũndũ macio nĩmo magũthiĩ na mbere, tũtigũkorwo na kĩeha rĩngĩ. Nyina wa Karangũ tũtigũkorwo na kĩeha rĩngĩ, tũgũka maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũno. Asanteni sana. Asante sana Bwana Chief, tumpigie makofi mazuri tafadhali. Tafadhali turenda kurikia oro rimwe niguo twahehanira haha na Bishop nigetha tuthiete irima-ini githite mwe tu nigetha mutigari VMC na we mundu muge muno. Content creators mena maundu maingĩ muno marabangĩte ndi ũrĩa mũgũbanga na Dada Sarah. Arĩa agũkũ mũtoi mwanake ũyũ tũrahurukia nĩ arakoretwo aingĩra mĩthako-inĩ. Ũguo handũ hau arĩa megũka haha Chege wa Wili ũmenyera mũgũbanga wega na Dada Sarah nĩ gĩndũ maũndũ maingĩ nĩ twarenga. Githĩ tiguo na Ngai wa mwene gũtũrathima ndagwĩta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Asanti tũrĩrai mũtungatĩri Chege wa Wili rũhĩ rwega. Aya, thank you so much Bwana Mũbĩa, na niĩ ndikwenda kuoya ihinda inene nĩ tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa matariĩ, no nĩ ngwenda tondũ twĩna content creators na toguo twerwo our brother Kagema ararĩ one of them, nĩ ngwenda gwĩta Dada Sarah haha nĩgetha atũguide on that o tũkĩroraga mathaa maitũ nĩ tondũ ũrĩa gwekĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩahota. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Dada Sarah kana wa Suguni, ngoragwo ndĩ mũthekania na ndĩ ũmwe wa arĩa tũrathakaga na Kagema. Tuma na maũndũ maingĩ mũno, tuma na documentary, tribute icio tuma nacio ciothe tũngĩthoma ĩmwe peke na ndigacokerwo ithomo ĩmwe. Tũngĩthoma tribute ĩmwe ũhoro ũcio ti mwega. Kairũgama nĩ mũgũyũkĩra andũ a Ngai, mũtigĩũke arĩa meho. Tuma andũ aingĩ mũno, tuma almost 300 tondũ nĩ tũrendete Kagema kana wa Cecilia
na otoguo turathie na mbere na kuga wa Cecilia nä kå rå gamä rä rwo nä Cecilia kana Wairimu na nä tå kå må nyita guoko nä tå gå thiä na mbere wega oguo nä ingä oria Wanjikũ wa Wakairå wä hä ke haraka å thome tribute ihenya ihenya tafadhali. Nä yaga nä kä nä ya mkopa nä kä hingirwo Ngai si thimå cihingagwo aya å ka Njoki wa Ndegwa thome tribute kå Njoki wa Ndegwa. Thank you. Wanjikũ yaku nä twarå ga nä å ndå wa matha. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander na nĩ ngũthoma tribute ya mũndũ gwĩtwo Kagema kana wa Cecilia. Tribute to my friend wa Cecilia. They say laughter is the shortest distance between two people. And for the few months, that's what me and Cecilia were. Two people trying to make the world laugh, one skit at a time. Cecilia had the biggest heart and the boldest ideas. Even in the last days, he was still thinking about content. He told me, let's do something with coffins, something that makes people think and laugh at the same time. That was Cecilia. Always creating, always pushing, never afraid to go there. Today, Cecilia is in a coffin and my heart is broken. But I promise I will remember him the way he lived. Loud, funny, full of ideas and full of love for the people. To those who don't understand that, last video, it wasn't disrespect. It was his idea. I remember him analyzing the content and he said, "Weojite, karibu customer, na niĩ ndoka ngurume." And then we laughed before shooting it. Little did I know that it was God calling you home. It was art, the way he saw it. It was us doing. The stage is quiet without you, but your jokes still echo in me. I'll keep creating and I'll carry you in every punchline. We love you, Cecilia. We will miss you. Rest in peace. Wakairå ũka ũheane speech yaku briefly. Okay. Gĩthua man. Ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga tondũ njĩra no ĩyo wendangĩcoka gĩkamũkora. So rest in peace, creator. Thank you. Ndagĩka ciakwa nĩ cigana mũtungatĩri Cege? Nĩ ciathira? Bwana u sehemu yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe niongoze safarini nichukue wa mbinguni niingie pamoja katika safari yangu tatembea pamoja katika safari yangu tatembea. Thank you. Huruka horo
kwenda no tukonana kuiguru. Bye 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 eri ihuruka kohoro hurokohoro konana tukonana tuwapigie makofi nitumahurire iruhiro wega. That is a great family. Na tuli na ngatho kuri o ni undu even during the process ya macakaya kuria Blue Springs na hindi ciothe turamabataraga they were available under the leadership of Dada Sarah na wa Cairo na wa Joy. In fact, Dada Sarah ni warari vice chairman wa committee nake wa Cairo ari coordinator witu. So appreciate them again. Jitagwo Reverend Sir, my lord archbishops, protocol kana urenda guthurwo otiga uri otumirwo ni mubunge witu. The rest please rugamai na iguru. Ni urarugama giti Timoto mufe atandehera gaka enda igwa msupa mundu wothe urarugama giti kana uthuritwo o haria mari tugeithie uguo o mwena uria muri na giti kiria murenda watorokia president. Asante mujitikirie ikarai thi na gitio. We appreciate your support thiini wa groove na thiini wa macakaya na igongona riri na ona guka kwanyu. Ngai amurathime. Tukumuhoera ite icio muretha Ngai amuhe tondu niwe uheanaga. Ithue ni tugeragia nginya kumwaririria ona ringi tugathi nginya karau tugacoka tugeka atia tukainuka uguo tutari ki turi acine na tuma na mucina. In fact my archbishop ndukagere njira iyo wamenya ndatwarire nginya hanyu mucii ngitwara muringiti na gas iyo my archbishop ni ngugira na gun uguo atongoria itu Ngai amurathime muno na tondu mundu rogutugeithia on behalf of the other leaders ni uri otumirwo ni muheshimiwa mubunge wa guku mujitikirie tanoka njokia ngatho ici on behalf ya family ya maitu na committee iri ratongoragio ni mtume Peter wa Gatanga mena Dada Sarah. Tucokie ngatho cia mwanya kuri mutongoria o wothe na njira o ciothe urokire gutunyitirira na indo ciake na mahinda make. Na wa mbere ngatho citu cia mwanya kuri the president of this country Mheshimiwa William Samoei Ruto mena munini wake Professor Kithure Kindiki na abunge kihiri tondu maratumanire macakaya-ini maratuma Mheshimiwa Dennis Itumbi na onarame grupu-ini ni moi president ni murata wa karangu muno mena munini wake matinarekia family ino na tiria mbere ona hindi wengi they stood with his family. Koguo ngatho icio tucokie kuri atongoria itwothe aria matanoka aria me mitandao-ini maratwirorera. May God bless you. We love you so much. Ndikuriganirwo ni gitungati 00 ni Nyandarua 001 gitungati Mheshimiwa tenewe oyu newe oyu o newe gitungati oka azareke nguni uke muvea oyo newe gitungati ni mareka inde mwere my bishops bas asante thiaria gitungati ugeithie archbishop thuthie hau ucio ni wakwanyu ucio arugama ithenya-ini ria methu ndinamenya uria hagithie na no matirakienja itungati ithire ndacwire ni uguo riu asante
Asante. Nĩguo. Ikara harĩa nĩtũgũkũne kĩndũ. Ndũgĩthiĩ harĩa githĩ ti ndagwĩta. Asante. Ũka. Na ndũkenje njuĩrĩ. Itungati itienjaga. Nĩ ũguo rĩu. Nĩ thayũ. Asante. Rimwe mukareka to accommodate everyone. Etiguo. Njĩtĩkanie na gĩtĩo ngũrehere ndungata ĩno ya mũingĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mũmbunge wa gũkũ. I don't know whether you are the PA, ndirenda kuga ũguo, but mũndũ wothe ũgĩtũmĩtwo githĩ tiwe PA. Na Gachara sauti yakwa haha nĩ yahora. Ashughulika. Asante. Tumpigie makofi. Aheane ndũmĩrĩri ya macakaya na njĩra nguhĩ mũno tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Karibu. Thank you so much, Reverend. The clergy, the bishops, wageni wetu, familia ya ndugu yangu, rafiki yangu, Karago wa Muraya, aikari a Kagumo-inĩ, mũrĩega. Tumsifu Yesu Kristo, milele na milele. I want to be very brief. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Edwin Mugo. We work together. Mheshimiwa ni rafiki ya our good friend Karago, na kwiragwo ĩganagwo yarĩ iria eka atĩa. Mũthuri ũyũ ndikumwĩta mwanake, ngumo yake ĩkinyĩte mwena na mwena, na nĩkĩo athiĩte akagĩa na arata aingĩ, ti mũhunjia, arata ake nĩ a Bishop Ben, Pastor JJ. So I want to ask all of us, let us make friends. Oh, Archbishop. Yes, I'm sorry, Pastor JJ. Bishop JJ, I'm sorry. Archbishop. Oh, I stand guided. Nigucokia ngatho. Jokere. Archbishop JJ. I stand guided. Thank you so much. Ucio ũngĩ ndĩkie na kuga atĩ ona ndĩ haha nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Mugo. Young people, we are in social media, but we need to stay guided. Let us know that we have the media freedom, but we do not have the freedom of spoiling somebody's image and tarnishing their family name when they are mourning. Washindwe na washindwe kabisa. Mfululizo na hayo maneno. Jenzi mpo. Tuachane kuharibiana majina. Kama unataka kuharibu jina yako, haribu yako peke yake. So kwa niaba ya Mheshimiwa Mugo, nimeshukuru sana. Karango and the family, poleni sana. Thank you so much. Asante, tumpigie makofi. Akwĩhũgũrĩte mwena ũyũ wecirĩtie nĩho Gen Z ĩrĩ. Akora nĩ thura cihana cia Gen Z no nĩ millennial. Ciũrĩte mwena ũyũ. Thank you. Thank you very much. Na nĩ mwakĩmugĩrĩria mũno hau ndauma na ũru. Mwamugĩrĩria andũ a industry mũrĩ ũru. Mwamugĩrĩria na riugĩrĩria. Wĩra mheshimiwa nĩ tũmwendete mũno. He is a good man and a friend to this family. Rĩu njĩtĩkĩriai. Thank you. Tumpigie Reverend Sir James makofi mazuri. Thank you so much. Ndirenda aini arĩa othe tũkĩte tũrũgame na igũrũ. Ithuothe. Chairman ndirenda gũke haha nĩgetha wĩrorere aini yaku. Nĩgetha ũrĩa mokĩte na wendo mũingĩ. Ũmerorere ũguo mena yothe. Nĩgetha rĩu we ũthure. Nĩ gĩcibaũ kĩao kĩmwe tu tũkũhũra tũikare thĩ. Tucokie kwĩ mũbĩa atũtware hau hangĩ. Na nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha aini. Archbishop na bishops arĩa othe tũrĩ nao, including the presiding bishop, Bishop Ben. Niĩ njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩ mũrata wa family ĩno mũno, na Tony ndĩ wika. Twĩna aini aya wenzetu na aini wenzetu na ithuĩ no tũrathimĩtwo na bishop witũ, na ona gũtuĩka nginya our very own archbishop no mũini. Bishop Ben nĩ mũini, Bishop Zakayo nĩ mũini, koguo twĩ nyũmba ya aini na nyũmba ya athĩnjĩri. Aini othe ũkai haha nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe twĩ hamwe ithuothe, tũthiĩ tũtwaranĩte na mũndũ ũcio wĩkuo
wa gukorwo tugitengeria maundu tukuina rumwe twi ithuothe na ngwiciria atongoria akwa nĩ moiguanĩra nĩ rwau tukuina twi hamwe ithuothe tuine tucunjĩ twĩrĩ na nĩgetha tukorwo tuhana ũguo ona rũa no witũ na nini ndĩmũtongoragia na akoragwo mũndũ mwega nĩ mũgĩũkaga inyuothe eko ciugo cia mũtongoria ũcio waria haha tuthi na mbere tumenyanĩrĩire tukamenyerera ngoro ya Karangũ tukamenyerera ngoro ya mũini mwenzetu tukamenyerera ngoro ya dada Sara ithuothe gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kwanja gĩkĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ ũrĩa ũrakũhũra nĩ ũrĩa mũrutaga wĩra nake nĩ twaiguanĩra atĩ nderwo tũkũina rwĩmbo rwa our bishop Sammy K na tuine siri ya machozi ifungo igĩrĩ igĩrĩ. Our bishop ũkahaha nĩgetha ũtũtongorie na nĩkĩ rwakĩaga rwa gĩkũrinũ rũmwe twaina rwa Sammy K rwa Jesu rwa bidu aya rĩu wekĩra nĩ rwa Sammy Irũngũ ndĩrerwo wĩkĩre rwa Sammy K our bishop na rwa Joshua Biden aya our bishop tutongorie DJ akatoine tu na akapela ndatuire tana waerikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndibĩite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka atĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire tondũ Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka haya rũu rũngĩ wa Biden pigia Bwana Yesu makofi mazuri mwathani ndũkareke tũthũĩrwo nĩ riũa tũtarĩ tũregwatĩra irathimo ici Yoharĩkirie kũinama ũcimũng'etheire agĩkũhoya nĩguo mũrũgamĩrie riũa nĩgetha mbetũranĩrie tware mũrũrie nakũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani mo ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia imeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwakĩire Zitoretio,
Ameriariwa ayuke wotani agetoria dosiage ako ando kareke Mwathani mando kareke yobareke iname yetekera kurugamia tumeno mwathani tukareke gutumane babaite gwatire mwathani tukareke gutumane babaite gwatire. Tutanoima haha ni kwina request ya family ya rwimbo rwa Masiken siri ya machozi. Kila mtu asimame. Siri ya machozi ya jamii hii Mungu ndiye anaielewa, na pia sisi kama waimbaji. Thank you Jesus. Kila wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Kila mutungate kuria kwa Inoro na ngona wa Karura wa Nyutu o kuma kwa Inoro ndioi ndiramuona wega no Akarura ndiramuona ukatu tangathi aria ange meguku tondu Njoroge wa Githĩnji ndiramuona umatambure mario haria mari na Ngai ni egukurathima itiguoi ni moke haha othe ni moke haha othe atangathi tiaingi ni moke haha ni moke haha tumahurire iruhiru wega ni maratũteithagia muno hindi ria turari na macakaya ni maratangathaga wega uguo Karura wa Nyutu ukugeithania moke mageithanĩtie ũguo Kajim ukagoka ũguo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo wa Karura wa Nyutu, thomaga mohoro kũrĩa kwa Inoro TV mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Sunday. Karango Ngai aromũhe thayũ inyuĩ hamwe na family yanyu. Ngai nĩ akamũgirie maithori na mũtigacoka kũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hunjagia kũrĩa mwena wa Juja rungu rwa mũtungatĩri Bishop Samikei. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Niĩ na niĩ njĩtagwo Shiro Ann, tũkoragwo kũrĩa na wa Karura wa Nyutu. Nĩ tuma na Njoroge wa Gĩthĩnji, aingĩ anyu nĩ mũmuonire no nĩ akĩgĩire na kaũndũ ka naihenya. Atiga anjĩra wona ndona kanya heane pole ciake gwĩ family ya Karango, na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ DJ Covenant onake anjĩra nĩ athiĩ wĩra handũ no ndakinya gũkũ nginyie pole ciake. Githĩ mũtiaciamũkĩra? Ngai amũhe kũũmĩrĩria mũno na mũtigwo wega. Ithe tiguo? Thank you. Kajim kai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kajim na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai. Karango na family yanyu poleni sana. Niĩ bado no ngũrũgamĩrĩra andũ arĩa tũrutaga wĩra nao Mũbea, Pastor Sa na ma MC mothe marĩa mauma haha. Ngai wa muoyo mũrathime. Njĩtagwo Kajim. Asante sana.
Rekei tuhurire atangathi acio othe ruhi rwega. Thank you. Turathi tengerete uguo na mugatwitikiria na njui ni muretikira uguo. Githe tuguoi. Riu ri MC ni tukumwita. Ndenda riri. Ndenda investors aria turari nao ni maratunyitiriire. Na tondi kuhota kumeta haha, ndenda gwita Ndama Ndama Mobile Spares na nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ komiti-inĩ chairman oka hania kuga ũguo nigetha nĩ ekũhota kũmatambũra othe. Nĩ nguonete ya CJ, nĩ nguonete ya Madini arĩa maratũheire nginya maĩ na ũhoro ũcio nĩguo mwega mũno. Nĩ ngwenda tũhũrĩre Ndama wa Ndama Mobile Spares ruhi rwega nake agĩtũmenyithania nao na njĩra ya ũkuhĩ. The clergy in the house, all protocol observed, the family members, Bwana Yesu asifiwe. Hakwa nĩ ngwamba nyite mbaru ciugo cia atungatĩri aitũ atĩ nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na twetĩkanĩria Ingwe kirie guthirai yaro guthaithana ario ihinda rikinye riakehana maithori. Ingwe kirie gukinya yaro guthaithana ario ihinda rikinye riakehana maithori. Jothereirie kabiro karathi morokaro magoro ciaria theru Oakirie kwambata maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye roakirie kwambata nĩ kabiro karathi morũngano magoro ciaria theru roakirie kwambata ena maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roakirie kwambata nako karathi morũngano wa ngoro ciaria theru roakirie kwambata no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye roakirie kwambata nĩ kabiro karathi morũngano wa ngoro ciaria theru roakirie kwambata akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roakirie kwambata karathi morũngano wa ngoro ciaria theru roakirie kwambata
nawe no maya tore namo mudombo ene amenye no akilie kwa bata nakoka di marokaro wakoro siare aderu no akilie kwa bata Mwathani karati marongaro wakoro siare atheru no akilie kwambata karati marongaro wakoro siare atheru no akilie kwambata no maya tore namo mudomo gene amenye no akilie kwambata jodere irie kabiru nakale karadi marokaro agoro siare atheru no akilie kwambata. Ningwenda kuria Archbishop Dr. JJ atuhoere nigetha tukorwo twahumbũrĩrio ciugo cia gũthoma tũgĩikũrũ kĩa mwĩrĩ na twarĩkia ũguo family ikorwo ĩigĩtwo ikuhĩ mũno na ithuĩ, family ikorwo ĩigĩtwo ikuhĩ mũno na ithuĩ, na gũkorwo na mũndũ ũmwe ũtũrũmĩire tĩri handũ okorwo tũrũmĩire tĩri handũ nigetha no mwĩrĩ tũgũikũrũkia. Tũgĩthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko. No hihi mũndũ atĩrĩ irĩ andũ arĩa akuo nĩ mariũkagio na mariũkagia atĩa? Magĩũka rĩ magakorwo na mwĩrĩ mũthemba ũrĩkũ? Kĩrimũ gĩkĩ kĩrĩa ũhandaga we mwene rĩ gĩtimeraga gĩtambĩte, no kĩrĩa kĩhandaga kĩrĩa ũhandaga rĩ ndũhandaga mwĩrĩ ũrĩa ũgacoka kũgĩa naguo, tiga o hĩndĩ ĩrĩa theri hihi ya ngano kana hihi ya mũthemba ũngĩ. No rĩrĩ Ngai amĩhaga mwĩrĩ ũta ũrĩa endeire ĩgĩe naguo, agakĩhe mbeũ ĩyo mwĩrĩ wayo, amĩhaga mwĩrĩ ũta ũrĩa endeire agĩe naguo. Nyama rĩ no ta cia mũthemba oro ũmwe ciothe, no nĩ kũrĩ nyama mũthemba ũmwe wa andũ na ũngĩ wa nyamũ, ona ũngĩ wa nyamũ iria irĩ njoya na ũngĩ wa nyamũ iria cia ciũngũyũ. Gĩtũmi kĩu Ngai witũ nĩ tũgwĩtĩkia ihinda rĩakinya nĩgetha tũhande mwĩrĩ ũyũ ũrĩa kiugaga atĩ kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene no gĩgacoka kũrigwo kĩna riri. Nĩamu nyama ici nĩ igoka cia mũthemba ũngĩ, muoyo ũyũ nĩ ũgoka wa muoyo mũthemba ũngĩ, ona mbegũ ĩno nĩ igoka ya muoyo wa mũthemba ũngĩ. Nĩ ũndũ hingo nĩ gakinya gĩkuũ gĩkorwo gĩtarĩ ho nĩ ũndũ wa ũgocua rĩtwa rĩaku na maithori mothe magirio biũ. Nĩkĩo tũkũhanda kĩimba gĩkĩ kĩrĩ kĩmene, kĩrĩ gĩtekua, kĩtarĩ gĩa kwendeka, gĩtarĩ gĩa gũkuhĩrĩrĩka, no nĩ gĩkariũka kĩrĩ mbegũ ya mwanya ĩrĩa ĩgetanio na Ngai tene na tene. Hĩndĩ ũthoma kuo kũgakinya mwĩrĩ ũtiga ũcoka ũkorwo wĩ wa tĩri no ũkorwo wĩ wa roho, na kuo tũkatũma rĩtwa rĩaku rĩgocoka na arĩa atheru marĩho mawĩra mao marĩa kiugaga gũkenarĩ nĩ arĩa megũkua marĩ thĩinĩ wa Kristo thutha ũyũ, nake aramũthĩra kuga ĩ nĩguo makahurũke nao marĩho mawĩra mothe mao maritũ. Twahoya ũndũ ũcio hinge kũrĩ ũyũ ũmwe witũ ũgũikũrũka haha thĩ nĩgetha mwĩrĩ wake ũthikwo kana kĩimba gĩake gĩthikwo gĩkariũka kĩrĩ na riri wa Roho Mũtheru, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ngũria na njokerie ngatho, ĩtuĩka gũcokia ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya metagwo Lakewood Funeral Home, Funeral Services maiguire
uria gwa Karago kwahana makihurira thimu na makiuga nimekuheana services cia kurehe Kagema nginya haha na githe andu atiega tumahurire karuhi. Thank you so much. Uthie kuria kwanyu uge ni twakena na tondu ni mwahurire thimu nie ni ndambiriria gucokia ngatho Karago agia hinya onake ni aricokia na ni mwaturehe wega muno. Nguhoya Bishop elect unyitire hau njoke njurie ndikana mena hinya ngwenda gwita mutumia wa Kagema oke haha iko pande hii aletwe tu kuja pole pole, tuja tu pole pole ujikaze. Na Karago tondu no gitumita tuke kwanyu muno ni gukumenya uka na karuga wanyu kai hau nigetha ukai haha ciana cia nyina wa muraya nigetha mwitikire kuriris Kagema nigetha na inyu mutigwo na thayo muingi muno uka mwena uri ukahare tuke uhetuke thie hau onioi ni mwanake ucio wa kuma kuria Lakewood uria mugwika mwikanire muri inyuothe undu ucio ni gukorwo uri muthaka oyanirai nenie kuriuka na nenie muoyo uria wihokete nie ona akwa no agatura muoyo na mundu wothe wi muoyo na akehoka nie ndari hingo agakua ni njui ati mungurie muoyo na ati ni akarugama thino ona ithiriro-ini ona ikonde ciakwa ciarikia kwiha ni ngona Ngai na itari na mwiri wakwa na ni ngamwionera nie mwene na maitho makwa kiumbe nimo makamwirorera na ti ma mundu ungi tutiareire kindu ona kimwe guku thi na undu uyu ni wa ma ati tutingihota ona ati akuruta kindu kuo ni Jehova waheanire Kagema na nowe wacoka kumugira ritwa ria Jehova riroke gatho gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amiguru ria mbere ni ona thiri iria ya mbere ni guthenga cia thengeta igathira iria riria inene nario rigakiaga ningi ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma kwi Ngai rithagathagetwo ta muiki agemeirio muthuriwe na ngiigua mugambo munene ukuma giti-ini kiria kia unene ukiuga atiri gituro kia Ngai ki hamwe na andu ake nake eguturania nao matuike irindi ciake nake Ngai we mwene arikaraga o hamwe nao Ngai wao nake arigiragia maithori mothe maitho-ini mao nake ogikuo gutiri hingo igacoka kugia ona gutiri hingo ugacoka kugia na kieha kana kiriro kana ona ruo maundu maira ma mbere ni mathengu magathira nake uria utuire aikarire giti kia unene akiuga atiri ni gutuma maundu mothe matuike meru nake akinjira atiri andika ni gukorwo ciugo icio ni cia kwihokwo na ni ciama ningi akinjira atiri maundu mothe ni marikitie gukinya ni nie Alpha ona Omega kiambiriria ona kirikiro uria unyotie ngumuhe mai magithima kiria kia mai me muoyo ndimuhe tu uria utoranitie niwe ukaga ya maundu macio nacio na nie ni ngatuika Ngai wake nake atuike muru wakwa nie Kagema nigutua nduite cira ati ni nguthie ndigane na thi onake Ngai wakwa agetikira oro uguo ni kaba ngumo njega gukira maguta ma goro maria manungaga wega ona muthenya wa gukua gukira muciarwo ni kaba guthie gucera mucii wikiriro gukira gucera mucii wigikeno ni undu gikuo nikio kininaga andu othe na waria me muoyo no mature maririkanaga ciugo icio maigwa itanathama thi tondu mundu uria ciaritwo ni mutumia aikaraga o ihinda inyinyi na riiyurwo ni thina. Mwathani ni twakugatha na twagutia itikira Mwathani tukihingia riathani riaku ria gucokia tiri-ini wamukire igongona ritu riri ria kuhurukia Kagema ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Roho Mutheru. Wachungaji wapatiwe mchanga alafu sasa hizi ziondolewe. Muthinjiri Ngai wothe wi haha itikira gukorwo ni urumite tiri nigetha twike o toria kwagiriire
tondu Ngai we na inya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa ndũgũ ĩno itũ yakwa ĩrĩa twendete. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri-inĩ ũcoke tĩri, na mũhu nĩ ũcoke mũhu, ona ruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Na tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na gĩa ti-itherũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ndayanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe me hinya matũmaga mũndũ atorie indo ciothe ituĩke ciake. Nĩ Ngai waheanire Kagema na nowe wacoka kũmũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu nĩ ngũria mami wa Kagema oe tĩri. Maitũ ĩtĩkĩra kuoya tĩri, nĩ twakũrathĩra twakwĩra gĩko kĩu ndũgũgĩka ihinda rĩngĩ na ihenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nengera ciana cia Karangũ ciothe o mũndũ arũme tĩri. Koguo mami wa Kagema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru, thika Kagema. Ciana ciao o taguo nĩ ciĩkeguo, umagariai your brother. Mũtumia wake nĩ anengerwo na kana gake nĩ maikie. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria. Ciana iria mũciarĩte iria mũkwĩrire ndĩramenya haha nĩ gũkorogwo harakorogwo. Ciana iria mũciarĩte nĩ ciũke onacio ciĩkeguo. If you are a close member of this family, you can do it. Muikie tĩri. Ona content creators arĩa marakoragwo na Kagema, ũngĩhota kũrũmaga tĩri ũikie, tondũ tĩri tũraikia nuthu, acoke hakorogwo. Na nĩ ngwenda andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũina mũkorwo mũgĩkuĩrĩria haha nĩgetha yes warũma tĩri ũgaikia. Family members, content families, ikiai tĩri arĩa maretagwo nĩ Kagema, tata, mama, cũcũ, guka, ũkai nĩgetha mũikie. Mwĩtĩkĩre kumagaria ũmwe wanyu, kĩu nĩkĩo kĩhoto, tondũ nĩ rĩathani rĩa Ngai mũndũ akua agathikagwo agacokagio tĩri-inĩ. Kwa hivyo nitaomba tuondolewe hii carpet. Reke twehererio carpet. Nitwehererio carpet. Mũndũ wĩna hinya wa gũikia andũ magĩe na hinya, andũ momĩrĩrie. Rĩu nĩ ngũhoya andũ arĩa me haha thutha, nĩ nguona ta tũgũcoka na hau nĩgetha tĩri ũyũ wothe wĩikio nuthu, na mũmenyerere hau thutha harĩ na cuma kahora. Alafu sasa niombe njĩtĩkĩrie jeshi yothe rĩu yũke yoe iciko tũikie tĩri ũyũ nuthu, tũcoke tũkoroge nĩgetha tũhande mũtharaba. Twahanda mũtharaba tũrĩkie. Manengere tĩri, family members maigue maiganĩra. Cousins cia Kagema, ũkai getha mũikie tĩri ona inyuĩ. Rĩu nĩ ngũria jeshi yũke. Haha hena tĩri ũbatiĩ gũikio thĩiniĩ nĩgetha tũkoroge. Vijiko hivyo vingine viko wapi? Iciko nĩ cirehwo nĩgetha tũikie tĩri ũyũ wĩ haha nĩgetha tũhote gũkoroga. Arĩa moĩ kũina mũno inai, akorwo hena mũndũ wĩna kũu ũĩ kũina nĩ hakuhĩ na macini na hau, tũinĩrei mũgambo ũcio no ũgũkinya haha.
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩguo Ngai nake nĩakoya kĩhoto ĩyo gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ ingĩroroma ta njũgũma ya ũthamaki, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikameme ndũnaiga rĩrĩa rĩirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩkĩra mũndũ igĩte ngoro, nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga e muoyo, nake rĩgũthiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikameme ndũnaiga rĩrĩa rĩirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩguo Ngai atĩkĩra mũndũ igĩte ngoro, nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga e muoyo, nake arĩgũthiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikameme ndũnaiga rĩrĩa rĩirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire nake nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori. Mwathani wakwa Baba ndaririkana, nĩ mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire nake nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩno, ndungata ciaku itũũraga na maithori. Ngai witũ Ngai ĩno agĩa irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndũnekĩrĩma nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũthoria. Nyerire Iburahĩmu na mũgambo, ndũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Nyerire Iburahĩmu na mũgambo, ndũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Nĩokire na
gĩakwa nake rĩoka nakĩrĩkanĩra na ruto yake ambate nake roho nĩagoka agũtũma ũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩagĩra ndũrĩrĩ cira. Na cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ roho nĩ ũtũnia mwaki ũkirie gũitĩka ĩkũigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ĩndĩ na inyuĩ ciana cia ũthamaki wĩ igũrũ mũikare mwĩkũraine. Etikuma kione wehia ni oria weirie tene kama kione oria wetie kumara kwa fura ikoiwa na matonie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka. Mwaki na ũbiriti ĩndĩ na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Ĩndĩ mũrĩa na andũ ake erorere gatũrũme ũrĩa kwĩrwo nĩ ngiri ĩkũigua na matũnie na ngona na maithonie mwathani akirie gũka na cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa ndage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe wakire ũgwete kĩhoto maragĩa kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ agĩgwĩtigĩra ona kwa ngũma ũgĩtigĩrwo. Ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru ĩkoiga nĩ wega Ngai witũ Ngai wathani ũgaibu ngwendaga yũmenyage nĩgenaga mũno mũno ndĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkĩire ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra kuma na ũci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mwathani korwo nĩ niĩ tũragio andũ othe matũũra makũgocaga.
kĩndũ niĩ nyendaga anake mababokanagĩra na nĩoheire kĩrĩgĩrĩro gagũgatũra ndĩimagwo gũkũ thĩ mũkĩra ngumo na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ nĩ matũũra makũgocaga Oi, kalele, kalele, kalele. Bena morata okana range. Shikilia DJ. Haya, haya. Ngoja tunaimba. Netoraina. Kidogo. We, hena mutumia wate kana. Hena mutumia wate kana. Na karetwo. Mutumia nile wona kana gesa. Tutres. Eutychus Namu. Ongoro we handu hena kana karetwo Eutychus Namu. Hena mutumia wate kana. Nyina nile wona. Gekita mufito wa brown.
Na fulana ya black na green haha mbere. Ũguo wona kana kau kareto Unitas? Yes. Haya. Ora moyo ndithaganagia mũteteri moyo nĩngira ũthara moyo ngĩtenda conorithio ngagena ndeinde mwana Jesu na ndai wasara uona na nenya kuna toda makiwitone wakinya nenya kuna toda makiwitone wakinya wenyewe itũra naye twamba urokwenda theru na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngagena ndeinde mwana Jesu na ndai wasara uona na menya kuna toda makiwitone wakinya menya kuna toda makiwitone wakinya ndakuhereria mũtĩ wa muoyo ironetha yo maingĩ matunda ma muoyo marĩa ndienderirahĩria matunda ma muoyo marĩa ndienderirahĩria na ngai ndamona Jesu na ndai gũcoro auona nda menya kona tũtha makiwitone wakinya nanda menya kona tũtha makiwitone wakinya tondũ ndĩna ũira wa ũrĩa ũrũaga thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia nĩ tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia ni mbara nene we Ngai ndũcenjagia arata cenjagia we gũtũũrĩra ciokete na hinya mũingĩ cianekagĩrĩra nawe nĩ wokire na ũkendũĩrĩra mwathani nĩ tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia bara ya neneha we Ngai ndũcenjagia ũtacenjagia rĩwe gũtũũrĩra rĩu nĩ gwĩtaga bũrũri wa mbara tondũ ndĩ na ũira ũrĩa muoyo wakwa ũrandũĩrĩra nĩ wega mwathani arata macenjia nĩ mbara ya nene Ngai ndũkaithe ũthiũ waku engombo ĩno gĩgũkaĩra ĩyo yarekwo ndũrĩ mwetu Ngai ndirĩra ĩthithũ kenete nĩ ndirĩra ĩthithũ kenete ndirĩra ĩthithũ kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ĩthithũ kenete Vivi o caneta
mbara nĩgetha ena hinya wake Ngai nĩtha ena hinya wake na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai wĩ ngoro ya kũheana ĩrathimwo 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 gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo mũndũ mũthingu Jehova kuga atĩ nĩguo tũmagũka wega nĩ igai rĩrĩa rĩkũmwehereria kĩmako gĩake agĩtũheana gũtirĩ nĩ we gĩikaro gĩakwa kĩiriga marĩtwa yake ĩndikana kwĩngwo nĩ iga kũgũrũ Endikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa wĩ-inya nyamũkaĩra na gĩakũnjokeria ĩhoya nĩ ũkũheo ngoro yakwa ĩkenaga ndũcanjamũkage Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige marĩtwa yake endikana kwĩngwo nĩ iga kũgũrũ endikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa wĩ-inya Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu anaweza, anaweza mwana wa Mungu anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu anaponya, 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 anaponya mwana wa Mungu anaponya, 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 anaponya mwana wa Mungu anaponya, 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 anaponya mwana wa Mungu. Twende, twende, twende. Tuonaga na maitho Thingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai Ndiye arĩa arwaru rĩu nĩ moige Ndiye arĩa athĩni rĩu nĩ moige Nao arĩa marũndĩtwo moige thĩna ta marũgaime Ndiye tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Wapisha ngwe na vigelegele Yesu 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 Ndiye tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho Ndiye arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai Ndiye arĩa arwaru rĩu nĩ moige Ndiye arĩa athĩni rĩu nĩ moige Ndiye arĩa marũndĩtwo moige arĩa me thĩna ta marũgaime Ndiye tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Bugai, bugai, bugai Ndiye Jesũ arĩũkĩrire
irema ciakwa ndina gukena na metikanya Oro wa mona matone Ndiye aria rwaru riu ni moige Ndiye aria thendi riu ni moige Ndiye aria marorie tanenete Ihari thue tumite ni maha Ona ithuĩ tũrĩ ũndũ Ona aria tũrathie ni mahoya Tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Thiĩ harĩ ithuĩ tumĩte Ona tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Tũgoca Ngai we Rĩu nũcio taraina Nũcio taraina rĩu Wewe Jehova Jehova Ndiye Isa nderire kĩrathi rũcinjĩ harĩa mang'ang'a witũ Ndiye tũtakoragia nĩitune kũrĩa Ngai tũtũirio Nĩ harĩ ithuĩ tumĩte Ona ithuĩ tũrĩ Ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya kũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Ũgoca Ngai Nũcio taraina rĩ Ũgoca Ngai ũguo Riria mafia maigĩte kwĩwanyamĩte gũthiĩ gũtinda mũthĩbũriba ndaigana kũmũigua gũtirĩ mwayathani tũhotithia tũgũtua nĩ wa Ngai tũhana Ngai ũrĩa wa tene Gaibu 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 Moraika, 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 Moraika. Haya. Ndiye ndamyari gisairio. Ndiye akeruta igotona. Ndiye mwana nitotirie. Utene wa Ngai. Uone odaeri. Oya wale wa tene. Haya. Jehova Yesu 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 wapi shangwe na vigele wapi shangwe Nageza yuni Nageza yuni Nageza yuni Nageza yuni Haya Haya Jehova Jehova Ndiye kairathima thuri kairathima thuri kairathima thuri kairathima thuri mate gũkũgoca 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Goca Ngai na rũhĩ ũguo. Ũguo makobi yake. Twende. Wapi? Ndiko mbararia Ngai wakwa. Mbararia Ngai wakwa. Mbararia Ngai wakwa. Matuko makobi. Haleluya. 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 Matuko makobi. Jehova. Diego Simon Andiva Derue. Utumesaidia iliku. Diego Adetago Mira. Abadela Diego Saiga Itogo Sai. Sai Mananiva Derue. Diego Adetago Mira. Abadela Mira. Jehova. Hallelujah. Ndiye Bwana ndiye kuhona makirie. Ndiye mina alia. Para matana dira. Ndiye gari. Ndiye gari gimala sai. Rosa
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV.